wake. Aya. Sako Jeff Monga ndio rangi ndo TikTok wewe. Ndio makakatiri. Kai. Dana mwapo wake. Ati watu wa radio wanavanga hivi. Mbona alikuwa amevaa aje? Alafu unajua alikuwa na big deal. Ana chiu. Telling you. Zinatoa Kenya. Happy Labor Day. Asante sana Labor Day too. Nejega. Nejega few. Aha. No bere daya Labor Day. We smart. Muno. Kabura sika udiko taruka ma. Ndio kile kajoe na ndimo. Atapotira na yo. Ruka ma. Godoni. Kapote kare. Taruka ma joy. You are very smart. Busimama kita wa Meron hebu waangalie. Hiyo blouse ni poa. Ana hapa. Taruka na bibi huo. Taruka huo. Hiyo ni blouse. Ugo ge diruruka nona leo gako no kigiro gwo joy nono kigiro gurira wigirire kurehirania ukodereria nyamuyo ni jega few blouse yaku na ugaria unume by the way kuruma nikio ni wehana ehana kile mkara kiharuka ge matri thini Ingia menjira tigando. Kabu kira kiaro ka matri ka yage ko kamu kagusereria turutambi tutu nanikyo makoko we daimono koko tumiko ni Mike Smakwa ko nyarira uko tumiko ni Mike Skonyarira ni jaragi uranyonaga you are very bad no it looks like so but no ginya gikiririo nigetha ngoni atiriri matri yaku matri yo umuthiri irogano ekoyana inyanya na ndeka 29 ndagita wa Meron irore volume yako ndu online ndagita wa Meron kuinuka we muthe tutire na stress ni Labor Day ukagathi wira ndurenda kuruta ikondo kwenda kuruta wira nduinukie yes tume tutiri kenu Labor Day ni andu ko mahurukite memisi tutakulima na ithuĩ twĩ wĩra thigũkũ ya andũ a wĩra mahuruke tarĩria Jeff Kuria nĩ thengiũ mũno nĩ gũtũhe wĩra twĩna njoo tũrĩ akenu biũ niĩ hakwa ndĩ mũkenu na ndikwendaga kũheo rũtha we nawe uga niĩ ndikwendaga gũka wĩra o ndũkwendaga nĩũra mũrango Ngai ndĩire mũrango mami mũthenya ũmũthĩ twĩna Mbote Njogu elephant himself tũgũka nake ona twacokererie thutha wa kahinda gatarĩ coho akĩrĩ nĩguo otherwise too happy Labor Day happy Labor too oyenyeje ona mengi igagwicokia mure ade muda ndakora uria George agithine tagwathia George we ucio star haya macio nĩ maitho mahana red guy hana tawa ndũgĩtwarĩria ũguo atirĩrĩ twĩbiti kau kĩrĩ hau yes hello tuingiraga tumirango tuingira Ngai chua ona ingĩtangĩgĩcokia ingĩcokia njoke yes kaya mirango tumirango tuingĩ waga wendo matimenyaga kwa redio ũrĩa gũkorwo kwana manjũragie niĩ njũkaga tatu kiubu tumathingira nĩ thingira nĩũcio rĩu yes how are you ni tuko fiti poleni nimechelewa kidogo lakini si sana si sana wewe tondu rĩu mwamenya mũndũ nĩ ingira redio-inĩ magakwambia ngũire kana thimu yagorwo atia nĩnjũĩ maũndũ nĩ mokire wega Ngai nĩ ere nĩkĩo ndoka kwarĩria mbeũ njĩthĩ good afternoon to you too yes nĩtwarĩria ithuĩ mbeũ njĩthĩ poleni sana nĩndacererwo ũkĩte na ũkiuma Ndeia rĩ ũkagĩra Ngong Road ndĩ Ngong Road o rĩmwe ndaririkana gĩko kĩa ira nĩ kũrarĩ na shooting kũu mũndũ rahurũkĩirio Ngong Road mwĩra niĩ ndingĩriski ndacoka rĩu ndagera Lang'ata Road ndauma na Kenyatta kawe wena thuka uretigera ni kawe na thu nĩ bara yo njũru iyo nĩ bara yo njũru ti mũndũ
tiwe ni bara yo njuru ni tumata watu ingi wakarugama urugama Ngong Road ungikauma haria Southern Bypass ri ukinye ri ndugiko urugamitio maita matano no igwe hau mundu uma na uthu waku ni akuhutia ni hau matawa-ini rabu nyonaga andu aya akiri atari o mahoyagira jamu igi andu ake amoka kwendi indo matawa-ini yona ndimaguragira kumamena wabatagisi icio tondu nyonaga riri mundu uyu ri ni uhoyeire jamu ino igi ndio wina ihenya. Karibu sana. But I'm here. Thank you very much. You're welcome. Ndoka na ndeto papa. Guku ni kwa Inoro. Guku ni kwa Inoro. Mucio watigiro tana. Uthaka muno. Very beautiful. Very beautiful. Muri uci ni mukuwatia. Ere ayeti. Thutha waku. No, ndimenyerete yo rugari. Njieretwo kundu kwi heho kuri ari muya. Yes, I'm very glad to meet Jomo. Ndona Jomo. Oyo. Ni niyo handsome. Ni Jomo tutituonana. Ngai ucio ni uhoro wa. Ina tu industry imwe. Ereko. Ndamuona muthi no njiguo agitwo Jomo wa Nyathira. One hu. Na he muthuri wa gwitu witagwo itha wa Ngirethi no ni etagwo Jomo wa Nyathira. Kuri Ndeia. Ta koni wanyu. Ni uhuthu. Fundi wa kaga. Acha tuitu. Pilot. Ai ucio ni witu. Kone fundi ti wanyu. Pilot ni wanyu. Tuli atoka togu. Uri tuona na ngite muno. Na me ni muthia gumuka ndeto cianyu ri na mitugo yanyu ni thie kahanana iriku mitugo Ereko. Ikeno cia thi thegio yo hau imande muratina turoria tungirikitie ana mundiga toni ena thiro wakwa munene muno by the way ndigukiutangathira ha. Yes. Bote, karibu sana. Asante sana. Adrede ya mwanzo geria ki. Ndakuna we serious. Ndura mukora kwa wira-ini. Ndimona tukinyua. Kana dance. Dina amaki. Wewe ko udamaka. Ati now. No le quería extension mwa kila socket nyingi aya sio ni gia sana kwa ndari gani ropa bank kai mwana ni nduranya ode serious rome ndida kuna we serious by the way ame oko ne wira by the way ndumwira yo uyu ni Joy wa macaria mumemereki yes ti Joy surwa rwa ikene icio muthiaga na ndasi-ini waga guka nikibe ku we kuma deko ni kugirio kuma deko hikimu we ko hiki heka undu ikaragirwo no gatuika riwe muthuri wa mucii uyu higa ndo akari uguo muthuri ani ndo akinyi nituhoragiria mundu maikoro na tutiwaine. Yes Joy ndahorera riu ndabada ikarathi teni ari uhiga ni ari menya tamwire eke ngwire muthuri you missing riu we no rena na tendu thia ikeno ni ndithia mundu ahikanie muhahi muno wa kutara andu na mwina kana kamwe no ratara andu mena miaka ena urona ni ukoretwo kiono nawe mataro we kihiko robuya giaku digano robuya yaku tigana maundu baba mundu ake digano yaku we ni kiria yarehire tigana na digano yo no ni igua ni ndiakagwote ya waki nigu nigu kwira gota ya waki no ni iyagwo mugitire no gucoka conorwo yukari ro atara mundu wikiko yuka mwe bataro makaruma muthuri ucio kana mutumia ucio waini ukaigua nigire sorry we na ni ekuminaga tarona ya tiri ni ndimuthomire ngoro he meant it or she meant it na ndamuohera ni riu nawe ri yes tarana na tugukuonia uria hokaga tugukuonia by the way tikana na mizie ne robo yaku ni mundu ugati nini wakwa ndira ugo horo wagu kuinuka tene gutigana na icera ria andu aria maceragirwo miinukire-ini na mizie we tarugamire na ndukana twethe wakura getha arata tondu no age gukwenyeria riu akwenyeria wakura ndukana twethe wakura ugatigana na ithui riu ndukana twethaga ithui twakura kana atia agacerage goika agaceraga wiika we ni ukona uri ukona we ugathi ukiyaragiria mundu akora ona indo citu taikumuraga Jomo ndanyuaga kai why should I taheriri oyo anyua akaruta mazizio tabo tige tia kuheana ndeto cia maundu toy andu amazizio tumenya ni mwari o mwa maruta mama harukagia na ti maingi mainukaga namo mani mathibitari ni makwa magugos kan mathibitari mani marigitari ti gugos no no ndigikira no wikire ngienda baba mathibitari matikiragwo tukira gugos
mama ngene mathibita no maruta kwanyua no kore mucara wake maita maingi ni aguraga macicio maita mana mweri no nie tigite muriu komaunaga tutikwira mundu uhoro wa maundu atekaga Joy please kuri ndakurirwo na ni uwe na we muira wa ndetwe ni nitumaye tuhe tondikionaga riri we na we ugiuka show ya tene utagiuka show ya tene atia ya rucini ko ni hathinacara no utige ondi kwenda wira nyanya ndi ukoeka jekaliza yarika no iguo ni aramute ate ndokaga show ya tene show ya tene he show ngiandikwo utige wira ya nyoks nyoks thinacara no mundu cio kirie gwake thaa cigana ona Jeff danyu maigira thinacara amatinyuaga cio ungikinyuo nyue atia no ranyua to kinyune kane tukwa makenyua thaa 4 muthenya mauma wira nake no uma thaa 4 nathiaga koma no nginya ukiingira thinacara ana nginyandika ngwire kwa heshima no nginya thaa 11 akorwo etoro cia hwaini nigetha akahota kurauka tene ringi ni ari ng'ombe kio Kairu araremirwo tarekio Kairu akuremwo ona ngugwite hani ho Kairu araikaragira ndakorirwo ikara Kairu ikareire ha ona gikaisa ikarire agetiga ofisi ena AC Ndorendwo ukie wana ndorendwo menye ni amara guthikiriria andikeire marwa hau ri mako design amandikire wira-ini hau andi kande tuga ni content ya retha korona gatari andu aya arariri na hani ka ofisi uria yariri wira ndio no erituhetwo ni kwiyariria you're talking to yourself wamacaria niki kiraguthekio mutheki ito munaha computer ini no ofisi ena AC ni kwi andu maruta kundu gutari ngina AC urahurwo ni riwa na no nginya umire no rivora ini no agwitu yes adeya ndeia kwi hindi twagicambagio muno ni kwari na thina muingi muno riu hindi yo ndangiatigire o ni ndeia yo ndeia ya tene no ndeia ni kurite turaigua twi Nairobi muriganitie na Ngong riu mundu wa ndeia arathia karirikana atiriri wi Nairobi wateco ni mundu wa wira gwitu no broti irauma milioni ngina 4 joke ngio na ndina riu no igua ndiakoremwo agathia gatinia kanini akendia mundu Nairobi arutaga wira na kio kuringana na gicagi kiria umite tondu ngikiuma na guku kundu tona gwetagwo mwisho wa rami na guku Moro kundu ba imurokagira guku Makai coke wi Nairobi urehe ithako ria wira gwa Kairu ni handia Kairu no wa Nairobi andu ngithie na Kairu ni mundu wa Nairobi kengeni ati ndakorirwo ikarira wana muno ndathire na thiko ari mwa mwena uyu ni radio njugua mundu ni akinyaga ha akurutwo mwena uyu areho ucio gutikona guku gutikora ni akinyite mwena ucio ini okirathiete guku muthenya ucio ru no gwandikire tumarota agipostira oha ati na tariko ai apostira na computer ya wira twakiona Ndegwa wakari ndio na gatari content ya retha haha computer ide uyu ekire research tukiona inyamuko apostira na computer ya wira I hereby wala igua I hereby cio ni undu serious ai Jomo wa Nyathira hereby ndie ndarika irwa ria hereby ndie ndarika irwa ria hereby muturi-ini wakwa wothe ngai mwathani riu ri ni tukiambia show tondu riu ri no igua mundu ni andokeire na ndeto niko ndirarigwo uyu niki aya niki riu kiuru na ndajui koto ibote ndamumenyera kuni ndimuonaga ng'enda-ini na bote no eke show no ginya thinacara aikarite hau na nego mya mathaa magithia gutira maguru fatina thina ona kaire ya mbere kire biu na makeri turacokereria guku ni Koinoro twina bote njogu thaa 4:41 muthenya thukagira wa gatatu na wa kana ndukicokera uria ugite ira magetha mutunda ria we emahandire emawenehanire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire mwiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi Shube Chumbia ndani ya studio 56 ni wagitahirwo ni anake okiraga uria uri mweru na maitho mega makengita mandutura na raika
nimakũganagĩra mũno ũrĩa marotaga nawe mwisho gatindio hingĩirwo nyũmba wũita karendi emaweneanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ Wataki mwendia wa mawambao Naikuru uthaka waku nĩ waremirwo nĩ kũũmanĩzi kĩnina riri warĩ mũciĩ ũgĩtuĩka mwana ũrĩ mwaciaria kuna maithori matũire moranagia mwana witũ koimĩrĩra kũ emaweneanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ nimakũganwo nĩ kũranie tĩkagia nĩwe ũmũthĩ korotagwo na karaka mũira nginya nĩ ahĩtũki ndamenya tene ngumo yaku ũrĩa warĩ wa kanitha na mĩtugo mĩega twĩ cukuru rĩrĩa twathomaga emaweneanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ no nyende ũkinyie ndũmĩrĩri ĩno kũrĩ andũ angĩ tawe atĩ ona ũngĩkararia thĩ ndũngĩgĩkararia mwene korwo nĩ woĩ atĩ andũ aya matiroraga riũa nĩũngĩakunyĩte moniĩ ndĩ mũndũ athomaga na rĩake emaweneanire tũmagego-inĩ maing'ang'i rĩu rora gũtirĩ ũngĩkwenda nĩ ũrĩa wanire mũirĩtu warĩ mũthakarangi wa mwĩrĩ mũtheri magego iria ndonyi makaya gucagĩrĩria ingĩ onagori mũgĩ mũno ũnyitĩtwo nĩ anake ciande ũgĩtanaga tũmarĩtwa fanĩfanĩtwo gĩthũngũ riũa rĩagĩa mũrĩo na maebo kĩagĩra matukĩene mũkĩriganĩrwo ona mũrĩ atĩ nĩ wĩrĩagĩra Charismatic nĩ ũkarĩhĩka kweli kama etagwo Sumbe rwĩmbo rwĩtagwo Emma gũkũ nĩ kwa Inooro FM tabarĩra ya kũihũria njĩtagwo Joy wa Macharia kama kawaida njĩtagwo Mbote ũyũ rĩ ũyũ agwethire what is the problem yakenete nĩ kuonana na star guy utakiri wona ebu understand jomo atenementa thank you muno my na mentor wake tucerera kundu guku tuiga radio ndiko ihuthu tondu rungicokera uria uraugire ira wauga no wauga ndugacokera ri kana kihingicio nani bote by the way guciarirwo na kurerwo no mbideia ni njiarĩirwo na ngarererwo kũrĩa itura ritũ umeinua hiyo itura rĩu riũkĩrĩte Joy reke ndeia nĩ mabati gũgwĩkĩra kĩũndũ kĩmwe kĩnene mũno rĩu atumia ona marakĩhĩngĩca andũ kamegĩtĩ tunaona ira ndĩna atumia ngirũndi haya ĩnĩ ndĩrakuonire mena itambaya cia kũhĩngĩcwo nĩ andũ makakuonia nĩwe mũico itura ritũ rwakĩrĩhe riri piũ rĩu gamagĩtĩ rĩu coke ũkagĩa kura 13 kana inyanya ta cia kamande wa ni ndiona ta marahĩngĩca rĩu uri mũndũ wetĩkĩrĩka nĩ atumia na ciana wewe mwĩtĩkĩrĩke nginya igũrũ rĩu nĩ ũkwĩtĩkĩra rĩu ona nĩ batie ngene gũkũ thĩ tondũ igũrũ ndĩrona ndĩmwĩtĩkĩrĩke ndĩra ũkũria atĩ no ũrũgame ndingiugaca no nani njugaga atĩrĩrĩ andũ akũrũgama kĩa MCA rĩ ndirugame seneta ta wa Kiambu ngwe gĩtĩ kĩega gĩtĩ kiuma no ritũ tondũ nĩramenya no ũkũgwa tondũ rĩ ũkĩu ngũgwa na kura nyingaingĩ ndia nĩ tũtuĩte tau ndĩ ya gwitũ gĩkura ngiri ta 10 kana 12 13 haya nduĩkage Mbote yaragũire na kura 4 ngiri 4
ingĩrũgama seneta biũ na ngĩgũaga rĩ nĩngũkinyia 10 Sasa mweziriria tare na kuri. Ona no tukoretwo tukiaria na mundu gwitwo seneta Karungo. Ndiamwira ungiigua he andu angi ungienda guthie ni ukanjira. Igerere. No igerere. Ani no ndugame. Tanu tuge atiri. Ngiuka kunyinira tuhu mugacokaniriria tumia ngamahende to hau. Aiya leo the joy ri na ndiuka kumainira tuhu. Ndiuka. Amutikanyitire joy. Na tukunyitirire biu ni hakwa ni yaku. Ndingikunyitira. Andu akembu murenda atia ndagathetha ici. Atuhe manifesto. Atiriri. Ati onake women rep no urugame wi mundu rume baeni niguo ni gitiroragwo njenda akiri kurugamirira atumia mangikiona no ndimarugamirire gukira women rep kuria wi hori maheri kigiria niki na ira muratindire na ona ira ndiratindire na atumia ngirodi uguo ni kuonania weru na kaumama mwi haha Kahana manifesto yaku turenda kuraga njata ngibe uraga manifesto yaku ngorire ndi mundu wendete utongoria wa atumia muno handu hothe na oniuna muthenya umuthi kungirugama mutumia president no ingithura that is very nice tondu no ngirora micie mingi tha ici ri Jomo mutumia kwika atia nona ngirora micie mingi urakora ni atumia manyitiriire muci ucio nona kwina andu aingi mangikwira riu ri ngakirigwa ati angiremwo kunyitirira bururi ni gitumi kiriku I know nikira mutumia ni ritha mutumia ni ritha na ciana na gubanga maundu ma rucio mutumia sevangi na ciringi gibao ni taru mbeca iria iraheanwo ni ateti uke kurati aheanire anga milioni cigana mutumia agaheana mbeca ta ici yes akona hendu ibatie kuigia mutumia ni oyo gubanga wira mutumia ni oyo gubanga taru na thuri ingi magithie wira magibangagwo ni atumia ona ni agire ndira gubanga ni kibe thank you very much in short to support atumia duo nani magiona kiambu no mathure women rep no ni kurugamirira ndi arugamirira kutura Triza Triza riko toka wegega Joy mundu we no ndeto tukiamukira yo thu Triza wena tata ezi agitute ni weru ni deputy ezi agizagura women rep ni na governor mundu governor na ite ici governor ni yo deputy governor ni yo deputy women rep na yo ndiri ona yo ndiri no mari PA owo governor tuzagure tata ezi deputy turinge u no tata ezi no aturingeze turinge Triza no governor women rep turinge Triza iki agithakire mena eri guothe ndokuga mutikarume ithaa ciana ciakwa tumia wa bata ciana ciakwa heo gitio ndonire ugite a very wise woman ndonire comment ndonire comment iyo na we muchochu ngai mwana next question soke hau ndigacoka no ni aragikire wega ona kukirugama na mwana wake by the way tutikimoe moka nenda-ini tutimoe muri gitinde timoe iyo na mbere iyo tondu makionanite mena miaka igana 10 na kindu na Facebook ni kuma tutigagende tutige mucene wa kwenu tutiga kumaingirira muno ni mowaine tondu andu mekumenya no miaka 14 ri tumamenye wa 14 ri wa 14 turakwira ati habe eno ngi 13 ri we kare recording kaura kaiguire atia andu mararekoda kwaje mwahoria kinanda andu aredio he undu twi njuku redio ni kuri njuku ciho mwahoria kinanda hindi no muko gukiinwo ri ni njuku ikokuo mumenya mutagakona record ndekwe kiina guku ni nywe inagira tuithari uria hindi no mwarenga ri mukanjira ngathima meri nduri marane koda na view nakagacoka gagatumwo ugathima mĩario na wanja sari ke kwethere uria ndu mataheaga ndeto ire kwaria na nini no that means atiririo kwaria ugathima mĩario kondu mataheaga ndeto mundu guthire no tamurugi ruta gwatheru bru aratu wanja sari nena nyingi ya sari uko jarwetio ni bote rugo ko baithe ona no njuge rwimbo ruria guthakirwo eni kanyoni we hitha ugone ruriku ni muguthaka wa mundu wa ndeia nu wa ndeia banema gwito asa banema ni oikaine nungi toikaine tu
no rego no toikaine aya ira kwanja he handu ndirari he mwanake uranjiria atiriri ira ndirari kundu gwitagwo Kamae aha na kule gwa Kubai he mwanake we iu aretirwo atia na raigire atio nake ni ari rwimbo na rwo YouTube ndaririkana ni rukuruthaka ntuguthaka ciothe ithari ringi turathaka ciothe cia andu rumwe rwa andu ndeia he mwiritu witagwo Esther Konkara yumwe ini Esther Konkara no ndeia gwitu ni wakwanyu uyo wina country exactly ndeia kwina Macerere na kure ndo ingi atia na Macerere ni areke gwire ni ramiete rakinyete taranda cihoire kuu reke gwire ni ciambitiria Nairobi ngo kana gukura mini ni toru nona tigiti ni igana na mbere rarigi then ona ti mbere ta ku connect ngari laisi ati mwene yumaga ndeia nga Nairobi nginya Nairobi nga like 45 na bado ikaga ona ngari cio connect ikaga na ndio niciagaga gukiri ndakinya Nairobi na ndaka ya Brown ya ukono uma ko ya gusare ndorire nginya Pro Box riu no ya reke ngwire ugiuka na ngari ngiona ha yakiingira thiini ya umeingia na gari huku la mwico njiriga yaigitwo nja kayokite na thara ndimenya yarorirwo ugu nditukite Inoro TV yaigirwo nja muthiro waigiria muthima ni aingira ni ahe andu reserve no menye ndinakora soja mugikuyu ina kusikia mwico ndokite ngina na gibande wona Nineve itha ici ndinorio ndu wiri yaririria nore tuonaga wero karibu mwezi nore tuonaga na timu gikuyu yari kina kiria nini ndukire Star Joy reke gwire yari na guku kiria gwita gwatea Mombasa Githumo arafu ndeigua ule musapiri anaongeanga huyu jamaa ukaigua ni uramenya kagina Githumo ngandwa ndeja ni maramenya mena Star kundu kuu ndio nani thongina ngitagia president haraiu urokumenywo kwa hivyo kambe ya gwitu ngethio ni andu 10 ufatio kurugama giti ni ku time urahuthira ritoria kuwega urahuthira ribatie opportunity ndaciyukia ani wendete kiria guikaranira atumia muno bote by the way atumia ndimendete na ndikwiri ati ungitikirika ni atumia na ciana ina iguru we mwitikiriku we uri utigitie ciana tondu atumia we ciana kiri cio ciatigirwo thimu ni aciari ao urakora wina raiki ngiri 20 ugage ati ni aciari ni ciana ona ni twiroraga muno mwena wa content ukaria kindu kingirakaria tondu ringi ni ciana irona tondu ni by the way that is true that is true afi ni hoka mugathiririo ngina kure Inoro TV ukaigua ati ni ciana no irona kure na andu uguo uyu bote cia cukuru ndicihitukaga makite ni kugiririo ni ciana bathi cia thukuru ayero Jomo ni ciana itigitwo thimu-ini cia ciana ni marada double tap ona mwana ne tau ana ndukinyaga tau we ugo ndaigua ri na ndukinya onete mwana thimu acha mundu ena yake kamuzi wa gakau mini hai padi gakamaragurirwa gagati na maundu maingi matiendaga kau akamati kuhutia akwa password nginya kalenda kai na ki ndu urahitha ki we ori urahitha mundu reko hiki kana hikania urahitha ki we une kweruia karuhia ki najua ndeto ciakwa ni utia uciheana nini ni mugeni kane une kweruia na botige nini mugeni gukane icio na mundu aretirwo hiki ukeiga wakaigana wakaigana une kweruia we uyu bote ni we guest uyu no kwani wira maithiti kweruia mutu fatani uhiki ono takiri we abo heana museneni ucio ni kweruia uyu na bete akona inya aya niki thia kariganiro handu mundu ni mundu no ithambe moko uguo beteri mundu rainuka korio ku ndainuka ni ndaikinya kamuseme mwiri ni ukenio wi kwao kuri iguru njigua no roho tukaheo ningiri ni maandiko marahinga gwakinya handu mundu rumeke menyitirire andu aingi mugwanja kirona bara urakora no atumia marahurana na atumia na by the way ruha tukinyite eri aya mwikaine uga ciere ona ndirona wi mahitia eri mahitia riu mundu uri uratumakia ni wakau wa gatatu tondu ana aya eri ni maranyitana makambia gwetha wa gatatu makierana ni tunyitane tuhure wa gatatu ndakaingire tutenyitana mwari wa maitu nituguthamiria bikoni wa gatatu thamiria bikoni citu gugu
Sogothi. Kama ni mundu muzogothi. Bio. No igora auka. Akenaga muno tutoto. No tithero mukihikite muri eriri ugigika ate. Yes. Wonete harorete guthuka. Itogwitikira. No nginya munyitane. No nginya munyitane. Muhure wa gatatu. Ha tikaigire mundu ungi indo ici tutikagayanio. Twi mundu ika. Kuhauga kuingirio ngi. Twambia kwa uhoro wa ithi. Kuri Joeli. Weli. Wewe ugira uko ya keri kana wa gatatu kana wa mbere. Kari ndigira uko ndi wa mbere. Laisi wewe wake. Akindo kana. Na turenda kunyitana. Heno ngirukite. Drama cara so confident. Ararukia muno. Heno ngirukite turenda kunyitana ta sisters. Ni muramuona yu. Rafu muranagia tiriri. Ewe warora thimu yake ni unaona namba ngeni. Ya 0720. Okay. Abu abera kona password. Abera ko password ili maigia ko uria muritu utamenyete maundu ma thimu. Kogo rights iria nyingi ri cia kihiko ikoragwo na wakeri. Ni ahenereri. Tondu muthuri we na mutumia guthi kuhenia mundu ri nginya muonie maundu maingi. Tita wa mbere ya gukorio we mwanake. Ugithi kuhenia wakeri ri nginya umwirire maundu maingi ro kamuhaka maguta. No kamwira mo kamwira. Nikoraga atiriri. Ona ngari mutingihuthira imwe. Ndiru kuthiete haru tondu he andu urorete. Twatiga ndeto icio ni tuthie. Tuthikirike. Kana murahuthira haria. Yes, ucio no aya ni rumbo ru. Toro iguire. Edi. Eta West Konkara. Eta West Konkara no akuria gwitu ndia. Na kwena master. Rumbo rwa mbere go Vixen ndi. Da Vixen etero wake. Wetagwo riri. Ya. Wetagwo atero rumbo rwa Esther. Gukuona rwa tene. Tirwa tene muno. Rumbo da thakite hau ndikiria ndi Elisa. Madathakite ndi Elisa. Atikire maithe gakari. Etagwo atiro Witekio. Itabe tuthi mwena uri ungi nona mwena uria. Uko tuko tugayanitio. Kule no radio. Kule ni kwa news. Kule. Kule ni kwa news. Mundu wa news datindaga agiuka. Aya ndokaga. Tukirwo tumegawanishwo. Tukirwo mihaka. Ndiwe guthoma kuria. Ndiwe guthomire kuria. Ni Fidelis Wang'ang'a. Ndona rurugiro wakiria. Ndona Elisa. Ndona emwe no uri ari ahana ta esero le mundu athia kuona mundu ejera mwena. Nduramuona. Uri Fidelis Wang'ang'a haria. Tamurore kamera ine iria uri haria. Ndona tari ithu tureona. Ndona tari ithu gwikira guko. Gugane ni umweru. Ndithakaritie buga ni gicicio giki giothe tondu murayona ri ndiga ni ithu tureona na kuria. Ni ndigane ni umweru. Osere gwithakaritie. Ndiramurora haria kamera ine. Fidelis Wang'ang'a geithika. Kegwikirira kugeithie. Ucio agikugeithia. Uhoro waku Bote. Agikugeithia ndukiigue. Kwera atia Bote. Kwega biu. Ndakena ni gukuona. Nguonagira o kuria mitambo-ini. Okay. Ndie ndakuona uthiu kwa uthiu. Ono rende mwanake murungaru. Mwega muno munyoroku. Teanangite na ndumuga ati ni nyuaga. Well, no twage kumenya no. Mwiri uyu. Mwega. Mwiri uyu. Toto ya ndumanyua we ni ona mwiri uyu. Ndiwe muno horo wa menyuire. No ni utukenagia. Kilo igana. Thank you very much. Ituhe mohoro. Ni thanke ndatombe tuthikiririe mohoro na Fidelis Wang'ang'a ni tugucokereria thutha kahinda gatari coho ni tondu no tuguthii na mbere na tabarira ya kuihoria onoro ne inoro ohige nakai moge ne mutare Inoro FM Inoro miaraho Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa kenda. Gavana wa kaunti ya Nyandarua Ndagĩtarĩ Moses Kiarie Badilisha nĩeranĩire kũgacĩrithia motungata thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata mũkinyanĩru wa ũgima wa mwĩrĩ. Arĩtie arĩ mwena wa Tumaini Olkalao hĩndĩ igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwerũ rwa maternity ta ũrĩa Simon Nguri aratarĩria.
Akiaria hindi ya igongona ria kuruguria tabarĩra iyo Gavana Badilisha augĩte rũhonge rũu rwa kĩrĩu nĩruo mũhiano wa ũrĩa honge iria ingĩ magũkorwo magĩaka cigũkorwo cihiana, akĩongerera atĩ atumia arĩa mohete nda rĩu nĩ mathengeirio mũrigo wa gũthiaga thibitarĩ-inĩ wa JM Kariuki Ol Kalou gwetha motungata nĩ gũkorwo rũhonge rũu rwerũ rũrĩ na macini cia kĩrĩu. Nĩ tũrakoretwo twĩna ihinda iritũ mũno tugacokeria thirikari ya Finland Guard ĩrĩa tũnyitanĩire na maruti ya wĩra waziri na timu yaku nĩ mũruti wĩra mwega. Augĩte thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na mũbango wa kũgacĩrithia motungata na mĩako thibitarĩ-inĩ citiganĩte na oho gũtigĩrĩra cirĩ na aruti wĩra kũigana nĩguo ũtungata ũgacĩre. Rugarĩ kwĩna rugarĩ twana nĩ tũrore wega kwĩna oxygen kwĩna maũndũ mothe. This will be our sample tondũ kũrĩa Njororo kũcamũka nĩ tũraka maternity. I think we can finish it using these standards. Tutaendelea kuongezea maarifa tukamahega training kidogo. Atongoria a thibitarĩ yo hamwe na aruti wĩra maugĩte ũnyitanĩri mwega gatagatĩ kao na thirikari ya kaunti nĩ wa bata mũno harĩ kũgacĩrithia mĩako na ũtungata thibitarĩ-inĩ ĩyo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tũtirĩ na security ya thibitarĩ ĩno, it will be very serious. Ciana gũcinikwo ũngĩtũteithĩrĩria tu we get a perimeter wall whether permanent or semi permanent. No tuiwe tukenete muno. And we tunakinya group ya CHPs in Kenya and we have found that you are the only governor that has withstand with us. Tondu raturiona ithu twi ciana cia tumia kinyire oro hau twi hamwe nawe na tutire thu ciaku. MCA wa Kanjuĩrĩ Thuo wa Gacino augĩte rũhonge rũu nĩ rũgũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihia mũhatĩkano thibitarĩ-inĩ ya JM Kariuki na oho kũgacĩrithia ikĩro cia ũtungata kũrĩ atumia arĩa mohete nda, magatũthondekera maternity njega mũno na ya kĩrĩu, na rĩu nĩ gũteithia mũno atumia arĩa maraumaga kũnene, tarĩu atumia maraumaga Tumaini magathiĩ kũndũ gwĩtagwo Karau magathiĩ Naikuru, no rĩu yũkĩte hakuhĩ na mĩciĩ andũ nĩ marathiĩga kũraihu mũno no rĩu thibitarĩ ĩno nĩ tũkuhĩrĩirie biũ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thĩna wa thitima kũraga guothe bũrũri-inĩ rĩu ũragiritanio na gũthũka kwa mĩtambo ya ũnyagia wacio kana transformer, na makĩria ma transformer 10,000 arĩcio itetwo thutha wa gũthũka. Hĩndĩ icera rĩa kamĩtĩ ya energy thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri gĩceceni-inĩ kĩa mĩtambo gĩa Kenya Power mwena wa Roysambu, ambunge amaugĩte harĩ bata thĩna ũyũ kũmũrĩkwo nĩguo gwĩthema ciĩko cia thitima kũraga mahinda kwa mahinda. Mũmbunge wa Ruiru Simon Kĩng'ara ũrĩa nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩyo nĩ aratarĩria. Kwa hapa Kenya Power kama kamati ya energy tukiwakilisha wanakamati wote na wambunge, kwa sababu kumekuwa na changamoto ya transformers hapa nchini. Kuna watu wengi wanalia hakuna transformer imeharibika, transformer imekawia, transformer imeenda kutengenezwa haikuji, na tukaona kama kamati kutuje tujue ni nini hasa inaendelea kuhusu transformer, na kwa sababu lazima tutafute njia mwafaka ya kuona umeme umekuwa kwa watu au kwa wananchi kwa mfululizo. Ile kamati yetu kuna mswada ambao utaletwa bungeni hivi karibuni kwa kuona utumizi wa stima na malipo ya stima huenda ikaenda chini. Kwa hivyo hilo ni jambo tuko nalo pale bungeni, linangoja tu kuletwa kwa wabunge wote, hiyo lijadiliwe na mwelekeo upatikane. Thirikari ya kaunti ya Laikipia nĩ thiĩte na mbere na gũkinyanĩria mũbango wa kũheana matangi kũrĩ ikundi cia atumia mwena ũcio nĩ itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgethi wa maĩ hĩndĩ ĩno kũrĩ na mbura nene, na ikundi cia ica ikuhĩ iria igunĩkĩte nĩ cia kuma wodi-inĩ ya Tigithi ta ũrĩa Gĩthui wa Wairimũ aratarĩria. Kaunti ya Laikipia nĩ igũmagĩrwo nĩ riũa inene na atumia mĩena mĩingĩ makahũthĩra mathaa maingĩ gũthiĩ gwetha maĩ ma mahũthĩro ma mĩciĩ. Tondũ atumia 100 kuma Tigithi nĩ makũinũka na matangi mao, nĩ tũkoretwo ihinda-inĩ rĩrĩa mweri wa kana hĩndĩ ĩno ya mbura nĩ tũkoretwo tũheanĩte matangi mangĩ 600, na koguo tũgĩkinya kuga nĩ tũkũrĩkia kiumia gĩkĩ kĩroka tũgũkorwo tũkĩheana matangi makĩria 2,000 iria igũkorwo ikinyeire atumia. Mũrigo ũyũ wa mĩtũngi ng'ong'o kũrĩ atumia aya nĩguo ũtanyĩtwo kweherio na kũmatuga na matangi maya marĩa magayanaga thogora wamo na andũ a wendi mwega kũhĩtũkĩra ũiguano na Gavana Joshua Irũngũ. Na gĩkeno kĩnene mũno nĩ tondũ nĩ tũgũkorwo twehereirie atumia tũkamanyihanyihĩria mũrigo wa kũgĩraga maĩ, gũtaha maĩ, nĩ tũkũhota gũkorwo twanyihanyihia nginya mĩrimũ ya ĩrĩa yumanaga na ũhoro wa maĩ, na kuo nĩ tũkũnyihanyihia ngarama ĩrĩa atumia kana mĩciĩ ĩrũgamagĩrĩra
igitwara ciana ni tondu wa mirimu ire ringanite na mai. Makiaria thutha wa kwamukira matangi 100 ma lita 3,000 mwena wa Matanya, atumia aya ni matariirie mitangiko iria makoretwo makigerera. Twanyuagira mai inyuiro rimwe borehole imwe, koguo ni twakoretwo twina challenges nyingi muno thiini wa itura ritu, tondu twathiaga kwara laini kuma mathaa ma rucini ugatinda hau utindekete mitungi, ona gutire wira ungi mundu arutaga, wira wari wa kwara laini. No muthenya wa umuthi twina ngatho tondu ni turihotaga kugetha mai maitu na ni turikuragia kaboga, ni turikuragia thukuma, ona nguku citu ni turihotaga kuhe mai na mai matheru. Twanakua mai na meithikiri muno atumia gutindika, no riu ni twaigwo mitungi thi ni awa governor, so ni tura appreciate undu cia twikira na twina ngatho nene muno. Mubango uyu utanyitwo gutwarithio na mbere wodi-ini ciothe 15 cia kaunti ya Laikipia ihinda-ini ria miaka 2 na nuthu. Ni mwambiriria wa wira uyu munene twenda kuruta, ni tondu thutha wa miaka ingi iguka 2 ni tugukorwo tuhete atumia kana micii ingi nogi micii 50,000 ni magukorwo mateithikite na matangi ma lita 3,000 matangi 50,000. Inoro FM de kaunti ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimu. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithirana wega ikihanda thaa 10 ya hwaini. Wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi iria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Netuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-ini na ni the Super League mugure wa Karuiro. Timu ya Rising Stars aya nena kiathi wa miaka 20 ni tavanite mehariria mamuthia mbere ya ngucanio yao na ya gikundi gia C abetikinisha gitaro kia Africa cia mbeo njithi cia AFCON Under 20 irathie na mbere mucini wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misri. Coach Salim Babu agitanya nyanake ici cia bũrũri ni mekwandĩkithia ũhotani ngucanio yao ya mbere magithaka na nyanake cia bũrũri wa Morocco. Okay. Ngucanio iguthakirwo kiharo-ini kia 30 June mucini wa Cairo bũrũri-inĩ wa Misri kana Egypt. Na betika cia wodi ya Kenya na gĩcigo-inĩ kia ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a iregirika ikereka aria quarter finals weekend ino muthenya wa kiumia ngucanio ya mbere thaa 7 mĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Gacarage Matu FC magathima na hinya na Kamukabi AFC gũkũ nao Kenya na FC magĩtukurana na Shooting Stars mwena wa Kenya na Green Stadium thaa 9 na Gacarage Brazil oro mathaa macio monone Nganja Ithire na Green Eagles na muthia Foro FC manyitwo ũgeni-inĩ Gatubi FC kĩharo-inĩ gĩa Gatubi. Ngucanio ici itabarĩirwo nĩ MCA wa mwena ũyũ Liz Bugwa ĩrĩ na itanya rĩa gũkũria taranda gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mwangi Kirigi kuma mwena wa Kĩgumo niwe ũmenyithĩtie riboti ĩno. Akogenya na kesha Nairobi City Thunder ni matwarithitie na mbere rekodi yao ya gwika wega ligi-inĩ ya muthako wa ikabu ya bũrũri mwena wa arume amakianĩro ya Equity Dumas na ikabu 89 kwa 89 ahwaĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Thunder maratindĩkanire na nyanake cia Equity quarter-inĩ ciothe ya mbere makĩmakambũra na point 23 kwa 12 19 kwa 14 thĩinĩ wa quarter ya kerĩ ya gatatũ 23 kwa 15 na muthia quarter-inĩ ya kana marandĩkithio hotani wa point 18 kwa inyanya. Riu City Thunder marigacũmbĩrĩka metha na point 26 thutha wa gũtoria ngucanio 13 ũmũthĩ ũtukũ orokerwo-inĩ gĩkĩ magĩtũngana na nyanake cia bengi ya Stanbic thaa 2 ciehanda. Muthia ja wa bũrũri kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ wa Ngeretha Football Association FA nĩkĩanĩrĩire airĩtu arĩa marĩ na muonekano wa ũndũ mũrũme nĩo transgender matigũtĩkĩrwo rĩngĩ gũtungata mbĩtĩka-inĩ cia gabira cia airĩtu kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri-inĩ wa 3 mwaka ũyũ. FA ĩkĩregana na itua rĩa igoti itũgĩru rĩa UK makiuga tiga arĩa marĩtambũragwo ta airĩtu hingo ya gũciarwo no marĩkuruhanagio tu thĩinĩ wa mĩthako kana ũthaki wa gabira ka magũrũ ka airĩtu. Mĩthako ĩngĩ ĩratanywo kũhingĩrĩria
athaki aria mari na wonekano utiganite ni muthako wa cricket. Ona kuri uguo mithako ta netball ni ratambura athaki ya airetu anake na airetu aria mari na ciga cieri cio ciari ni mixed gender. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutarie njeta the Super League mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Jerry, githe ndigotomire supermarket ukagura indo. Ugutinda thimu-ini riu. Bye mam, ngorira indo tene. Tatiga kuhe ng'ano icio na ndumite nyumba. Githe ndwatinda thimu-ini iyo. Mam to nginya uthie thoko. Ucio ni wira wa Carrefour app. Ati Carrefour app. Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour Supermarket, convenience at its best. Woza ndauo na cheki umetoka kuchapa biz kichinjio. Woza ndio nini? Mimi nimetoka uza ng'ombe. Acha nikuchanue. Sipo kutembea na mkwanja hivi mzee. Sasa mkwanja ndio nini wewe? Sikiza. Sipo kutembea na pesa hivi huku Kanairo. Unang'am? Sasa wewe unaongea nini? Mimi sikuelewi. Cheki. Kopi imemuok ndonyo Dagoreti. Sasa kumuok ndio nini? Yaani imekam. Cheki. Pale Dagoreti Road kuna building inajiita Grarig Holdings. Enda usunde baroda hapo mzee. Sasa nimekuelewa kijana. Co-op Bank na mwoka hapa Dagoreti ndonyo, ndio? Na mimi naweka mkwanja ndani yake. Nimekuelewa. Co-op Bank sasa ina tawi jipya Dagoreti ndonyo. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirie mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩ ĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mwisho wa Rami, Mau Narok na Oregroni. Nĩ tũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Juma tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana na ngombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722 388 616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo kĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ndanyota ũguo mwathanire gwĩka atĩa na ndiona twendi haha kumioya nyingire ngari thio mũrĩmo ũrĩa ngahoe maĩ ma kũnyua njoke maguru Karwimbo kariki we yarĩria kengwire njuguna ni nyotete na haha ndiona ciringi 20 peke yake kota iguĩte ũhoro mũnene ũrĩkũ kamata 200ml na mbao. Uguo nĩ kuga atĩrĩrĩ soda ĩrĩa ya kambuni ya Coca-Cola ĩrendagio ciringi 25 rĩu ĩrendio ciringi 20. Ai ati ciringi 20 nĩ ũgũkunda soda ya Fanta, Sprite ona kana Coca-Cola. Wacha turauga kamata 200ml na mbao. Rĩu nĩ ngũmĩona kũndũ guothe ndũrĩ handũ na hamwe ratonya nduka-inĩ ũkamĩaga. Ndũkĩreke nyingĩre o haha nduka-inĩ ĩno ndĩmĩgũre. Ĩni na nĩgetha ngũhe ici na ingĩ nyingĩ tũcemanio hwaĩ-inĩ tũgĩcũacũa chonjo. Murimi Eurochem mena Jerusalem 17 ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Jerusalem 17 iheaga mimera tuirio twega ikahota guciara. Oho mena Caretaker Duo ino ni fungicide tukanitio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira na ikahonia powdery, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itagwo Matrina PE ino ni dawa organic ya kuraga tugunyo tuothe ta red spider mite, thrips, aphids, gigi na caterpillars. Matrina PE ni othimbo ya kuraga tugunyo tuothe na matumbe matuo. Makiria mena Tinga 380 SC ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Murimi Tinga 380 SC niguo banga wa kurimira mbembe ciaku. Oho mena
Edmond Gold ino ni sticker kana spreader kumenyeshia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Moruna, kai wina mucemanio wa marori goko gwaku na cibodana heana kimenyithia. We nawe niwendete micemanio muno. Ici ni ruri cia aria moi bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikire naki, ici iratungithania marori goko kuma ngoko na ngoko. Ni nyanya ya kirathi gia gikiro kia iguru. Nyanya ikuheaga magetha ma matunda maingi manene ona ma gikiro kia iguru. Nyanya ihotaga gwitithia mirimu ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-ini no ciumia 3 nginyagia 4 ukamitwara mugunda na thutha wa thiku 75 ukanjia kugetha matunda maingi hari o mumera. Ningi magetha matinyihagiria tani 30 nginya 35 hari eka, na nyanya ya Rafano F1 ni ikaraga ihinda iraya iteguthuka na nditoragio ni tutambi. Undu ungi ni ati Rafano F1 ni nyanya ina riri gukira nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamietereire na nikio rona rori ciyurite guku gwakwa. Oi, na ngugika ati aru makirehe nginya guku gwakwa. Wekinye Agrovet ni ria gukuhiriirie kana dealer ona kana tuta-ini urie mbeu cia Rafano F1. Amigad murimi wa bebe rune jo ni wihariirie kugia na magetha mega mwaka uyu. Ndukareke kigunyo kia ngunga nikio fall armyworm githukie mimera na magetha maku. Amigad kuma Farmfix Africa ni mugitiri njoru wa kuhurana na ngunga bebe-ini ciaku na yuragaga ngunga ndagika nini warikia kuhuhira. Amigad iratumirwo ni arimi othe guku Kenya hari kunina ngunga bebe-ini na ni hitukie ni thirikari hari kuhurana na kigunyo kia ngunga. Tumira gramu 4 cia Amigad hari lita 20 cia mai no uhuhiririe bebe-ini ciaku. Amigad nironekana Agrovet-ini yo gukuhiriirie kwambiriria gramu 10 nginyagia kilo 1. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyadira. Oro hamwe na minoga citiagiriria tengere kana hituke barathi ugwa niguo jiubekaga gatwaro heria hinya tutengere na tutiume nginyagia tukinyanire na ithuĩ no tũrĩtũkio ũtũũro gĩa kĩrathi kĩngĩ tũrĩ wa mĩaka yothe twanaterera mbara-inĩ na imera citũ ciareirwo nĩ itono hamwe na ithuĩ tũrĩ waciĩ maita merĩ twerũĩrio irĩkanĩro.
ngai yaigana ta muthenya umwe naguo muthenya umwe gwake uigana miaka ngiri imwe kirathimo tuginogera na kĩo kĩa miaka mĩingĩ ngai no atũnengererie na muthenya umwe wa favor na ithuĩ no tũrĩtũkio tũrũ gĩa kĩrathi kĩngĩ tũrĩ wa mĩaka ĩrĩa yothe twanaterera mbara-inĩ na imera citũ ciareirwo nĩ itono hamwe na ndigĩ tũrĩ waciĩ maita merĩ twerũĩrio irĩkanĩro namo mawega tuonekana tũtiona mũtũrĩre iganĩro ũguo gũita Moridekai Ngai arĩtũma mũthamaki oro nĩ toro ũtukũ aririkane wega witũ ona thane tũteithio na ithuĩ no tũrĩtũkio tũrũ gĩake Kĩagwĩre ndaiga ngũthakithirwo ũcio wa ndĩire ndakwĩra rĩu ndarĩ Vixen Etirĩrĩ nĩndĩrakona we Elija nĩ Elija kana Elisha Elisha gatagatĩ ka Elisha na Elija nũ Elija nĩwe wambatire Elija nĩ ambatire nĩ Enoko Elija Elija na Enoko andũ arĩa manambata na mwĩrĩ ona Elija nĩ ambatire Elija na Enoko Enoko nĩ maũndũ atekire maingĩ tũtiamenye twamenyio kwambata gwake kwa mwĩrĩ tumenya nĩ mawega marĩkũ ekaga Elisha rĩ ĩrĩ wathekereirwo nĩ ihĩ na kĩhara na he kiugo ndĩrerirwo nĩ mũrata wakwa mũno arathekia mũno aranjĩra atĩrĩ Joy ndĩmutige na kiugo kĩu mwĩna njomo tutige gũtara na ndiũkire ndare gũkũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ ũbatiĩ kwĩmenyerera arata tondũ he arata mangĩkũrĩithia nduba nduba nĩ nyamũ ĩno ihĩ ici cionire Elisha nĩ Elisha kana nĩ Elija ũrĩa wonire gũtuĩka nĩ kĩhĩ kĩmwe gĩathekire ti ciothe nĩ kĩhĩ kĩmwe gĩathekire nĩ ciama rĩngĩ ngĩgĩtũma aya no ciarĩirwo ihĩ 42 cioragirwo nĩ nduba ihĩ 42 koguo arata arĩa ũracera nao mũthenya ũmũthĩ njomo no makũrĩkithi nduba Joy no heke kaũndũ akũrehere thĩna ũgĩke kaũndũ Joy thĩna yes am I talking to someone yes koguo arata aku marore mũno magĩũka kũrĩhĩrio nĩ Ngai ndũkarĩhanĩrio ho oneho nĩ kĩmwe kĩrumire kĩ Elija wa kĩhara no ihĩ ciarĩo nĩ nduba 42 tondũ twari na Gĩthũrai arathiĩ kũruma mũborithi akĩhingĩrwo thĩinĩ na ningĩ kora kũndũ kũrĩkũ anyita ona rĩu nduba nĩ ũkĩmũĩ ahutia kĩndũ thank you very much nĩ gũthaka rwĩmbo rũu ndarĩ Elisha na rĩu tondũ nĩ ũngenagia na nĩ ũnyitagĩrĩra taranda na he rũngĩ ũrĩ thaka ira ndakwĩra ndĩrarĩ na kũndũ gwĩtagwo Kamae agwĩtha gwathe ũcio mwanake ũcio na ndiramũririkana rĩtwa no arangorire gataũni gakambĩ karetagwo Kamae arauge na rwĩmbo araiga nĩ arĩ aina nyĩmbo mũno na nĩ mairĩte na Karo Katuru na aranjĩra atĩrĩrĩ this guy nĩ ndĩmũĩ Kĩgeca ina wega mũno aranjĩra atĩrĩrĩ rwĩmbo rwake rwĩtagwo anga weekend ino etagwo Kĩgeca Junior ni rwĩmbo rwa 3 years ago na weekend ino araiga atĩrĩrĩ ona nĩ onaga nĩ ainĩte wega no ende rũthiĩ kĩ rĩu na ruo rĩrũ thaka ndũkĩrehagĩrwo maũndũ maingĩ mũno rĩu jamu mũndũ atũnganaga nacio reke ngwĩre niĩ kuma gũcomoka ũguo ingĩgakinya bara main road rĩtwa bote rĩkorwo rĩtanĩtwo maita 13 manyiha 13 nĩ ũmenyaga mũthenya ũcio na ti mwega no rĩu no nginya ũgatũngana na maũndũ mau ũguo rĩtwa inene rĩ toguo nĩguo mũhuko kĩrĩ mũno rano tondũ rũ celebrate mũkeo na indo kĩrandora ũguo mwakĩte Jomo Jomo ikaraga kũ ũyũ ikaraga Kiambu Gĩthũngũri aya ndaikara Nduberi ndaikara thika Greens na nĩ mũmemerekia Nduberi Dubs Jomo nikio ndaikara thika Greens na wĩ mũmemerekia ndi mũmemerekia no ndi celeb Ruwe nwe celeb nĩguo tũĩ mũmemerekia kona mbeca nĩguo tũĩ ndũwaigĩrĩrwo maũndũ ndũrĩ wathiĩ itũra rĩanyu wĩragwo narĩ kĩndũ kĩrendio kĩa mirioni 10 kĩu Jomo ngĩgũra nĩ ũrerirwo kĩndũ kĩa mirioni 10 na warora bengi ndĩrĩ kĩndũ ona tiga bengi nginya thimũ nginya M-Pesa ndĩrĩ ona tondũ kĩigua mũndũ ũtarĩ kĩndũ M-Pesa rĩ ũcio ndũngĩtũma kona kĩo bengi rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ Joy we ndũrĩ werirwo kĩndũ kwanyu atĩ ona nginya mũciari agakũhũrĩra atĩ haha kĩrendio mirioni 4 ona tiga 13 ya mirioni 4 na ndĩragwo ngwĩrĩre no ũkorwo ũhangĩtwo amba kũhang'wo na gĩtĩo kĩnene mũno
heka undu rira tucire kwa kiambata na gicagi kana ogetwo nginya harambe cia kwanyu gicagi ta mweri wa gitĩ ukaheo gitika haria mbere arabe yako nyu gicagi athurwo rite nyingĩ ria mbere big name no money tondu menye riu big name no money tunoiga standard ni cititwaranaga yani ritwa cititwaranaga na kiria hindi no kaba kuheo ritwa kana mbeca ati kaba mbeca kana ritwa ungienda kiwe ritwa ni ukiri we wina ki joy mundu kinyitia foro wa milioni 1 wekira ritwa riu na mbeca ungienda ki unginini ungirwa atiriri joy uguo uikaine ndukamenyekana ringi no heo mbeca kaba mbeca ona mbeca ukirite ona andu mbeca matire mwithunuro ni ona ukire andu ona mahorere kani ki utaheagwo mbeca niki ni kwaria muno tungithunura tuhuruke tabote ngai mwathani na VAT ndunanyona na VAT ya murage ndakorire ndone ngina andu maugire ati mbeca itire muhahi tondu ati murage ndangihingura gicicio ni ndataimaga bathi kwanja he undu gitukagira bathi mwena uyu arafu ri ndukonanie to he undu ikara ngari-ini ndukoneke tari urenda makuone no ni utangetete riu andu ni maugire ati mbeca ni itikirika itikire oigora icio ciothe emurata wakwa wetagwo no ni unangituraga uguo na kuma probox na andu ni itake utakuhinga gicicio ni wakiri wa ciraiga njore we ndona handa okandaiga ati mwambe mwaki nyamu ino mbeca ni utakuhinga gicicio ni rimwe thuno hindi ingi wakiri wa iganjo na guku njororokoe akitia ndi mutwarire ngari yake muci no mena ngari yake no kega we ni ndagwatetie nginya sunroof ani ni ndereba na ndeika ngwetaga ndera ni yake na ndio ngiro hau hinguragwo hingura cio ciothe nginya ngetha nyono ngari igire na AC yake dynamiria ni ri homa ni ukorwa ni no thie kahora ndugatengere agikuo tutigwatagia AC ni ri homa ni homa wakinyira bathi ugathima speed ndu makore ai pote na V8 na wakinya ru handu nginya uhane ta he undu reciria ikare mundu reciria he undu inagia mutu na macicio na kama tira kuona ko ya thimu mwitio gwitu ni nditao twikira mucicio na wakinya handu hena jeshi ya thiro macicio andu gwitu gicagi mangiva ni mwitio niki ndiakihetwo baithikiri ni mundu ungi wenda baithikiri na ndi mutangathei ta uroka saiko matira mu andu magurage baithikiri ho tondu muthuri ucio ndari mu kumutaga ni yendaga twarage maithikiri ngeka ati kamutangatha riu tanjira gwitu gitwara baithikiri ngai bote giki ndurine ta gikirerwo gicoke gitware baithikiri gerwo ni mwitio maithikiri ni mwitio kwanyu ya mauteini no ya baithikiri ugitwara wone ni wira urathiirie cietagwo Black Mamba na Nylon Nylon riu tanjira ati na kamauteini ku gwitu ati njikirite tukuo tu na gakobia ni konyitite mundu ngwe icio konyita kaundu wana miro nginya ni kumu advertise riu ngukiho ni nditakihota gutwara maithikiri ora ni ndatwarite gukona andu ni tamarona ni gwitia ni arahonirie arenda kuhija ina uikara gicagi kuno ni gukwa gwikurido ndungicenjia matingi understand it tura igeni ni tutue riu ngureta guku Thika Greens riu hindi yo no hote guthie ku Thika Greens gatwaraga baithikiri tondu matinjui cycling kwanyu ona gwitu ni une hawaigwa thigano yo ni araikangia miaka reke tumigena niki muthuri dutai wiro mwa kana internet urokite wi mukuru atiri nduri wona taruta ngubia ruta njo uria mbote akuone ruta niki akuone niki aduta oi gai he niki ai ne mathaka na nyari na ne mwana wa tene ukiro kujabithia mbere ya ageni marika kujoyo kanjika mitugo eno nagu nikuhete gite mbere ya mugeni ndugiterera mugeni athii ndutige gukihithaga ona murage giake akianikaga itakihithaga munini gugukira itakihithaga nibi ni weekend no gijekiraga kubia sa tiga kuhithaga kihara ona murage ndahithaga giake na giake ni kinina nini jo muna ndigite ki ena ki ni githiete murage kiri na indo ngai akamuhe kanini akamuhe kanina nini we agakunina nakio ngwithitio ta murigo okihithagwo gia thini ni ti ara gitoka gitihithagwo no rige indo ti ciothe kia mundu tari kindu nikimaga nginya ndonyi gigikirite giki urite ngatengerio so keri ugitubue muthuri ni tuguka ndai na dread ta icio ni njira yakwa yakinyaga toguo rathe ngizoka ide ewe ngigwa kihara miaka iria ndina ndingigia kihara tondu wina ki iria ndina ndingigia kihara tondu wina igana tondu we wagiire wina igana
Wifo no akinyita ndinge kigia kihara nita kuraiha ya andu tangiraiha ringi wenjo mwiru tuthuri turia tukuhi nacoka kayo kihara turia twifunjo twi marakara mana uthikirie ne thake ndake tukende kayo 30 ukuri kwa inoro turute iwira na botoni turakona muno na Kufai. By the way, Kufai is your friend. Kufai is my friend. Yes, Kufai ni friend yakwa muno and a content creator. Uyo ndo nimenda magathi manyita. Yes, yes. Ano ni interia ndo muno. Atondoira kwa in real life. Turari nake handu ira rina kugu kwira kamae. Itondari na gamfuti ndo maramuria. Yani Kufai ugithi kwa dama urathi na gamfuti. Wi mugunda nduri na gamfuti. Ekaga the opposite. Ukua ndoana. Nikaikagia ngori muno gathu. Yaruta character iho ya andu acio tondu gicagi gutiagaga andu acio mekaga maundu maguo. Oh, iyo karo character by the way. Bote. No ni athia kariga ungimenyera character muno ni athia kariga ni ngina twi nake twi serious ni ukorangethetie. Andu ndroni mwe mumbathariganirwo. Mumuhete kanywaji. Kariga na neto ndoiraga. Yo video ya thekirie kinyage comment. Takwe andu arathekiria na njira tiriri. Aya, umara ifu. Na ndwajira ngige. Ndwajira ifu ngige. Wewe ni mukigu nwanyite. Na ni ariga ni gukigu. Kohega. Oraga character. Ni kuraga character. Kufai. Wewe ifu na ndwajira ngige. Tukumurehe. Na ni kumuita muthenya umwe yuke. No, so far content creation nirariha proper. Content creation nirariha. Tondu ni rugi na Facebook wekira to video no tutaraga bia. Monetization, yes. The monetization. Na bado no ura approach on brands na do odo tamau. Yes. Mundu renda gwika comedy. Ukumwira atia? Mundu eke na njira yake ndugakobia ngi tondu wakobia ngi riu niguo guthukia weka na kaundu gaku ndoni thiku ici kwina comment ta uyo na he ungi ndironi mwana kende urageniri muno oi aretwo Nyonjoro ndoni ukimu promote very ni content ya broker uria broker thia kuhura kindu giothe na gucambia kindu giothe niguo yake ni unique very unique mundu ungi maracindana rucio witue ndagitari wa AI rucio niki joy uratheka asa ndire kuri rucio witue kindu kingi kindu giothe ndona ngina kwenda andu metuaga atumia na ti atumia so ru content ni nyingi muno andu mangika matari meo sagure yaku no utue muthigari na no nangi metua muthigari witue ngina muthigari wa kanju na maundu ta no witue muturi wa muiro no witue he ungiuretue muturi wa muiro ni aratangatha andu na nego kuithia andu ucio nego gutangatha maundu ta mau so witue kindu kingi ndukendete gwika tangania ingihota gwika tawe ndingihota I know mundu ni ari taranda yake na andu nice ruthi na tarana thiku ici ndatara motivation na speech hiyo ine gakinya ha ti uthikirirwo tara ni ngai na ngina jo mwaratarirwo ho eta ngogegaca junior Pero todo Tunyero ya nanie nyinie modu Tatoto kimia wake atea Nakarisi mwalia na gasada Rocio nenie mwene biru Namuriri kanioke na mudu Dakanoke kugia ikiene Namuriri kanioke na mudu Dakanoke kugia ikiene Saturday no idone tusemanie Bypassi twelifero kugu Tunyeruya nanie nyinie mudu Tatoto kimia gugake atea Mama kama uria kuria kinare kamari Ngugure ile fita wa choma Nanda mwera Lucio ni nake Atuigire goko na tofaru
tumara ni undu wa ikiaya atuigire guoko na tufaru na tumara ni undu wa ikiaya Saturday no igothe tusemanie bypassi twelivero koko tumeruya na niĩ nyinie mũndũ tatotoĩ kiumia gũgake atĩa semania nĩ nyanya wainĩ kĩmungu-inĩ harĩa rũirũkimbo njokia gokana ciaraba na wairimũ ndakanokiarĩte njokia gokana twaraba na wairimũ ndakanokiarĩte niĩ Saturday no igũthe tũcemanie bypassi twelivero kũgũ tunyerũya na niĩ nyinie mũndũ tatotoĩ kiumia gũgake atĩa maisha no nginya tũkene tũtiũĩ rũciũ gũgake atĩa ndĩmwĩre irabu nĩ mũnanda tũkerute ngũa cia meciria mothe tũrathaka playlist ya Mbote haitagwo kĩgeca junior ũbatiĩ gũkorwo nginya ngĩetha rũngĩ tũgĩtigarĩtie ndagĩka 20 etha rũngĩ ona wakinire ona nĩ ndĩrainire Mbote na rwĩmbo ĩni we mwenyewe kana Mbote na rwĩmbo Mbote nĩ mũini nĩ ndĩrarĩhia goro wĩna kĩrĩa wĩna ahoria marebe aku iroka ndaci ũrarĩhia nginya ndaci koguo wĩna marebe maku na maũndũ mau mothe ndĩrarĩhi 400 tukũmwe kũina rwĩmbo rũu rũmwe na thaa ici booked ndĩbure booked ũbukĩtwo nginya rĩ haya ũngĩkorwo ũtarĩ namo nĩ ciaringa 5 tondũ mũndũ-inĩ ndũane mbia monaga aya nĩ ũkũmenta ndũinĩ we nĩ ngũkwĩra teũ nĩ ndangĩkwĩra ma ithi tũrakũria atĩ ũbukĩtwo nginya rĩ nĩgetha mũndũ wĩ handũ na nĩ arenda ũthiĩ indo-inĩ ndaci kũbukwo nĩ kũraringana tondũ he ona njohi ndegire ndingĩinĩra ya ngĩikara thĩ andũ makĩnyua cuba hau ndĩmainĩre nginya manyue ũbatiĩ gũkorwo ũkĩinĩrwo cia goro inyuagwo nĩ anjohi nduma rĩu ũranjũria kĩ ũmũthĩ cia marĩtwa merĩ mũkoragwo mũnitĩte cia marĩtwa merĩ merĩ aya njohi cia goro nĩ marĩtwa merĩ ĩni Jack D Black Green Jim aya Konya ndaci ũraina ngũina nĩronire ũithĩte mũno thikũ ici ndũraheka rũgano rĩmwe icio ingĩ rĩu nĩũronire content creation ndĩrarehe mbeca wega irwĩmbo andũ aya mainaga ndagĩka nini njomo makona mbeca mathaa 3 nokia arangĩrĩtwo mathaa 3 ũguo wewe nĩ nginya bouncer ndiĩ ndĩragĩa tondũ ngĩhota bata nĩ ngorwo ndikuĩte thimũ no ndakwĩra njomo andũ aya nĩ mathondekaga mathaa 3 ũraigua ndaci ũrĩa marĩhagia kwanja meringa a Easter na andũ ti Joy nĩ umaga wĩra Friday na agathiĩ kũina ndaci na kaina Friday Saturday na Sunday Saturday na Sunday nĩ tondũ ndĩrona atĩrĩrĩ ingĩiga Saturday nĩyo ndĩna goro nĩ mana ni prime ni prime Saturday ni kunyuagwo muno Friday ndĩhi 3 Saturday mana Sunday 3 tondu Sunday matinyuaga muno nĩũndũ wa kũroka wĩra mari wiki wĩna mbeca cigana ĩyo nĩ mita bena kĩndũ mita kũngĩina mwaka ũmwe rĩ ndinyue 100 ate nĩ ndũ akĩrĩndĩ kĩrĩa ngũkĩthera kĩo harĩ macambĩki aku magũthekaga na ndiaka
na tuika landlord ithu tiagite imututari nikumutwaraga mbia kamutahagwo na ikeno ciothe urauga ati anyuigana tunyuga matatu ni uri orio kiuria kingi mucii nikumutwaraga mbia ndakwira kiuria kiu kindakaragia kwanja riu hindi mathi ananjitagiraga plot kana ana makuyu arereirwo ni mundu ungi karauma manana riu tiga gugua kamira nduri na mandikaire wega kai utasevaga ubatara wimenye muno twaraga mbia maica maria meguku ni maramenya nyumba irarihwo mbeca asa matiui tauwe no ire mamu anyu mbeca iria urihaga no uhe na no uge ndingegeria jomo ikara kwao jomo ikara gwake kwanja uikara gwake jomo ikara gwake kwa gutigirwo mundu akia buti kugura ono kwa ni gutigirwo ni kwao gairwo ona kwa ni gutigirwo ri no andike ati uku ni kwao kugairwo gathogothania no he gukona gwaku ugurite ndete icio cirageria jomo atiriri kamundu kaka kari ciria ndi wari no yo ra ciere we waira uyu akatigana ni amenya ni we first born wa jomo ni muiganaine kogo to na muciari ha ni muzazi wa university university yeni first born na jowe ndi sokura maundu mako asa ni aria boterere arakuhundia mimi njaragia maku uyu akebeti kuganira mugunda mimi njaragia maku uyu abeti kija kuganira mugunda ndi sokura maundu mako no ni tu bauga no ke university ndu ndija kihitha he muciari gitio we joy mutigire kirumi guku utigire ukirumi maundu mako ikare kurai atiriri kayura mumena ndikwira we mukuru ona kwa ndi mukuru ri tarenda gucoka no akomentire riu bote ati no recommend ni mwana ke ekita comment gathira ginya we ni ndanageria ukarega kuma noinete acha ndigigeria noinete ndigiruta wana ucio ya we ni wana ngina kuvaini akorirwo ni aria kuvaini ni ahuraga marebe rwimbo kuvaini ari rwimbo yes ni rwimbo by the way YouTube etha kuvai rwimbo rwega muno kuvai ni ainite onake mwanake ucio ni kugeria geretie kuvai thitiro rwa de muthuri asa runi rwa cege kai by the way ni kuvai ni inite gospel o cipujaga muno ya atarage todo ira na rutiathire muno ni ndiro guthie rure mwanake ucio wagura rwimbo rwake tondu turari na kuvai arerire kuvai atiriri rwimbo rwakwa riri hau no rutiathire muno twinite anga na karoka tu 500 kuira mwati rutiathire muno 500 mwanake ni ndeto iriku tarwa kuvai rweki 46 46 ani yago ni rugeretie Wadega idatu taini ore ya kujete ndari mukenu na kya kiruina mwana ni rwimbo rwake ndirathaka uri tamuhurire mitambo-ini atiri afuru araina agekera nguo theru afuru acoka riu agathie riu mwena ucio ungi arekira theru agacoka ageka tari ureinira ni urementa reke tuigue kuvai we handu hena radio neke atari rwimbo rwaku ndirathaka guku kwa ino rwakire rwimbo rwaku ndirathaka thaa ici tagwatie radio ru ndirucokere ringi aya na ni urariganirwo kwaria ta mwi mukigu tuyana joy kairetu etawa nyina wa Belinda ni Belinda no kamwita kairetu kuvaini wambitie kuona hiki na ni wageithio ni mundu witagwo Jomo wa Nyathira ni wamuonaga wi mwana aiga onake anaina mutu cio nderende muraire miaka maingi muno Jomo Nyathira ni ekuhiite ni mukuru turokire turamukorerera ena kiara kirere kwimurage arakihitha no anjira atiriri arakihitha tondu giake gitire mbia ncio no kinya ithe kwa andu turari na kiara waruta kindu araga ndari go indaga kamateaga
Joy na kianjira atiriri ati aronirwe kwa inoroi mamu arabia kumurira broti ya milioni 14 gai haria kogora riu ati arorio tata sevaga no ni ndamera we ni uhandite ndania muno kuria Kimende ekagima ngikubaia na ekagima ya ndania na ndania gekabo turadia ngirinya gekabo ke ngirinya na itare irakura Nana riu hau hothe ikabo icio ciothe hau no ai ikabo igana rimwe riu hau ndengiri magana mana watonga kubai na no kuu kwanyu Kimende mutiguraga mbao muiya mutitu ucio wa thirikari ni waka we no mabati ni na mabati riu ndigitie ndio na kanyoba kanene riu hau uguo na mutumia ndokori serikane kumuikia we kubai we ta thengwo ni ndohingore riu thimu uigue rwimbo rwaku na nĩruo rũrathakwo gũkũ na ihenya we arata ega Joy he murata kungihurira thimu uguo utamu prepaid na oe na mwarie wega ni akoma kanokia gwitite kiritwa mbaba gwite na cigo nditu ugamucenjia uyu nyamu eno ya mana na no ire tu nimetara mari to fani to moaine ma domestic animals ala mito ogito domestic animal ti juru ere ama ngo tuga geterere domestic animal yothe ni tanyau ngui no domestic yes gogoni bea gogoni icio itirumi no nyamu tuikaraga nacio ni irumi tauwe ukienda gwitwo ngui kana njogu njogu ni hekagitio ni muno ari haga guthie kuona njogu ewe ukienda gwitwo ki kaba ngui ino tutindanagia nayo tondu we njogu already acona to gukonde njogu iria ni agithaka ni kindu gikaragwo uguo kiurara gikiurirwo andu makiumaga maburu mana ngekagirwo kiugo ngui iraria wega gugukira njogu ti ciothe turika kuigua kana kairitu ga sunku tireo inakula mashed potatoes yurete maita maigana kuma waciarirwo ni ndu iyo mbere ndaya kaita betuke na mashed potatoes ni ndu ikararia wega gugukira ngui ni kuraringana manjita yaku ni kuri ngui na mufi na mutina ndume magui ma muci ma matinda makiinia kiria mana metagwo na nigua aru citagwo maritwa mahana oro uguo atakuigua nginyagire iretwo ritwa rihana ria mundu mugo bosco you know arafu maya mokaga gikenete oriri we haka wikirite nguo cia hoiti igakuhutia yani makome friendly by then una ingitura una ndure kuri ni ngui ici cikoragwo akiria itangigicienda chihuahua tutu maya manene ma bulldog ate ma German kindu yani scary we ona kirakumakia ni munyamu ni mubi ni munyamu ni mubi wethambite uguo githie kanitha iruru rukenete hahutia uguo na tukiria ugacoka nyumba arafu na rutirona tarwehia no gacoka ringi ni kurindira mikorofia na kuu mugunda uthi urie zati ni gutie kindu tangiria on the other hand ciana no yo na ciana nini itari ramenya guthikioro ringi cieka ati mubi ugatheria ana kiararira ikurarira mweri na gitire ona nikio kihangagira giuko gukoma yuka gukoma uikoraga hau nja rucini ikambi uguo ni ciui gwakia ugikoraga hau nja kina ime na micege kio gutie muici kingi ingata kingirero irio gigicokaga thutha Joy ni urika chiwawa gwako ni wewe chiwawa but on the other hand chiwawa riu igitwo ri kwi arumeho maretwo chiwawa kumena tweho twero twa kuigwo turetwo chiwawa uguo no kiuria chiwawa uroria chiwawa ri chiwawa mundu gwatuika njomo wa kiigwo ri riu ridi ni nyumete mwana keru ni wiga chiwawa agatukaga chiwawa ndogakora chiwawa tanie mundu muiru tanie mugi na Gordon anakele maigago ni arieru ndo gitau gaka no kaigike nio ithi nitumite hau beru icio ciothe ni burudogu ngai mwathani makatwatigaria ndagika 10 mote njogu kaundu ka muico ngienda kwira andu aliku nikuraringana aria maraguthikiriria aria marokira wini-ini I mean ti wini-ini
thindi wa content creation na ningi muno makiria kure mwena wa TikTok ne ndramona na ingi nginya mwaka uga no nyende gutuika tabote mundu tocio ngimwira athi ekiugo kunjirite rira tukurengete mitambo waigatiri baba ndora ndikangoni tondreke gwere bote urogeria ndaba gukurura ici ni uru muno gucuthiriria ti unyitwo guoko ni mundu na ndu ereria turi social media iria turi tire ya tene no nginya Joy angianyitiriire nigetha nginye hana ici ni content yaku gukinyia hari urenda gukinya we uhe andu content thaka na njega karora kiri andu aku marakenio nikio na nimegugutwara gikiro kiu that is true exactly ona wini ni tha ici ona nderie mwanake ungi atiriri handu ndirataraga mundu ndamwira atiriri Joy tauo nawe wanaina rwimbo ukona ruruti na ni rwathie tondu tiete wina ritwa rwimbo no nginya ruthie social media iria turi waina kindu kiuru ukakora gitiguthie waina kindu kiega wakora kindu gigetwara kana we muini wa mbere na gutire ini maraina rwimbo rwa mbere atari ina rungi na ruka pio na rurungi ni social media iria twihinda riu ni riu mundu ateka advantage ihinda riri to nginya ati unyitwo guoko ni mundu ika kaundu kau reka we gicagi andu igana tuonete maumite gicagi baingi muno na kufaida ga turamurutire I know turari gwa kufaida na kukamaye ruka kina turamuriria atiriri hi guku internet no egeraga no ugeretie gukiuma guku titheru ko internet ni kinya miteini na turakinya handu ngamwira hai tumiteini turia ni tu ndonaga wekagira video na so nira twara mundu igikiro kiu kingi we hari as long as we na thimu we post kindu kiu uraigwa nikiega waigwa gitina thie ruciika kingi na kingi kiegega ukauga ati ni undu utoikaine to nginya unyitwo ngai ri ugeka kamuoguo kwi mundu wika video ya mbere ne kono ni andu 1 million ya mbere ri akiri neka yake ri kono ni andu au tu peke yake kono ni andu mahinda matihananaga koguo mundu ureka ka content creation na ndinathie asikufe roho consistency ikaringi na ringi na ndugakue ngoro yaciari aria mena ciana cireka content creation makona tari wana aciari nao metekire maundu tondu ona ithuĩ ntwahũrĩrĩirio buku mũno gine mundu etiraga na kanyamu guo hana tora weka homework umakie muciari tukihoragĩrio ngina TV tihoragĩrio TV I know makwaje makoro nginya na thimu ni wahoragĩrio TV ati weke homework urathiko ici areka au akithogaga thimu riu tondu mahinda ni marathi macenjetie na to nginya mwana atuike kiria wendaga wi muciari that is true rekeke maundu mau mangi mothe tumefurahia sana ni tauni ndathomithitio bio na githomo gitingia kinyiri ha radio-ini no athomire ki by the way ngina nyamu citagwo social work and community development TV sio ni maundu mau ma community ma thibitari no matiare makwa ni yakwa yari kuhe andu ndeto na kumathekia oneho thank you very much wekeire kindu uta you never thought nawe ukina mundu rumekia muturi waku gicenjia atiriri ru wathi hariu ni guo kuri toru kira rwimbo ru wa mundu rumekia yari niwe wafataraga mundu rumekia ni niguo ndonaga kwanja ni mundu mari social media mundu onaga tiguo horitwo ni hinya kairi tukore ni hinya tho ni guo gwikirite njuru kahane kurwo ndekaria ni ona ingi kanyita ndona nika mundu kore ni hinya we nduwi we ndacenjirie costume okite uguo ni ti costume ekirite ni ucio ni Joy ya hindio ngoja tariki uguo niwe thiko ici thingi agathia gekira kahana ngina Rihanna wachira reke ngwire asoka tondu wari wa mbere kujambithia kama kanya mwana susu wachira no wekirire wa mbere kai mareke ngwire watumire mama asa we jomore ndo no ko ni uconoka kumwira ni reke murutithira mundu kamenya hari ahiuka ni reke ndimwira atiri ngona ati na hiukirwo ri ni tutira nake tutitindania tutagaina tamwire tha istono kuinuka ha munene ha okuhana susu wachira bio na tini reu gatu ni andu othe ne manga yule wanyendeirie nguo ndamu no yo ngweci andu gamekira muturi ona ndio kuri eri tia twaranite pio yari njaga pio anda kuga mukono ndiari njaga nyamu iguo ndahumbite wega ni kanitha twaku na heavy duke ningi mwekite nore etwo Jonato video ya nono muno 4.5 million aya neho eri amionete irianga 4.9 million mwekite na Jonato ne guo tu no masana aido makenagio ne kaskaire tu magimenya no cio magimenya dangamanya kimoda kegwira ne tha kenda dakika 55 mohoro-ini maitu ithari kihanda thirikari ne gutigirira andikani aria matakinyaniirie munyongerera ya mishara ya mwaka muthiru ne meka uguo
aikari a Joika, Eburu, Gilgil gwikira na wagagu thutha wa migunda yao kuhovanĩrio nĩ mĩatũka. Ciĩko cia gũvorwo kwa ngari iria ciathũka mwena wa Totally kuongerereka. Wanacihanda wega thaa 10 anti Fidelis Wang'ang'a nĩ ũkana mahora macio na mangĩ maingĩ. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtugo gũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Geithia andũ erĩ. Ngwambia rĩu na kũgeithia andũ Ngai arĩkũ. Nyambe ngeithie Wambote harĩa nĩguo nĩ kũmũpromote. Mũcere rĩu kwanja rĩu nĩ ndĩrandĩka nginya brand ambassador wa thoko ĩyo. Juice yake gwaku nĩ ithuĩ tũratura biũ kũrĩa riũa rĩa kana biũ. Ona mũthĩ no ekũndirikanĩtie. Juice ĩyo ngĩ wa ndũrĩka kũmĩtangatha. Ndona andũ makĩnyiha. Kwĩna andũ maraumĩte nginya wa Ngigĩ. Ũgakũnyua juice. Maranjĩra maronire Ngũgĩ na andũ no ũguo maronire andũ nginya Nakubai. Nakubai nĩndĩramandĩkithiri hau. Nĩ kũgeithia Wambote, nĩ Wambote me kũrĩa gwĩtagwo Boroti, haitũ hetagwo Buroti. Niĩ ndĩrĩirwo kambĩ. Itũra rĩa Thigio kũrĩa Boroti, kũrĩa Ndeia. Ũrĩirwo Boroti? Ĩni. Na ngeithia andũ othe anduthi acio marathikĩrĩria Wanjeri wa Texas. Nĩgucĩrĩ koragwo hau. Rĩu kũmĩgweta ũguo njerũhagia kandarathi ndarĩa mweri ũngĩ mũgima. Kasa mothia makaga niho Texas harĩa Mbote ugaga mweri mugima ndihaga nyama kakakaka na no njoya araji na njoya hwaini yako ndugukinukia mutumia ucio nawe ulicera ho nĩ tuguthi uria macera kugwa wanja abako makima harĩa horo ibisa na Wanjeri ngeruhirio mweri matimenyaga nĩ wĩra ndĩ naguo nao ndio mageithio the aratako othe twarithia ngari matatu cia kuria gwitũ ciothe ndĩia yothe. Thank you so much. Na mimi nĩgũcoka rĩngĩ wakwa mwema eni asalimike sana na murage na ndamesha ina ndare ndaikarĩire gĩtĩ gĩake nĩ ũranyonire kũrĩa ofici ndĩgeragĩra maũndũ maingĩ nĩ iyo othe nĩ iyo niĩ Mbote rĩ nĩmenyaga ndũndaga gũtake side no kũringana ũrĩa ũreka rĩ nĩmenyaga imwe no rĩkũ cio nĩ tũkaria mũthenya ũngĩ. Ngai akũrathime. Thank you so much my dear nĩ wa gũka tũinũke. Haya tututanganja ngatho cia mũnyamũthikĩria asante sana njĩtagwo Jomo Wanyathira bye menya kũrĩa ndĩ ona itekuga ndĩ tũtigaikanĩria mĩario no nĩ ũkũmenya kũrĩa ndĩ ciĩko rĩ speak louder than words na ũgekĩra kĩnyamũ rĩ ũgaikia mbere rĩ mandie ndakĩhutio tondũ rĩu rĩ kũndũ wanarĩa rĩ taugire ndwanarĩa gwake mũno rĩu niĩ rĩ niĩ ona ũngĩkorwo we nĩ ũreka wega na ndanarĩa kwa Joy ngũrũgama na Joy kũrĩa ũrĩaga karĩ gani konini kũrĩa ndĩaga wekĩraga video gagathiĩ mũno mũkoro ũyũ na nĩ mũtumia ũcio ũrĩa mũtana mũno she's a good woman. Thank you mũno mũkĩria mũthikĩrĩria mwenda wa Inooro FM. See you tomorrow. Tũtigana Rwakubai tuinuke Joy hau haitũ rĩ hena kinyĩri kĩrahingũrĩrwo kĩngũrĩro kĩraparĩti kĩandĩkie tu twagũkaĩra Rwakubai niwe iguaga uthamaki wathamaki ibara utahotagwo wewe Ngai ndotagwo twagukaĩra niwe iguaga uthamaki wathamaki ibara utahotagwo Inooro ũhĩge ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare Inooro FM Inooro hwainĩ. Hwainĩ.
Thirikari nĩ gũtigĩrĩra andĩkani arĩa matakinyanĩirie nyongerera ya mĩcara ya mwaka mũthiru nĩ mekaguo. Aikaria Jaikai Burugirigiri gũikara na wagagu thutha wa mĩgũnda yao kũhobanĩrio nĩ mĩatũka na ciĩko cia kũborwo kwa ngari iria ciathũka mwena wa Totally kuongerereka. Nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu na tutumie mbinu mbadala. Baadhi ya mataifa 55 ya bara la Afrika, uchumi wa Kenya sasa ni namba 6. Hizi vitu tunakatwa, housing, nini, taxation, it should not be on gross salary. Hizi vitu vinatakana viwe on basic. Ndirathiite handu kibarua ndirakora mwana wakwa gwite mutaro uyu na ndirona ni hatari nene muno na ndina mahathona ciana ciakwa itihingurite ndegwiriti kuhingura nigetha ikahingura mandi gwathondekwo. Ngari ire gutukuire mirigo iforirwo kila kitu no imagine nginya irutirwo nginya itangire ya maguta yarutwo maguru computer cia thiini ciarutwo. Nĩ mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithie marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 10. Fidelis Wang'ang'a. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ athingatĩte andĩkani mekĩrĩre gũkinyanĩria nyongerera ya mĩcara ya gĩcunjĩ gĩa 6 harĩ 100 ĩrĩa yahĩtũkirio hĩndĩ ya mambura ma Labour Day ma mwaka mũthiru. Akiari hĩndĩ ya mambura ma ũmũthĩ augĩte aingĩ a andĩkani nĩ mang'athirie gũkinyanĩria nyongerera ĩno, rĩu akĩũria minista wa ũtungata wa mũingĩ gũtigĩrĩra nyongerera ĩno nĩ yakinyanĩrio. When we agreed to enhance pay by 6% last year, there ensued a debate and some of the employers have not implemented the 6% we agreed on last year. It is not right, it is unacceptable, and I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year. Ihinda-inĩ rĩu augĩte nĩ nginyagia bũrũri wethe njĩra ingĩ cia ũkũria ithenya-inĩ rĩa kuoyaga ngombo. Augĩte mũgarũ na matanya ma aingĩ icera rĩake bũrũri-inĩ wa China ciumia igĩrĩ thiru rĩtirarongoreirie gũkomba mbeca. Wakati nilienda China, pengine watu wengi walikuwa wanafikiri tumeenda kukopa madeni zaidi. Hapana, tulikubaliana ya kwamba tutajenga barabara kutoka Rironi kwenda Nakuru baadaye mpaka Malaba, lakini sio kwa madeni. Hapana, tutajenga barabara hiyo kutumia investment. Nimesema ya kwamba lazima tupunguze madeni kwa sababu inaweza kuharibu nchi yetu na tutumie mbinu mbadala, a different approach, a much more innovative approach to carry out development in our country, and it is doable and it is possible. Aruti wĩra bũrũri-inĩ hamwe na mũingĩ arĩa megwĩkinyĩtie kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens nĩ ũndũ wa mambura ma Labour Day ma mwaka ũyũ nĩ monekanĩte kwaga kũiganĩra na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri hĩndĩ ya ũkũngũĩri ũyũ. Maugĩte mauma na matanya ma nyongerera ya mĩcara, kwanĩrĩrwo mĩtaratara ya kũgũithia thogora wa ũtũũro hamwe na kwagĩrithia rĩera rĩa kĩwonjoria bũrũri-inĩ. Na hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ no gĩcunjĩ kĩnini kĩa a Kenya kĩyumĩririe kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens kũrĩa ona ũteti wa bũrũri ũkorirwo ũkĩarĩrĩrio. Sam Njuguna nĩ egwĩkinyĩtie mambura-inĩ macio. Nafuatiwa na wakina mama wa Kotu. Kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi nĩkuo kĩhĩri kĩa a Kenya na makĩria aruti a wĩra megwĩkinyĩtie hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mĩaka 60 ya thigũkũ ya aruti a wĩra nĩyo ya Labour Day. Aruti a wĩra kuma kambuni-inĩ itiganĩte magĩthoitha mahĩtũkĩire mbere ya ageni arĩa megwĩkinyĩtie makĩonania matonyo oro hamwe na indo iria mahũthagĩra wĩra-inĩ wao. Mbere ya igongona rĩu rĩambĩrĩirie arĩa megwĩkinyĩtie mauma na matanya kĩhĩri. Matumaini yangu ama hope yangu ni kwamba president sisi watu wa Climate Works atatukumbuka, so niko na tumaini akiongeza wengine nasi pia atatukumbuka kama wafanyikazi wa Climate Works. Matajiri niko nayo ni mishahara kama inaweza ongezwa kama si wafanyikazi. President William Ruto arĩ niwe ũgũtanyĩtwo kũheana macokio megiĩ matanya maya hĩndĩ akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ. President akĩaga kũheana
kuheana macokio maria aingi megutanyite ciĩgie mĩcara akiheana mwerekera uyu. I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6% increase of salary that we agreed upon last year. Mwena-inĩ wake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra bũrũri-inĩ Kotunwe Francis Atwoli akĩerekeria mũrigo kũrĩ ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ ya FKE. Anybody who doesn't want that 6% you gave us to be fully implemented is not frustrating workers, but is frustrating the government. Ĩndĩ thutha wa ndũmĩrĩri ĩyo ya mũtongoria wa bũrũri, mwĩhoko wa arĩa megwĩkinyĩtie wonekana gũcingimana. Majina yangu naitwa Eric Muteto, nafanya kampuni ya Hellide Mate EPZ Athi River. Kulingana na mimi, maono yangu, naona president ameaddress mambo machache na tuko na mambo mengi ambayo yanakumba wa Kenya. SHA imesumbua kila mahali. Tunaelewa ya kwamba bado bei ya vitu iko juu. Aruti a wĩra makiuga bũrũri ũrĩ ona thabarĩ ndaĩ harĩ kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra. Njĩtwa James Gĩcũrũ, njũkĩte kuno ũndũ wa kakusi, na kũringana na ripoti ya president na katibu tũtingĩmĩthũra tondũ nĩ mwanene aitũ, no ti njega kũringana na maoni maitũ na expectation citũ. Tũngĩkorwo tũkĩenda makĩria ũrĩa magweta hakwa nĩ ndinakenera expectation ciakwa itinathira kwagĩrĩra kũringana na taxation ĩrĩa ĩkuo na mĩcara turanyita mahinda maya ndĩkĩhota gũqualify taxation ĩyo tũraruta. Marĩtwa njĩtagwo James Kanyi, mwenyendagia ice cream. Kũringana na thikĩrĩria president rĩ, ndaigua ndatuĩka disappointed rĩu tondũ ndaigua arathiĩ na mbere na kwĩrĩra andũ maũndũ marĩa atũhe no mwĩhoko. Ti ũndũ ũrĩa rĩu arauga atĩ ũndũ wa transparent ũroneka. Rĩu gĩa gwetererwo nĩ kuona kana mwerekero President William Ruto akorirwo akĩheana nĩ ũgũkorwo ũgĩkinyanĩrio itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sam. Nake Minister wa Labour Dr. Alfred Mutua augĩte thirikari gũthiĩ na mbere na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Augĩte gũkoretwo na andũ arĩa marageria kũhotomia mĩhang'o ya thirikari, akiuga thirikari ĩthiĩte na mbere na kũnyorotha mũbango ũyũ. Arĩtie rĩrĩ mũbango wa thirikari wa gũtwara mbeũ njĩthĩ ĩkarute mawĩra nja ya bũrũri ũgũmĩirwo nĩ mageca, kũrĩa amwe a Kenya arĩa merĩirwo mĩeke ĩno na makĩruta mbeca makoretwo makiuga nĩ maremetwo nĩ kũmĩkinyĩra. We have started dismantling cartels who had controlled this space for years, and we will continue to do so despite their theatrics. We have a program of Kazi Mtandaoni, Your Excellency, which you've launched, and by 2022 we approximately had 2 million Kenyans working in digitally enabled jobs. Nake Minister Nyafara Musalia Mudavadi augĩte wonjoria wa bũrũri ũthiĩte na mbere na gũkũra na njĩra nene. Augĩte riboti cia ikuũ cia bengi ya thĩ cionanĩtie thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Afrika bũrũri wa Kenya nĩ wa gatandatũ harĩ kũgacĩra kwa wonjoria. Kwa hivyo, ndugu na dada, kwa kifupi nimesema tunawapongeza kwa sababu baadhi ya mataifa 55 ya bara la Afrika, uchumi wa Kenya sasa ni namba 6 katika bara la Afrika. Hatungefika kwa kiwango hicho bila jasho yenu kama wafanyikazi. Tunasema asante sana. Nake Shesheni hakuhe nawe. Nake mwandĩki mũkaru ngwatanĩro-inĩ ya aruti wĩra bũrũri-inĩ Kotu Francis Atwoli nĩ athingatĩte thirikari ĩmũrĩke kerĩ magoti marĩa aruti wĩra makoretwo makĩrengwo kuma mĩcara-inĩ yao. Akĩaria mambũra-inĩ macio ma Labour, Atwoli augĩte marĩhi ma magoti maya mabatie gũkorwo makĩrengwo kumana na matigari ma mũcara no ti kumana na mũcara wothe. Hizi vitu tunakatwa, housing, nini, taxation, it should not be on gross salary. Hizi vitu vinatakana viwe on basic, so that gross umefanya overtime, umefanya nini. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkarekereria kĩgĩna gĩa ciringi birioni 21 gĩa kũrũgamĩrĩra mathomo kwambĩrĩria Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Minister wa gĩthomo Julius Migos Ogamba nĩ oheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ kumanĩte na mabata ma honge ingĩ cia gĩthirikari kuma kũrĩ ministry ya kĩgĩna. Arĩtie rĩrĩa arutani amwe anene marambĩrĩirie gwĩtia aciari mbeca thutha wa gũcerithĩrio gwa kĩgĩna gĩkĩ nĩ thirikari. Aningĩ wa Nyamũ nĩ aratarĩria. Ya hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano kĩa arũgamĩrĩria macukuru ma secondary mwena wa Naivasha,
Minister wa Githomo Julius Ogamba augite kiumia giukite maratanya thirikari ni kurekereria ciringi bilioni 21 agitikira ati macukuru ni maceritheirio kigina na ni kumana na muhatikano wa mabataro ma besha kuma kuri minister ya kigina igibatarwo ni honge itiganite. Yeah, we are working with the treasury as I indicated every single day. In fact, even today our teams are there trying to push to see whether we can have the capitation released, and it's going to be released anytime because, as you are aware, because of the competition of the limited resources, the release of the exchequer sometimes delays, but we are working to ensure that the capitation for this term is released as soon as possible. Ogamba augite ni amukirite ripoti cia rugamiriria macukuru mamwe gwitia besha kuma kuri aciari iria itetikiritio kumana na gucerithirio gwa kigina giki, akiuga aria mekunyitikana ni mekuerwo makinya ma kiwatho. Oriri mwandiki mukaru thiini wa ministry no augite hari mathenya maingi megie ugai wa kigina marabatara guthondekwo. The ministry does not allow anybody to charge any levies that are not stipulated in our policies, and we are trying to ensure that our teams here, and part of the discussions we are having is that one, that ensure that in the areas of your inspection there are no institutions that are charging illegal levies, and if we find that that is being done, then we take administrative action against those particular officers. So they are not supposed to levy any illegal levies. The conversation this morning has been that we need to take our positions so that we can be able to contribute positively to our country. Ogamba augite ni mararaniria na honge itiganite niguo kwarira mutaratara wa uria arutwo a muthingi mekuingira macukuru-ini ma secondary kuma kirathi gia kenda. To ensure that we are able to bring everybody up to speed, including the issues relating to selection of schools, the assessment of grade 9, ensuring that we'll have enough books for grade 10. All the teams are here to work on all those things so that we are prepared and ready for next year, just like we did when we were moving from grade 8 to grade 9. Handu-ini ha Inooro FM kuma Naivasha, kaunti-ini ya Naikuru, njitagwo Ani Ngigĩ wa Nyamu. Maobitha a borithi mwena wa Mau Summit ni mambikite mugururio wa kuhitana na nyanake iria irabunjire turera iragwite mwena wa Totally na maraiya indo cia mamilioni ma mbeca. Turere yo iraumaga bururi-ini wa Uganda ikuite bao cia plywood riria iratungirwo ni mutino na gutharikirwo ni batoni ya anake aria marakiririe maobitha a borithi hinya. Gukinyiria riu borithi ni mahotete guikia ngono ekwirwo 5 na indo cia makiri ma mbeca ikahithurio kuria ikuhithitwo. Na ta uria Joel Kimani wa Njuguna aratariria, ciiko cia ngari kuborwo riria ciathuka ni ciongererekete barabara-ini ya Naikuru guthie Eldoret. Ciiko cia wici wa ngari riria ciathuka barabara-ini nene ya Naikuru guthie mwena wa Eldoret na makiria mwena wa Totally cithite na mbere na kwihiriria. Giko gia ica ikuhi kiri kia ngari muthemba wa turera iria iragwete mwena ucio irabunjirwo mathaa-ini ma utuko wa ira na indo cia mamilioni ma mbeca iraiywo. Nilipata accident hapa Totally, gari yangu ilikata pin ya trailer na ikaanguka, na wakati nilienda kuomba usaidizi kwa askari nikakuta wamepora gari yangu, wamepora cabin na wameimba mali yenye nilikuwa nimebeba plywood. Thutha wa kurikia kuiya murigo uria urari ngari-ini, nyanake iria iratabanagia wici ucio iracokire kuiya indo ingi cia turera iyo ta maguru, betiri, itangi ria maguta, matawa hamwe na indo ingi haria iratigirwo ithukangitio na gikiro kinene. Ngari ire gutukuire mirigo iforirwo kila kitu, no imagine nginya irutirwo nginya itangi ria maguta, yarutwo maguru, computer cia thiini ciarutwo. Koguo ni andu maroneka he kapati tungiuga kena waganu utari mwega. Tungienda thirikari itu iturore muno tondu mundu ni aguthi hathara nene na ni undu kundu kanini tungihotire gu control. Ngari igwitwaraga mugirorera ngari yo ndingitwara ni njie maguru ni njie computer ciothe ni matutwara hathara nene. Igeria ria maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Mau Summit kugiririria wici ucio ni riraringire ihiga thutha wa nyanake icio gukiria hinya maabitha a borithi na kumaingatithia na mahiga. Ni ndeto iria imenereirio ni Kamau Gatheru uria niwe mwene ngari iyo hamwe na Priska Wairimu uria urari
harĩ mwene mũrigo makĩhoya thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ ĩyo. Hena ka element ka waganu tondũ ikuona ũrĩa ngari ĩngĩka accident handũ ũgateithie mwenzako ũgathi kũmũbora. Rĩu nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũgerie gũtũhereria andũ tacio tondũ bara ĩno tũragera o mũthenya. Rĩu mũrigo wakwa wothe container ng'ima wothe wa 2.4 million wothe nĩ wathiĩ. No kuma hau rĩ nĩ twaheo thigari nyingĩ na twambĩrĩria kũingĩra center ĩno ya Totari na nĩ tuhotete kuona tũindo tunini. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Kuresoi ya Rũgongo Juda Gathenge na njĩra ya thimũ, akiuga arĩa othe maratabanirie wĩici ũcio nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho rĩrĩ indo imwe ihithũkĩtio mĩciĩ-inĩ ya andũ kũrĩa irahithĩtwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Totari gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Tũkũrĩkĩrĩria o kũu Naikuru kũrĩa aikari a itũra rĩa Jaika mwena wa Eburu Girigiri maraikara na wagagu thutha wa mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kũringana gũtiga mĩgũnda yao na mĩatũka ya tĩri. Nĩ mĩatũka nĩ matuĩka maroneka kũrĩa njĩra cia maĩ igereire rungu na gũtiga aikari ũgwati-inĩ wa kũmomokerwo nĩ nyũmba ciao iria onacio cigĩte mĩatũka. Na rĩu aciari thukuru-inĩ wa mũthingi wa Ndogo itũra-inĩ rĩrĩ nĩ marĩkĩtie kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo kĩao thutha wa kĩharo gĩkĩ kũgĩa na matuĩka manene ma tĩri. Mwandĩki witũ Robert Wamaina niwe ũratũtirihĩra na ici. Itata rĩa mbura kũrĩ mũrĩmi bũrũri-inĩ rĩtaragwo rĩrĩ kĩambĩrĩria kĩa irathimo kũmatha bũthi wa irio, ĩndĩ itata rĩa mbura kũrĩ aikari a itũra rĩa Jaika rĩgarũrũkĩte na gũtuĩka kĩhahũra ngoro ciao, kuona nĩ itũra rĩtigĩtwo na matuĩka ma tĩri o rĩrĩa mbura ya gũthana. Mũingĩ gũkũ kiuga matuĩka maya ona matigĩte mĩciĩ yao ĩrĩ mĩatũku matamenya mũthenya wa kũmomokerwo nĩrĩ wona mbura ĩno yathiĩ na mbere na kũringana. Kĩndũ ta thaa 3 cia ũtukũ nĩrĩo marima marambĩrĩirie gwĩka kũmomoka. Zitwe nyumba twaigua makimomoka kuria twariaga muthuri ungi o ni bakwa ndamu atire uka tukiate tume nyumba tuthikirie ni kikiu hindio kwa na murumo munene tukigwa mirumo eri itatu ikiruruma tukiambata na toci tuka tukimulika tukiona ukambia kumomoka ithu tukiura dakika kanini ni otonire kariaria ya corona haria gakiambia gwikati kuharuka na kuuthi ni okwambia kumomoka ororimo kamba pu ukiharuka ginya na kuuthi ni ohokire mwatuko orona ru urorete nyumba-inĩ ino yakwa. Nĩ thĩna ũrĩa wanjĩrĩirie o rĩrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru yenjire ndemu ya mũingĩ ya maĩ na ĩkĩerekeria maĩ ma munĩko wa ndemu ĩno mĩgũnda-inĩ ya andũ, kũrĩa thutha ũyũ mũihũro wa maĩ ũtigĩte ngurunga nene cia matuĩka ma tĩri na makĩria matuĩka maya magĩatũrania kĩharo gĩa thukuru wa mũthingi wa Ndogo. Maĩ maya rĩ maumĩte kũrĩa irĩma-inĩ kurĩte rĩ maĩ magoka maumĩte ndemu ya ihũra ya overflow outlet yayo nĩyo marehaga makaingĩra marima maya maingĩra mathiaga nathi kuria tutangĩkwĩra kuria mathiaga maingĩra ma tĩri nĩ ũhũthĩte na magatuĩka nĩ meka atĩa nĩ mekũmomoka uria tutamenyete mathiaga ku na nĩ magĩte na mĩatũka ĩkagera nginya kuria njĩra-inĩ citũ na ĩkagera nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ. Aciari mũthenya wa ira mararũgamirie tabarĩra ciao na mĩhang'o yao kũiriga gĩcunjĩ gĩa kĩharo gĩa thukuru ũyũ, gũthara ciana ciao ũgwati-inĩ wa gũthiĩ gũcũthĩrĩria marima ma makĩria ma futi 20 marĩa mahobokete na gũtuĩka ngurunga itaramenyekana kũrĩa cierekeire. Nĩ tukaĩte nĩ twĩkĩrĩte mitandao-inĩ no tũtirona anene aitũ tũka gũtũteithia ciana citũ tũtingĩtĩkĩra ciũke cukuru tukiona marima maya tondũ tũtiũĩ megũtuĩka next tũgũkora ha. Ithuĩ ta aciari rĩ tuoete jukumu tugoka gwĩfencera nĩgetha tugerie kũiga safety ya ciana citũ. Mwana wa natharĩ rĩ ndũngĩmwĩhoka atĩ nĩ ekũhota kwĩrora haha. Kũrĩ ira nĩ ndĩrathiĩte handũ kĩbarũa ndĩrakora mwana wakwa gwĩte mũtaro ũyũ na ndĩrona nĩ hatari nene mũno na ndĩna mahatho na ciana ciakwa itihingũrĩte ndĩugiriti kũhingũra nĩgetha ikahingũra mandĩ gwathondekwo mũtũteithie tu. Rĩu aikari aya marĩ na rĩtana kũrĩ atongoria arĩa mathurire kuona makĩria ma kiumia kĩmwe rĩrĩa matuĩka maya manjĩrĩirie gũtirĩ mũtongoria no ũmwe ũigana gwĩkinyia na arĩ gũthikĩrĩria mathĩna mao kuma kũrĩ MCA wa wodi ya Eburu Baruk, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Girigiri ũndũ ũmwe na ũtongoria wa thirikari ya kaunti ya Naikuru. Rĩu tũkona atĩrĩ titherũ handũ haha nĩ hahiũ mũno makĩria na no tũkuire gũkũ nĩkĩo ũrona tũgĩteng'erania na kĩrĩa na media mama ĩmwĩte inyuĩ anene aitũ mũke mwĩonere tũgetie kũmwĩta mũkarega mũgũkena ida twakua mũtaro ũcio na wĩ nyũmba rĩ na mabibi no ndareka ũkandu twandarĩte ũko barabara nĩ ngurunga rĩu ona hi ngurunga ĩyo rĩ tũtiũĩ gĩkinya nginya
iriku ntungihoya uteithio wa thirikari yuke yone makirie ne tutumire ataramu aria magirirwo ni kurora mitino eno yothe uria ingihingika handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Jaika Eburu gicigo-ini mbunge kia Girigiri kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Round 1. No one a time if you not going in a ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. 1 in a million, and I will never ever listen to another. I already said that, Bill. Sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Etana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Sermon Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a gown. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let it true. I don't messenger says so. Sure. Ni musio wa jorwa shito. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, reggae sukari. Jitago Holy Lion. Niko mwake bila upwagara. Nasia kuraya. You're listening to Shua on Inoro FM. Bless. Yeah man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Irimo na Karuba Mokorino. Tuge Shua. Love you. Aikaria gatamayo. Uguthie mutamayo. Ginya gitamayo. Gatondo. O ginya metondo-ini. Othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro. Shesheni hakuhĩ nawe. Halo, nimekuja na tangazo. Muoneni kwa macho. Ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa showa. Halo, hapa is Savara na unasikiza showa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. No wende gutwara biashara yaku gikiro kiu kingi. No wende kwandandura biashara yo yaku. Tathikiriria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Riu mari na offer ya mwanya kuria huri yothe ya biashara kana andu mangenda kugura Toyota Hilux ni undu wa matubiro mao ma o muthenya. Kumenya ciegie Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Shua kwendeka gutĩĩka na gucanjamũra o kuria wathie. Shua Murimi riu urimi ni ugacirite makiria ni tondu o thuthuria kuma kwa Botakem aria maguthondekeire dawa cia kurwa na mirimu tutambi turugi oro ndomwe na igunyu na ngunga iria igiragia mimera yaku eke wega. Ni wiguite cia Amito 5.7 WDD, ni wiguite cia Arena, Fixa Top, ni wiguite ginya cia Azaton. Ndukireke tuthome cia Botakem o rucini tukihagaria. Shua Round 1. Kuma ruciaro rwa Marua. Wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria. O kinya ruciaro rwa Facebook. GFF, you can't be serious. Then he went like LOL to me and I was like NKTS. Tutirathutukania. Inoro FM, shesheni yakwe.
kora sabe mwe murata nangano itondo ni mote uria murume yonke wana mugunda ni kumunywa munyago ini ni ndarega gusucero wenda nongi itire muikambo na waigiria na mboco sanyene alisa ini ni ndarega gusucero wenda nongi itire muikambo na waigiria na mboco sanyene alisa na nilikuwa nimewaona. Leta. Yeah. Nidari maendi yabo igado nitige kora sabe mwe murata nangano itondo ni mote uria murume yonke wana mugunda ni kumunywa munyago ini ni ndarega gusucero wenda nongi itire muikambo na waigiria na mboco sanyene alisa ini ni ndarega gusucero wenda nongi itire muikambo na waigiria na mboco sanyene alisa kagathiria te maendi yabo igathani na ndikere bombura taniendere o mucie ukena wego tuke matatu yagokuaga mukuru ena thika inano njirago neciaria koninga ng'otha yatetagithi ciathika kwa nio cigaruragirwo inano njirago neciaria koninga ng'otha yatetagithi ciathika kwa nio cigaruragirwo Korisi bengi mena nyamba egeko egia tere yaga madarigo Taura misa uria othe tiekonera rumeki mamoine giakwa Ikiura giakora nyoka irima-ini riayo itoteiguaga ati no kumerio munya ndikĩmeragio Ikiura giakora nyoka irima-ini riayo ikoteiguaga ati no kumerio munya ndikĩmeragio Nakorimo ici nĩarĩ matuko ũcio rĩ rungu mwĩra-inĩ na kĩgae tondũ kahĩndĩ nĩ kamerũku ĩnĩ wanyonia hĩndĩ ya itherũ rĩu nĩ thiru inoime kahora ithĩ-inĩ rĩgaga ruoro inokĩarĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra inoime kahora ithĩ-inĩ rĩgaga ruoro inokĩarĩirie akĩmenyaga niĩ no ngũmũtũra ndũgĩra no nginya atemwo ekĩrwo rũthara amenyekage nĩ gĩtharia bata tutigana wo igathani tondũ harĩa ũnjerekeirie nĩ irima tũgĩthĩnjanwo ciana kuwe ciaku harĩa ũharĩte icera-inĩ ndikũmenda ireke nguore ũkahate kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire njoya ireke nguore ũkahate kũrĩa maica ndigũkũgũtha ingĩkũgũtha niĩ na ngĩkũmunyire njoya
ndari maendi yao igatho nitigekora sambe mwe mũratanangano tondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume yũke wona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca leta ay Kata kesa Oye waka See ya Ayetago John D Living Sweet Sounds Arwetagwo eniedire moikambo ria waigire ona no lesa arwetagwo gathoni leta yaya Nindari maendi yao igatho nitigekora sambe mwe mũratanangano Itondũ nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume yũke wona mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo niĩ nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ ndirĩ mũikambo ũrĩa waigirio na mboco canie nĩ arĩca Atakugeithia ngeithi cia mweri mweru wa gatano mwaka wa 2025 tugigucokeria ngatho nyingi muno nigucagura mucii wa tuginotana atucwacwe twi hamwe Ogenya si hande wega athae mwe hwaini 2299 Noroke Njuguna Irimu official of course Karwimbo ane gatagati ga kuria gutukinyira tuigue wega muno tugicwacwa turi hamwe yagokuaga mukuru ena thika inano ndirago neciaria kwaninga ng'otha yatetagithi mbere no newe gotwandikire kana twaririe kuhitukira 2299 Inoroke Njuguna Irimu official na mundu gwitwo Karwimbo tucwacwe twi hamwe tuigue mwago twi hamwe aguko kwa Inoro. Karibu sana ni njitagwo Njuguna wa Irimu njitagwo Karwimbo mukurino ri wa mutimia umwe wa kuroterwo ciana ni kwihang'ira hello kuhana atia muthuri ni ndire na uru muthuri ndukiri oho thai ya ngai thai muthuri thai keri kuga thai ri ni kuga atia biu ti guthathaia akiri ta mwathani agocwo is it ni akiri ni kugoca ngai kuga atiriri muthuri thai kiugo thai kirutetwo kiine hari unduire no ndoria atiriri ni ritwa igima riu kana ni giatu ni guthathaia ni ritwa igima ni guthathaia it is to worship no noria andu na wa gikristiano mena na mwathani agocwo bwana asifiwe ni horo kire munene ine na ndikire na uru umaitigana murio umaitigana atiriri gwethire ndakwaga kuria mambura-ini kuria gwitagwo Uhuru Gardens ni ngwenda guthii no nda kindu ngukungwira ni ni ndinona kindu ndirathi gukungwira muno ri ndi kurengwo housing levy ndurahurana nakuo athiriri maundu maria utangihota kugarura muthuri ri wiganagire na ugakena ucio ni undu umwe itakaiganira naguo nie ndikihinganda na mami ni akite na kihinganda gitingatagwo compound ya nyina nie ndirakirwo nyumba ya thirikari ngaikara ri ninde kunjikare kwa nyina muno ne ndikihinganda giake ona mami angeigua ni ndiraria ngo mbeca njakirwo nyumba ni thirikari angikimaka muno ngiuga ni wenda kura gwake arigo kayunduire wathire nako nie ndiramienda nyumba iyo ya thirikari na nie mbeca ciakwa njokerio na nie mundu rangahe kura giki kingi ni mundu atukamba kwandikanira nake from a very personal level Karwimbo wathura bia ciaku ikiumbe ni ngagucokeria ciothe urengetwo ndirenda mauni riria menye ni marathi kwaria horo wa nyumba icio ku kwari bani ndauga ni ndiguthi handu hangara kare kundu kuri kundu kou
Ningĩ ndĩ na ũndũ ũngĩ ũndakarĩtie harĩa anake ndĩrarorire hwaĩ makĩaria makĩhonjwo hau nĩ Jeff Koinange thĩinĩ wa Citizen TV makiuga ũrĩa matunyĩtwo mbeca ciao makĩgeria gwetha wĩra mararora mwanake ũrĩa ũratunywo mbeca ũkarigwo atĩrĩrĩ rĩu ũyũ rĩ ngia kamwo biũ gathakame karĩa yuma nako kanini o karĩa yagĩkorwo yarũma manika ndewera uga nginya rĩu nĩ orire kwao tondũ yathiĩ kũu nĩ ĩrarandũrwo tondũ nĩ gũkomba yakombete ĩrĩ na mwĩhoko atĩ CS Alfred Mutua nĩ akũmatwara wĩra nja marĩrĩagwo 250. You see that is thirikari yabe kũime wĩra ikuime wĩra icoke kanyamũ karĩa kanini wahota gũkomba rĩ iwakunyonye gothe na kwĩwetahĩre ni ndetha kĩrĩa kĩratũma thiĩ kũu niĩ ndauga ndigũcini wamenya ũhurũke ni ndauga ndigũhurũkĩre rĩu rĩ ihinda ithiangu rĩ ta mĩaka rĩu ĩrĩ mĩthiru rĩ ta ndagĩka ĩno rĩ nĩ ĩrĩ kana nĩ yunĩte kanyamũ kanini mĩaka ta 3 mĩthiru ihinda ta rĩrĩ rĩ nona mweri ũyũ tũrĩ nĩ wa gatano ũngĩaugire atĩ thirikari ĩrĩa ĩkuo ti njega nĩ ũngĩarĩirwo nekĩona rĩu tũkiuge ũguo thirikari nĩ njega mũriũ nĩ ĩrageria nĩ Kenya ndĩrakuria atĩrĩrĩ tũikarire na mathĩna tũkĩmenyera. It is true. Yani rĩu tũgaikara tũkona atĩ nawe ti nomo muona kĩũndũ ta kĩu na kĩrĩa waiguaga na gũkũ kĩarutwo mathiaga Finland anga England acio marĩ ukore wasinigishu ucio kĩũndũ ũngĩatũmire mũndũ resign. No, it is true. Saga teno ĩrĩ kuoya andũ atĩ gwĩtio mbeca nĩ thirikari anga mathiĩ mawĩra makagana makagũcokerio mbeca ucio kĩũndũ ũngĩtũma mũndũ resign atĩrĩrĩ gũkũ Kenya rĩ tarĩu ndũraga tũ issue tũngĩ tarĩu nona gũkũ nona tuge bũrũri ũngĩ wothe in the other country nona handũ bara handũ bara ĩngĩakwo rĩ macoke moke mekĩre bump mekĩraga kĩ sign na ĩkĩragwo mbere bumps coming soon bumps in 100 meters coming soon ina makamba magagwĩkĩrĩra rĩrĩ gwĩtagwo tũrambo twa ngoro yaku ĩkeharĩria atĩrĩrĩ in the near future handu hane he kugĩa ki na hakagwo nginya hakagwo turambo tu tauni twikire muno riri haria kamandura ti kamandura sorry haria harufathi kama ngugu no mundu ni gutukoraga hatirĩ kĩndũ kĩrakwĩra rĩu hena rambo nĩgũgũ surprise oro ũrĩ wakũure nĩgũgũ surprise twĩho ndauga atĩrĩrĩ thiĩ na harĩa karima sadi athiĩgĩte kwĩrania kũ karima o harĩa nyamba rĩ nyamba cĩthegio maita tamana nĩkĩambatharĩka gĩthio kahora ngiuga atĩ hĩ haha rĩ ona mũthiro ngũtuaga ngogoyo ngũgũthiranĩra na ngogoyo yakwa niĩ na ngogoyo nĩtũgũthomwo taariba tarĩu tarora waiyaki bump nĩ gwĩkĩragwo mũkamĩkora yekĩrirwo harĩa chungamari nona harĩa chungamari nĩ chungamari hau he mũharũrũko ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩ na gakogoyo nyumĩte Limuru thutha wakwa rĩ hena kanda ĩna Subaru na hihi yahĩtũkĩte hota thikũ 4 mbere na niĩ rĩ rĩu nĩ ndĩrahĩtũkĩte ira nĩ bambu ĩkĩragwo na ndagĩka 10 koguo ndarĩ na wĩira atĩrĩrĩ hatirĩ kĩ kana kĩ nanyita ngiona o hau mbere rĩ hakomete turera mũkĩra ngiuga atĩrĩrĩ aya matwarithagia ngari marĩa rĩu ũguo nĩ ngora njĩra tondũ watirĩ kĩndũ kĩngĩgũithia ngari gũkwĩra wona gakogoyo nĩwona karĩa keragwo gives you wing kombũkire kahutia thĩ rĩ rũkũngũ ndakinyĩre Zambezi ndĩrona mbere
nginya tuindo ndagite ngari mona ri hau ko ni mabũrũri marĩa mangĩ ona mekĩra rĩ harĩ mũndũ ũngĩaigĩtwo hau na reflector jacket ta mita 200 wa gũgwĩka ũũ kuonia mbere rĩ hena ũndũ wagĩrĩirio slow down, proceed with caution. Ona gũkũ Kenya ni raia nĩyo ikaraga mambu yekĩrwo iguaga ciikaraga cikabeti ine kutia hano hakũgwa ngari Nitera muthuri ona twagĩikara rora ĩno wone ũrĩa gwĩkwo ndia kũgĩa au kaigua atĩrĩrĩ betire wĩngĩ na beti ta ithatũ o andũ na rika rĩao rĩu hena tũcari tũnini nini twauga atĩrĩrĩ nona mũtumia ũrĩa wahambũri hau Wona gacaũ kau wona tiga wone no gakũmũgucia gokĩte na wone ũrĩa gagwĩkwo wone ya mbere kahĩtũke gakema ũkaigua ndũhorere hau nagũthagĩrwo ng'ombe mũno ndiakwĩra ĩyo Kobu Kabete wa Karori Murang'a ndigi cia magũrũ Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo Shesheni ya Shoa Fantaskirago kuma Doha Qatar Tohuku muciĩ Richmond Virginia USA Limo Mwaikara kũrĩa Boston ona mogo Joki aliye Ndĩracera generator kuma mwena wa Doha Qatar Tutafanya kuma Boston Massachusetts Tunatuikania Wagoi kuma Wichita Kansas Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa Juguna na karibu maigi Kadathima ona itatumamenye maũndũ maingĩ. Thank you arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athaki a kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri Alibad tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfund.com. Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra Kwa nyumba itu ingurana niwe ngayewa na marua Rĩu thaa 11 ĩtigarĩtie ndagĩka 16 gũkũ nĩ kwa Inooro nĩtũraigua wega mũno tũgĩcũacũa tũrĩ hamwe kana tiguo mũthuri ũhoro ũcio ũrawĩkĩrĩra nganja kana ũhoro ũcio rĩ niĩ ndaũkindĩra onehu na rĩu rĩ ndero ngũgeithie mũno harĩa ha kĩndũ gĩgwĩtwo Facebook ndero ngũgeithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jubilated Ben Kimani aja ngũgeithie ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Buda wa Mai Dorcas Mash wacoka ageithie nĩ mũndũ ũgwĩtwo Naomi Mwaũra mũgeithie nĩ Kagenyi Malimali Kaloji Kawaru kuma harĩa hetagwo Siloamu nĩ Siloamu gĩkũ harĩa 45 yo gatutiko nĩ ndui Siloamu nĩ itũra nĩ itũra rĩ harĩa Gĩthũrai gĩa 45 hetagwo Siloamu okay nĩ ũrĩ nyonia nĩkĩ harĩ landmark nĩkĩ akandikana kanitha wĩtanagio naho ndahakorire hagĩtwo ũguo hĩndĩ ndatũraga kuo na he kande ngĩtagwo rĩrĩ etagwo Kĩratũ rĩ twatũraga nake na hau Toezi
no ko muthi mamwitaga rasta tondu ni ari rasta oguo kiratu riu mutumia wake ri ni ndironire ni atuikire muini wa kiratu wa kiratu riu ndiragikena muno ni gukionana na kiratu tondu uramunyitirira muno ndiramunyitirira ni tondu hatikiri no ndungi ona ti rwimbo ona ti mutumia ni kiratu. Okay. Na he kadegi irahura wa ndindi irajiria ndimihe namba yaku kana ayikuurire ndiri mundu uhurire na uhana wa ndindi ati inana wa ndindi na no akenia handu hothe bururi-ini ndiamwira ngiko ni andu urenda gukenia handu hothe mundu uria ukoragwo maundu-ini ma muhiriga ucio ni mukurinu niguo ni gumuonia marima maukena kukuria gwitu kundu gugwitwo Mahigari hari muthuri wetagwo Maina wa Mafuri muthuri ngumenya Maina wa Mafuri ri niwe utuiria tuthodekeire mafuri kuma ndeka mundu kanini muno na riu Maina wa Mafuri ndaramenyeka kuri ari etagwo Joseph Maina King'ori no andu mamwe wa Mafuri Joseph Maina King'ori wa Mafuri ri ria mwisho onekanire muthenya wa Monday ino irariho mweri 28 mweri wena ari kuria gwitu uthaya wodi itu etagwo Mahiga haria tuthia shopping center ituri etagwo Ndunyu niho onekire ria mwisho na niho atuiria thondekeire mafuri kuma miaka-ini ya 90s ni niho ndamumenyeire agithondeka mafuri uguo ni mundu wa tene uguo ri wa mafuri ria mwisho onekire mweri 28 mweri wena kuria hakuhi na kwao Mahiga Ndunyu uthaya Nyeri kindu ta thainya nirio onekire rita ria mwisho nekirite jumper ya green na mufuto mwiro nari na iratu njiru cia ngothi ungikorwo ni utuoneire mundu gwitwo Joseph Maina King'ori kana wa Mafuri uhure thimu ino 0707 932 397 kana 0720 237 702 kana ungimwita Maina wa Mafuri ni agwiteka na ti mundu ukuriga uyu Maina wa Mafuri uguo mundu ungikorwo onete Maina wa Mafuri please kana ukiriboti borithi iria iri hakuhi nawe nigetha Maina wa Mafuri acoke kwao nigetha family no ri na andu aitura ri magitige gutangika muno ni mundu utari uru na mundu Maina wa Mafuri na ni mundu njui from a very personal level tondu aturite tuthondekeire mafuri itura riu gutiri mundu ungi tuthondekagira mafuri tiga Maina haya riu tuandeka 12 mbere ya thaa 11 cia hwaini thina ndeka 12 tugutware gwa Coca-Cola hari tondu gwa Coca-Cola ni twenda gukuririkania ati soda iria turanyua na ciringi 25 ya 200ml Aliu turamenywa na ciringi 20 duka-ini haria tuguraga indo citu cia mahuthiro uguo ni kuga ati it has been reviewed downwards nikio turauga kamata 200ml namba soda iria wendete ya Fanta iyo ni ya orange soda iria wendete ya Fanta black currant soda iria wendete na makeria ya Coke ona kana ya Sprite icio ciothe gutiro nemwe itari na 200ml yayo iria ungikenera wina ciringi 20 dukae kuga ati wina ciringi 20 riu ndungigia mwago ndungicokeria ngatho na njira iria yagiriire ni tondu no ukenere 200ml namba kuria gwa Coca-Cola tugikuririkanagia tu tugakwira ati it's the real magic uria muti urathi ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wo tũginotana aikaria Gathiga Nginya Mũthĩga Gakurwe
nginya mũkũrwe othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu nĩ ndagĩka 10 itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Na ndagĩka ici 10 itigarĩte nĩ wega tũgũtware kũrĩa gwa View Travel kũrĩa twakũririkania atĩ tembea Kenya na View Travel, tembea Kenya na View Travel, atĩ cera gũkũ Kenya o harĩa hothe ũngĩigua nĩho hega nawe ũhacere courtesy of View Travel. Kĩrĩa ũreka ũrekĩrwo booking ũgathurĩrwo kũrĩa ũgũikara, kĩrĩa ũkũhũthĩra, kũrĩa ũgũtinda, ũrĩa ũgũtinda na kĩndũ gĩgwĩtwo View Travel. View Travel kĩrĩa marenda no ũmahũrĩre thimũ 0703254254 o hau no andĩke SMS ona kana hihi ũthure gũkorwo ũkĩandĩka WhatsApp. Wona weka ũguo nĩ ũgũthura hoteli ĩrĩa ũkwenda, wĩkĩrwo booking, mũthenya waku wa thabarĩ wa kinya we no kuoya mũrigo waku tu ũgagĩthiĩ nginya kũrĩa ũkũnyoteire gũcera, kana nĩ thabarĩ cia gĩthomo, kana nĩ thabarĩ cia mwago, kana nĩ thabarĩ cia kĩndũ gĩgwĩtwo biacara, kana kĩndũ gĩgwĩtwo thabarĩ cia ikĩro. Gũtirwo na ĩmwe utarekirwo booking ni View Travel 0703254254 kana ucerere viewtravel.com. hau wona maundu maingi muno maria uhaririirio gwa View Travel. View Travel, dream, explore, discover. Aliu ndagĩka 8 tu mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 8 tũgũtware gwa Coca-Cola. Gwa Coca-Cola tũrakũririkania atĩ kamata 200ml na mbao, kamata 200ml na mbao, atĩ soda iria cia 200ml iria na hau kabere tũranyuaga na ciringi 25 kana 25. Rĩu nĩtũrĩkĩtie kũrorerwo thogora werũ, rĩu tũracinyua na ciringi 20 peke yake. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu kamata 200ml na mbao. Awatonya duka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku, ndukae gwĩtia kĩndũ kĩngĩ oro ũguo. Wakinya tene gũcanjamũka, etia soda ya 200ml ĩrĩa ũkwenderio ciringi 20. Wenderio ciringi 20 nĩ ũkũririkana kwĩra mwendia kamata 200ml na mbao. Kũrĩa gwa Coca-Cola tũgũtarĩria wegega, turauga it's the real magic. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ, nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra, ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ tũtĩaga nĩ Inoro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, ceceni yaku we.
ndoire kwendete rugama twarie nongaigua thoni cia gũkwĩra nĩndĩra kwenda ndoire kwendete nongaigua thoni cia gũkwĩra nĩndĩra kwenda nĩmaingĩ matũcemanagio kiuma nduka-inĩ macenanie ngiuma wĩra-inĩ ngeciria ngwĩra notwageithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra nĩndĩra kwenda notwageithania ngaigua thoni gũkumbũrĩra I love you nikwendete mũno ucaria ngĩndake mwagaga tondũ ndĩrona tarĩ irata tũkĩaria nawe macemũrata na njũĩ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku matukũ maingĩ na njũĩ ũrĩa ngiyĩtwo ngoro nĩ wendo waku gĩtũcira rĩmwe twendane rekia mũgambo kĩngaragĩtia tanaga titherũ mwendwa tene nĩ tene mbĩgaga ĩtanatendera macemũrata tene nĩ tene mbĩgaga ĩtanatendera njĩra rekia mũgambo mwendwa Nacenye kwenda toikanie gĩtũmi ngoro ndĩ mathũngũ tondũ ĩrĩaga kĩrĩa erira enda nĩ enda macendarinĩ toikanie reke tũinũke enda nĩ enda macendarinĩ toikanie gaka nĩko kanyũmba gakwa ingĩra na ndũgetigĩre gũkũ nĩ gwaku gatirĩ kanja na kuma mũthĩ ũrĩtagwo nyina wa cikũ gatirĩ kanja na kuma mũthĩ ũrĩtagwo nyina wa cikũ Eni wendo wa nyina wa cikũ ĩkana nyina wa kaĩ Shuka Oya Ore Edi Eya matanairo etagwo Karanja David haruru etagwo kũira nguraro ĩkũira nguraro nĩ kũimbĩrwo mũhũrwo nĩwe mbũrĩire mwendete rũgama twarie kũira nguraro nĩkĩ kũimbĩrwo catha ya kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo ũũ nĩ story ĩrũgamĩtie nĩ thimo yaumire story-inĩ nĩkĩo ndĩrenda kũmĩhe ũmũthĩ atĩrĩrĩ tondũ ĩna koritũ kayo harĩ thimo igĩrĩ ciaumire story no ithatũ ya ngari ndĩgũkunya ĩkuonia wonirie ĩyo nĩ ĩmwe arũme nĩo gĩmonaga gĩcinga ngwatĩro ĩyo nĩ ĩngĩ monaga kana monaga gĩcinga ngwatĩro na harĩ ĩngĩ ĩno ya kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo one hũ icio nĩ ũkũhoa ithaa rĩrĩ rĩngĩ no mbere ĩno rĩ tũrete kũigua mohoro tũtanaigua mohoro macio twambe tũgũcokie kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Coca-Cola kũrĩa tũrakũririkania atĩ it's the real magic magic ĩkĩingĩrĩra ingĩra atĩ ũranyita 200ml wĩna ciringi 20 ũkamĩkenerera kana nĩ ya Fanta kana nĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Black Currant kana nĩ ya Sprite ona kana hihi nĩ ya Coke ciothe 200ml turacikenerera na ciringi 20 kamata 200ml
namba soda 200 ml ya kindu gigwitwa kambuni ya Coca-Cola uramikenera wina ciringi 20 duka-ini haria uguraga indo ciaku cia mahuthira. Wagitonya ho ugitanya kuigua mwago, ugitanya gucanjamuka kana gwikenia, ni wega wikenie na 200 ml soda ya kuma kuria kambuni ya Coca-Cola. Nikio turauga kamata 200 ml namba ningĩ tũgũtarĩria wegega tũkoiga Coca-Cola it's the real magic. Rĩu twambe tũigue matamo ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ twacokereria gĩthaa gĩa gatatũ tuthiĩ na mbere na gũcũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa hwaĩ-inĩ ũyũ na gĩtĩo kĩnene ngũnyitia ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM, matemo ma mohoro. Mĩaka 60 mĩhĩtũku nĩguo amemba thothaitĩ ya Samuro Gĩtuto magatire cia mũgũnda ũrĩa ũrĩ mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, na nginyagia ũmũthĩ ũyũ matirĩ magaĩrwo mũgũnda ũcio ũrĩa nĩ wa mũigana wa ĩka 301. Ĩndĩ rĩu kũrĩ na mwĩhoko mũnene wa mũgũnda ũcio gũcokerio amemba acio thutha wa gũkorwo wĩgwatĩirwo nĩ tũrĩa nĩme, kũrĩa amemba metereire itua rĩa igoti nĩguo arĩa makoretwo mũgũnda-inĩ ũcio mahamũrithio. Mwandĩkĩtwo Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Kĩharo-inĩ kĩa ihũra nĩ kuo amemba thothaitĩ ya Samuro Gĩtuto ĩrĩa ĩkoragwo na amemba makinyo 4,000 magĩte na mũcemanio wao mwaka, na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio magakinyanĩria gũkindĩra kamĩtĩ ya thothaitĩ ĩno. Enda ikare ũguo ofici ĩyo. Nĩ mwĩtĩkĩrĩte? Twetĩkĩra kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere na wĩra. Thank you. Ndĩracekwo kĩama kĩu gĩthiĩ na mbere. Amemba aya matarĩirie atĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 60 mĩthiru nĩ hĩndĩ marona kwĩna mweneni wa gũcokerio mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ mwena wa Samuru Gatanga. Amu kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ George Kuria nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na mũgũnda ũyũ, na twĩna mwĩhoko wa mũgũnda ũyũ tondũ ona tũtiarĩ naguo no tuona rĩu mwĩhoko Ngai nĩ ũkĩte tondũ tũtũraga tũhoyaga sistema atarĩ tene mĩaka ĩyo nĩ igana. Rĩu tũkĩona he mwĩhoko tũtikenete mũno. Tũkuga ona arĩa mena cĩa nini mũmateithie, mũndũ aiyũria gacĩa kangĩteithia mwana, tondũ ithuĩ rĩu tũtirĩ kĩndũ tũrĩ twarĩa thĩinĩ wa andũ ũcio, na tuone kanyamũ mwĩkĩra mũngĩka nĩgetha ona tũcĩa tũu tũnini tuone kĩndũ kĩngĩteithia ciana cia members arĩa marĩ akũrũ. Mũnini wake Kuria kiuga mena mwĩhoko mũnene na igoti, kuona matua Karũndo nĩ merĩgĩte gũtuo nĩ igoti me mwena wao, na rĩu metereire o itua rĩa kũhamũrithia arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio na kĩrĩa arauga nĩ njĩra ya ngungo. Thutha ũcio erĩire amemba mĩhang'o ya gwatũra mũgũnda ũcio nĩ gũtabanio nĩ surveyor nĩguo gũtigĩrĩra o mũmemba nĩ agĩa kĩrĩa gĩake. Nĩtũrehoya mũno makĩria igoti rĩtĩkĩre ona gũteng'eria maũndũ ma na ihenya, tondũ andũ nĩ mahinda marambaĩ gũtĩra members mahinda, nĩgetha amwe itũ arĩa akũrũ mũno makĩria matanyĩte nĩ mekuona kĩndũ rũciũ makorwo nĩ mabuta kana makua matambĩte kuona kĩndũ kĩrĩa arũmĩrĩire. No rĩu rĩ all in all mũgũnda itũ watũheirwo nĩ court of appeal 2019 cira watongorĩtio nĩ Justice Waki marĩ atatũ tũkĩheo 301 acres. 301 acres ũtongoria-inĩ wakwa ũrĩa ngoretwo niĩ na member kamĩtĩ yakwa citwakinya handũ ha kwendia not even a point of mũgũnda-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Maabitha borithi mwena wa Mau Summit na mambĩkĩte mũngũrũrio wa kũhĩtana na nyanake iria irabunjire turererera gwĩte mwena wa Totari na ciraiya indo cia mamirioni ma mbeca. Turere ĩyo ĩraumaga bũrũri-inĩ wa Uganda ĩkuĩte mbaũ mũthemba wa plywood, ĩndĩ ĩrĩa ĩratũngirwo nĩ mũtino kũrĩa nyanake icio irakĩririe maabitha a borithi hinya. Na gũkinyĩria rĩu maabitha a borithi nĩ mahotete gũikia ngono ekwĩrwo 5 na indo cia makiri ma mbeca ikahithũkio kũrĩa cirahithĩtio. Na tore mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria ciĩko cia ngari kũborwo hĩndĩ ĩrĩa ciathũka nĩ ciongererekete na njĩra nene barabara-inĩ ya kuma Naikuru gũthiĩ Eldoret.
Ciĩko cia wĩici wa ngari rĩrĩa ciathũka barabara-inĩ nene ya Naikuru gũthiĩ mwena wa Eldoret na makĩria mwena wa Totari cithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩrĩ kĩa ngari mũthemba wa turera ĩrĩa ĩragwete mwena ũcio ĩrabunjirwo mathaa-inĩ ma ũtukũ wa ira na indo cia mamirioni ma mbeca iraiywo. Nilipata accident hapa Totari, gari yangu ilikata pin ya trailer na ikaanguka, na wakati nilienda kuomba usaidizi kwa askari nikakuta wamepora gari yangu, wamepora cabin na wameimba mali yenye nilikuwa nimebeba pride. Thutha wa kũrĩkia kũiya mũrigo ũrĩa ũrarĩ ngari-inĩ, nyanake iria iratabanagia wĩici ũcio iracokire kũiya indo ingĩ cia turera ĩyo ta magũrũ, betiri, itangi rĩa maguta, matawa hamwe na indo ingĩ harĩa iratigirwo ĩthũkangĩtio na gĩkĩro kĩnene. Ngari ĩyo gũtukuĩire mĩrigo ĩforirwo kila kitu, no imagine nginya irutirwo nginya itangi rĩa maguta, yarutwo magũrũ, kompyuta cia thĩinĩ ciarutwo. Koguo nĩ andũ maroneka he kabati tũngiuga kena waganu ũtarĩ mwega. Tũngĩenda thirikari itu ĩtũrore mũno tondũ mũndũ nĩ agũthiĩ hathara nene na nĩ ũndũ kũndũ kanini tũngĩhotire gũ-control. Ngari ĩgwĩtwaraga mũngĩrorera ngari ĩyo ndĩngĩtwara, nĩ njie magũrũ, nĩ njie kompyuta ciothe, nĩ matũtwara hathara nene. Igeria rĩa maabitha a borithi kuma ceceni ya borithi ya Mau Summit kũgirĩrĩria wĩici ũcio nĩ rĩraringire ihiga thutha wa nyanake icio gũkĩria hinya maabitha a borithi na kũmaingatithia na mahiga. Nĩ ndeto ĩrĩa ĩmenereirio nĩ Kamau Gatheru ũrĩa nĩwe mwene ngari ĩyo hamwe na Priska Wairimu ũrĩa ũrarĩ mwene mũrigo makĩhoya thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ ĩyo. Hena ka element ka waganu tondũ ikuona ũrĩa ngari ĩngĩka accident handũ ũgateithie mwenzako ũgathi kũmũbora. Rĩu nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũgerie gũtũehereria andũ tacio tondũ bara ĩno tũragera o mũthenya. Rĩu mũrigo wakwa wothe container ngima wothe wa 2.4 million wothe nĩ wathiĩ, no kuma hau rĩ nĩ twaheo thigari nyingĩ na twambĩrĩria kũingĩra center ĩno ya Totari na nĩ tuohotete kuona tũindo tũnini. Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ kamanda wa borithi Kuresoi ya Rũgongo Juda Gathenge na njĩra ya thimũ, akiuga arĩa othe maratabanirie wĩici ũcio nĩ megũtacũkĩrio makinya ma kĩwatho rĩrĩ indo imwe ihithũkĩtio mĩciĩ-inĩ ya andũ kũrĩa irahithĩtwo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mwena wa Totari gĩcigo mbunge gĩa Kuresoi ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Matema mangĩ no na cia hadathi na cira cia hwainĩ ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua Round 2. No one got time if you're not going in our ways. Watch a smile upon the people's face. Blessed love, this is doing things from August. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Shua. I'm not the sort of person who falls. Even though you're broke, you don't know it's Itana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete ginya kuraya. Na. Blessed love, you know, this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. And we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Naijue tutiratigithiria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Slamin Virgo. Tell the master don't remember that's 100 BD with a girl. Yeah, you're the emperor Haile Selassie, king of kings and land of land. Let the true, I don't mind just say so. Shua ni musio wa jorwa shitu. Ni tamu sana, ni tamu sukari, rege sukari. Jitago Holy Lion niko mwake bila upwagara na siya kuraya. You're listening to Shua on Inaro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel King Selassie Rastafari. Ndĩrarikĩrĩria Shua na Johona wa Wairimu na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johona wa Wairimu na Karuba Mũkũrinũ. Shua. Love you.
wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro eho niĩ ndĩ mũmaku nĩkĩ wathiomo nĩ mũthuri wĩ haha mũthuri wĩ haha atumũraka kanua gake kana tarĩ ũrogi haya tarĩ ũndũ mwega ũngiuma thĩinĩ wake kanua gake aragio ũru ona Ngai nĩ mũnene atĩ nĩ arĩ mũtumia ũmũkiragĩrĩria Ngai arathime atumia atumia amwe magĩrĩria kũheo muoyo meigire aikarage naguo kũringana na marĩa magereire ndĩrenda gũkwĩra kwĩna mũthuri ti mwari niĩ kuma rĩrĩa ndĩmũĩ ũnini-inĩ wakwa kinya hau nginyĩte nĩguo niĩ ndirĩ ndaigua kĩaria ũndũ mwega kũrĩ andũ mahana ũguo na Ngai nake akakĩmũhe matukũ andũ arĩa ũru gũtuĩkaga matikuaga andũ arĩa ũru Ngai amahe matukũ merire na arĩaga magagĩthiĩ gũtuĩkaga ona Ngai nĩendaga indo njega Enoku aragĩrire mathiĩ ũguo na Jehova ndanacoka ũũ atĩ nĩ kumagaria Ngai mathiĩ ũũ ndanacoka ũũ inokona ndarĩ amenya ng'ombe ciainũkirio nũ Ala mũthuri ũmwe gĩtagũtwĩra atĩrĩrĩ gĩtagwo kĩengei atĩ ndendaga kwagĩra mũno atĩ tondũ angĩagĩra mũno Jehova nĩ ekũmwĩta nĩendaga gũikara na tũmehia tũnini ta twa ndũcĩrĩ kumbafu tũmehia twa gũtũma Jehova ndakamwĩte wa mũirerire niĩ ndiĩ kũruma na ũndũ ũngĩ niĩ na ndirĩ mũndũ numaga niĩ no ngwĩtire bunda nĩguo rĩu rĩ ngonaga ta kaũndũ kau arĩko kanjigĩte no reke tuge atĩrĩrĩ ũngĩtwarana na andũ arĩa makoragwo hĩndĩ ciothe maragia maũndũ moru rĩ ona ndũkona ũndũ mwega haya tondũ nĩ ũkũmatũkia kuonaga o maũndũ moru ũguo rĩ nĩkĩigua tũkiuga atĩrĩrĩ thura mũrata waku wega mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria ũrenda kuga ũngĩikarania na irimũ ithatũ ũngĩkorwo wĩ kĩrimũ gĩa kana ũngĩkorwo ũgĩka atĩa gatagatĩ-inĩ kao wĩ mũgĩ mũgĩteithania atĩa haya ni no niĩ mũndũ wa kwaria gũtũra aragia ũru rĩ niĩ cio ona ndingĩmũtua mũrata ona rĩngĩ rĩ angĩona matimenyaga tondũ we aragia ũguo nginya akamenyera ũndũ ũcio wagĩa thĩinĩ wake rĩ eciragia kwaria ũguo nĩkuo kwega haya rĩu ũgĩtwarana na mũndũ rĩ ambũmenye nĩ wamwarĩrio rĩu cunga rũrĩmĩ nĩguo Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tũkaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania mĩtũrĩre tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ mũikari wa Rũirũ mũikari wa Kena na kũrĩa kũrigicĩirie. Reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Syngenta East Africa Limited rĩu nĩ makorobwetie we mũrĩmi wa nyanya we na ũrenda kũrũa na downy mildew na late blight magĩkũrehera ndawa cia kũhukia kaimana mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi. Kũmenya ciĩgiĩ ndawa ngũrani kuma gwa Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mataro
megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkireherwo nĩ Inooro FM. Barabara ciothe he handũ harĩa akoragwo hamũrĩtwo ha mũthii wa magũrũ gũkĩrĩra ho. Handũ haha hetagwo zebra crossing na hakoragwo hakĩtwo rangi wa white nĩguo we mũthii wa magũrũ orona ndereba mũhote kũhakũrana. Mũthii wa magũrũ hũthĩra gĩkĩrĩro gĩkĩ gĩa zebra crossing nĩguo ũtige kũhĩngĩca mũtwarithia wa ngari na ũtige gwĩkĩra mũtũrĩre waku ũgwati-inĩ. Ndereba wakora zebra crossing nyihia thibindi ya ngari yaku nĩguo he mũthii wa magũrũ mweke wa gũkĩra barabara, na wona mũthii wa magũrũ agĩkĩrĩra barabara thĩinĩ wa zebra crossing tiga kũmũhuhĩra honi, reke akĩre barabara atarĩ na hahũ. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Shua kwendeka gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Atume muraika
motori muno eri watindagaga tondu motori muno eri watindagaga. Oh my dear, my sweetheart, I love you. Motori muno eri watindagaga. Maria, venira gilla, na yatora vinira na kiongerera mami. Motori muno eri watindagaga. Motori muno eri watindagaga. Alirikana renda tuaka wakwanyuka yenda kwa oka ashambia buleji. Maria, welira gilya ayatora vimira na kiongerera mangi. Weli, uye ni mweokeku ambarara yangega tukagito kagitura. Weli, uye ni mweokeku ambarara yangega tukagito kagitura. Ndakwiraga nawe wana gitari itheru ndene goka uri wega na unywe wega. Tondu motori muno eri watindagaga. Tondu motori muno eri watindagaga. Etagwo Peter Kigia Esther aruritagwo oi ero ndakwiraga ati ni goka urie wega na unywe wega. Ati na ndui haha ri ruru inagirwo mundu thutha wa hotani thutha wa hotani no ndakwiraga no hindi ni goka turie wega na twiki atia na tunywe wega na kaingi mundu rumeri kuria wega na kunywa wega gukaga ni kio giaku ni muiritu no arie wega na anywe wega ona atekete kio Eke ngwire irumiria wona twarumirwo ni mandiko ri kia mundu rumeri kio most applicable sio savia na ni kio savia ndo yatimio ngirwa turumi turia marumirwo no ruo rwa guciara hati karumika ngikarura kuria kari ati ngia marumirwo atumia tiga ruo rwa kuohoka no ru atiro ndungi atire kuna irake mundu rume urionaga na thithino ciothe kuurari mane kurigiaga migwa mwitane gutiare kaiyafa gutinginya songe gutiare songe gutiare kaiyafa gutiare mutura eni mutura ya wekunjago neguo cia dogu ndura tauga biu umaga ndura dogu umaga dogu ndeuga atiriri kwi dogu rafu na dogu ga smoothie dogu rafu nditagwo dogu itagwo ndura na niwe ciaragwo ni mutura mutogure na guo gaciara dogu dogu yo nyene ndiri migua guo kaiyafa ugaciara njiava awana ugaciara ndu gacia gabura avana ni kuri mukaburo hana kaiyafa ni kuri muti
kuri muti wita umukambura na naho haitu kianda ni hari na ni kuri twa utwite na maina witu na tukathondeka njohi yari mwitura igima njohi ya ngambura ni mwazika brewers dutige edi twaburiwe ya mucie ngona kaundu kaundu kega kigatwara thukuru tukibunira thukuru tukingeno muthenya wa academic fire ino ni tukanyua one hu ndio kirio mutwe ndiroria atiriri Kaiyafa gaciaraga ngambura apana ni matunda ma Kaiyafa mahana ngambura ni kuri muti witagwo mukambura uhana Kaiyafa mahuti not as dark timaiririru otimanyitura wega Kaiyafa ni ka blue green ni blue green riu iri ni ka green yo kararu uguo muti wa mukambura uri hona hau haitu kianda ni hari no ngorate miru mwaka uyu ni muti kana ruhuti ta Kaiyafa ni ona Kaiyafa gakihanaga uguo ni kiria ni gucehu Kaiyafa akiri muti munene muno ungikura tu kawaida yes rute nginya mahonge ga pio manene muti ukuhamba iguru Kaiyafa tizoni ni gutimwo timago ungikora Kaiyafa wild kiri muti munene muno muyafa ni muyafa no ni hari muti wita umukambura Kaiyafa uririkane atiriri titwa ria gikuyu ito Kaiyepo it is Kaiyepo mutu ta Kaiyafa na ni foreign ni waguka mutu uria waguku tene umaga ngambura ri ni ucio mukambura riu ri mukambura ungi ferment wega ni umaga njohi no na ni rengaga magego magego ni marengekaga ni kunywa njohi yo ya ngambura ni turi twakerura murio ari ire ando ari agire ando iruaine mundu ariga totige ndwiri njohi muno kikindo nginywa rucio nywe enda experiment kigamba heria gatatu ya murevi ndio wale tuku tuge tukikerurira kwa ng'ombe kigo tukenda kwa ki academic fire Friday ri tugithie ho kindu Wednesday twakorire kigamba documentation na ni kindu kihiu muno kegwire mukimenya nyamu ni heire no muthenya wa Thursday ri tayari ora muthenya wa Thursday tugite tugakerura rucio na tucunge ng'ombe ikigwo munungo mungu weka mufamentire kau kahana ka molasses ng'ombe igithiki ikihuria ya muikiruta iguru reke imirianirie na thumu na kumulika Wagi tubeko wale ne kunyotoka ukora moyo kana wega kulorate kuna kulora maji na wendo ndio kile please kuna ni ile ya ndio no behave ugu abana mukiumaha wale oro yo wotha waumate muhikire no ikare wega o uguo ona hata ndu niguo kire nginya maundu makiria to nginya atimia maiguo makeheo ciana technology ni okire maundu maingi muno mass section na to nginya uigue no mundu rume na si section ri no ukibuku na kono kuigua ri no buku ta kiumia kigima mbere before the labor kuguo libari ukame bypass mwana akoima wakamuira ribe kinyete kuguo ndigutindegi ukaga ruo rwa kurumwo rwita ruo rwa kurumwo na gikuo ga murumi kaga ruo rwa kurumwo no mundu rume ona muici utanogeire no na ni yonogaga muno gukira uyu cithukumite gacagacaini ya gucia uguo tene ri arume tene biu ri umenye nyoka ni yari maguru hau ambe onyite uguo nyoka ni yari maguru na ni hari yaga irio cia kawaida ta ici ngithoma Biblia wega tondu hindi ria yahenanirie nirio yerirwo atiriri ugutura okurumaga that means yakiri na maguru na kirwe riri kuguo ni definite tene nyoka yeririe mutumia wa Adamu
kulingana na maandiko. Okay. Ni nyoka. Then igikirwe ri na riri ya rukungu rwa thi, that means mbere yo nyoka ni yari na tuindo twega yari yaga we. Na ke mutimia akirwa atia ni yari ikoragwo na ruo rwa guciara, na ke mundu ume akirwa ri cionaga na thithino, na mugunda ni gucoka kuma meigua. Riu mundu rume ri agituraga o haria mutimia ri ndwarie wega na atambite kuria uru, na to nginya arute wira na kio nigetha akaria wega. Abana nduruona we mundu mwathomaga nake kirathi ndekiraga effort ndekaga atia mundu uyu aikarite wega biu mekuo ona mahana mahuti ahiki mekuo he kairitu kangimani twathoma na kogetagwo Beth mani Bethi turatunganire mani ena Subaru itahana Subaru itahana Subaru wewe tereyo rute ku Subaru njugu nani wetereyo ukuruka kumani na tirire ti Subaru atirire ate KCY KBV afana KDR wona riu KDR next week ri iyo ni wega kona murume na keriwa gukorwo neno njewe gukorwo ekiuma ni wakuleo giuga atirire ni marika munyaka kaguo toginya mambe ati maikie guoko thi nigetha marie wega ni okaga uguo agoka koyo na mwetahira mwanake uhangite akariga ona to mwanake ona muhikia gugitura ritwo ni thina na twana twake turi kana tutatu turathomagira thukuru ya gicagi ona ni ateirwo ona agiriire twana tuiku acoke agirwo ni muthuri mukuru umite na guku kereni kana riri kana o muthuri mamenanire na mutumia wake mani Massachusetts riu guku Kenya na ni aratigania na mutumia araiga atiriri my American dream is over. My American dream is over and for that reason aenda guikara guku na ni akite riri ni akite nyumba inya pipe nyumba imwe atiriri ori niwe iguthomithia ciana na cirere we might or we might not get another baby. Ona mundu agiambia muno tagia interest ati ugu ya gutinda agithingiriria ciana ona kena yuri twana tutu twene tutwarakorire ni tuokaga kahimbiria tari twake ongera kumenya wi muharuri mani mumenana na mutumia ati ni tondu ali ona koiro Uliona mipira guku ukina kumenya kada nginya kira hulia hana ndi kugurira muhiki ucio njohi igua ya hulia tele angelio ndagwenda kairetu itawa jambi leo twauma hai ngwenda unjiarire ndio kama kafe hakeri wani kanigire avuri no kumuteiria kagukunu thu ndo kanigirana Tegegure juguna ahikire ni makoragwo munyaka over men ona weri ni nyamuno ona we ongethigwa ikombe wina 150 ni uringe ikombe cia kuitha tumuri wetu kamili no ngikora ni karagurukire ira ikone karagurukire ira no raringa turi ni igire no gonyere itumbi kombe ya ndo mudo rutia na nyeri ohiukagie yegi mani kana ogoti uguo ri ni igire na mundu ungi umo tawe arume ciake igire ya gatatu mutukanie ai muigi akibatara guthaate ya starter no for sure that ya starter yona moko matheri kana gathota agokaga ikara hau akambia kumuhe story ukona keuma mwena uyu mwena uyu no menye ona weri o we mwene indo ri
no we bado uri Q conversation ni wewe ya kuri ati uguo muhiki ati ni kabia kuhe utakiko ni akui no goda kui uhoteke kuri munini muno na kere guri atari kindu ri kaingi ndathia kuri atoi kaina athia hari athia riri ari na indo akamenya muthe ndina starter agate na ndiguthi muthenya ungi juma ya mafundi na makanika kwaje tukani ni kuri hiki hatire mundu madetaga hatire mundu maradeti no inyuothe ni amuringaga ithere nikani wacanya muhikito acio inyuothe mwikaraga na promise inyuothe no ni hari kada ithatu cia brother zone icio ni cia brother zone no yangi othe ri matura maigitwo na mwihoko na ndari horu na mundu riu mona hiki acio acio no onaga starter gatheri na ndari undu ungi arenda na ni aguikara ku na mu entertain nginya muda wa thaa 8 na mutire menya riinuka na bwana riu ri acio ni category zone ino ri haria ya tatu ri no ukore tere mundu ni ari nduthi kuguo no ari inuka na kio kiburu giake ri giko gikiria jamba bengi wengi uguo kiri ukira haha mukito ni ikaraga uguo o akiriaga uru mukito mukona ni ari wega ari muhiki wokite ari aruisa aingira ri ndari mwega ndari mutheru na ni ngani ahuta hutitie we riu aingira ri kadenge yari ku ri ikiambia kumuruma riu tukirigwa atiri niki mararumanira no muhiki auga ati ni kwaririe ni muraigwa tari amwariri thi toyo ranuma riu no ri yarumanga tukombe kiuga atiri ari muhiki wayo no ni matiganire na riu ri uratinda ukifuata uroka kunyua kuria ni ndiranyua agatia riu kande no ekanyita gacingai karuma muhiki uyu tugo tu no menya atiriri majuri ona ruraya mabũrũri maria mathiangu na mbere ni mwiragwo atiriri ungithi guthigiriria handu ukore mundu uyu hau ndungiingira handu ungikorwo wi within hakuhi na hau ta mita igana riri uria ingirire ombe arekwa ikare ho na uyu na heo kada ya mitaga mita igana rimwe thiururuko riu kada no yambirie kamuikirie tumiario kamuikirie ni muraigwa ta ndiramwariria ngate no riu ri weri akamataga kombe kadengiri ikiingira igikora riu irumi icha cire yukege ikara turumito mata yukege ikara hari muhiki uyu ikara hari muhiki uyu ri uria no araikia tugo kadeno ekiuria muhiki uyu atiri mundu ria niki akurumirio uguo kai wina thire wake ngikurihire akiuga ni wadi na thire wake no akiri ari boyfriend yakwa no ni twatiganire thaici wina boyfriend akiuga aca ni njukaga uguo rugwikenia ngiria rumiothe ni nyamu ni kwaria ciaragia kadeno ekimwira atiri ona ndi mundu rumeno ngwaria ni ndatuigire interested ni ya conversation igaka kadeno ri kira mwikire kumagia hau ukunywa gakombe ringi abana aboheo ya kani mwire tucio wathera maithore bautia muhuyo wa kani utia muhuyo wa kani kadere no raikia tugo no raikia tugo na dukarure ngo ina riri ina flavor ya apple ka flavor ka pineapple no ni na rie tondu no na ndiranywa iri ikomire ri igara goguo ngakurogera kuma Gloria F1 rutuna Gloria Star F1 kuma gwa Simula Seeds Kenya mboga irakura ikahana mahatha ni kuigana na o wega urito wayo ugikinyia kilo 4 nginya kilo 5 mboga urahanda riria riothe ungienda mwaka mugima ni mboga itatoragio ni urugari ina mirimirumu mboga iria tirie mirimu ta Fusarium yellow gramu 75 cia mboga ya Gloria Star F1 no hande eka ngima na thutha wa thiku 75 nginya 80 ukagetha mboga uroretie thoko rangi wayo ni uri wa kuguciriria maitho wa blue green na gucema wayo ndungiwitigithia kuhora makiria cera nduka ya Simula Seeds Kenya iria ĩ hakuhi nawe. Simula Seeds, superior and reliable. edero goithie muno ade mundu gwitwo Muiruri wa Komuthai neka lugano ko mtu acho kona ko ina no ageithio
one uguo agithio ni Jessica Wairimu ndageithika Jessica na agithio ni mundu gwitwo Ngige wakwa John Martin Jamrata Jose agithio ni Joy Mso mugeithia ni mundu gwitwo Terry Njeri Mama Ketoto Amos Karuri sana kusalimie na nogoritwo goithia ni kairitu yatwa Magi Mukush anasema usalimiwe sana na Sharon mtoto wa mama. Nimesalimika sana kutoka Embu. Anasema upokee salamu kwa wingi. Nimezipokea kutoka pale Embu. Leuli tuadaika twedi mbere ya na Njoroge Trocadero ne kujirite gugeithie. Nidageithika muno. Leuli watu Trocadero. Leuli tuadaika twedi mbere ya thiracara hwaini. Thini wa daika ici twedi hii ninogetio ni kwenjwo inyuthine itari na mubango kaigua ati itirakinyaniria wendi waku na ningi wathikiririo kaigua ikiro iria we ugutanyite ukienjwo nduigana gucikinyira ndukae gwitanga hindi ngene amwe munyiti ogeni kinyuthine gitagwo Big Cats Barbershop kuri ule Jonas style iria wendete ukoima kuona mwago ndumwe na gikeno. Big Cats Barbershop uheagwo motungata kurutia kwenjwo facial massage pedicure ndumwe na manicure ohoto uguo ne gukoragwo na kundu kwega gutheru na kuhoreru gwa kuhuruka ukaigwa no taule mucie. Big Cat Barbershop iri mwena wa Astro Ridgeways Springs Suit C9. Big Cat Barbershop iri mwena wa Astro Ridgeways Springs Suit C9. Ananiria na Big Cat Barbershop o mothe kuhitukira 0112 95 45 24. Ananiria na Big Cat Barbershop o mothe kuhitukira 0112 95 45 24. Kana marumirire Instagram @bigcats_barbershop. Marumirire Instagram bigcats_barbershop. Ona nige Facebook Big Cats Barbershop. Big Cats Barbershop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Na kukule kwa Coca-Cola no tunakuhutiria tugakwira ati unakamata 200 ml na mbao. Unakamata 200 ml unaikamata na mbao. Ni ati soda ya 200 ml ila turanywaga na shiringi 25. Riu turamikenera na shiringi 20 peke yake adukaini haria tuguraga indo cito cia mahuthiro. Wagitonya adukaini adukai gwitia soda oro uguo witie soda no mitie na ritwa witie 200 ml na ningi ni wega uririkania mwendia umwire ni na mbao kurutia Fanta Black Currant, Fanta Orange anatoa uguo Sprite udumwe na Coke ciothe ugiciona na flavor icio ana shiringi 20 tu dukaine haria uguraga indo ciaku cia mahuthiro. Kamata 200 ml na mbao. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ni unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbare ya Bu marika mere ma wathani ndi wa Maina Gikoyo. Oi amukira ngeithi ni nyinge imwe ciumete kuri First Mayor kuria Nyoivasha. First Mayor twageithika twakena baba ni mukenu muno ni ndeto cia muthigi cia mukenia muno ona nirakanirie ri jamba ihora ni muthoni wa itagwo John wa muthuri ugwitwo Kogira ni baba niguo ona akianjiria mutumia ugwitwo Kogi aria muguboire kamwere-ini nake ongere ogwe makanjira ni gikoithia bena baitu ugwitwo Roici wa Kogi na John wake na maranjira cia muthigi ni irabakenia riu ri tawe tamborokie tondu manjuragia no karehire muthuri ungi kou aja no irongo makungu wangu giora mwithaga mbari ya thu nyumba akivinge na ndio muihwa nethaga mbari ya wariwa riu ri muthuri wa Maina ngiumagara ri ndirerwo mwaria cia muthigi atumia maneagwo ki atumia ni makuaga thanju kana mutirima na ona muthuri atari kiamba kana atarangirite thamaki wake no akuya mutirima na tondu ni unjiraga ma ndiugagwo ro uguo ri ni gutira atira ma na no wacoko akuone atumia akurakuru matuite maciara o mutirima ucio coco wanjiko ni ndawona naguo riu ri hakiri ruthanju nondu wa ukorwo ukirithia ndugikiwita muthigi na ndugiwita mutirima tondu kau ni gucoka uthio tirania haria mburi kana ng'ombe ciaingira
hakiri ungi wa kumira na ubara mone auraga hitika na ngui iguru ona guo no ruthanju muthigi muthigi no niturakerire ciaguo naguo mutirima ni takana ka muthigi no ni hari kana kana negetagwo muce naguo anengeragwo mutumia uria mukuru keheti keheti kana nyakiambia ria nguru nyakiambia no nguru ri ni akoragwo na gitio gia guthikiria cira wa thuri mundu urugamite wega na agaciaruruka wega agetwo nginya maitu ria keri riu anio matuikaga iheti ni metagwo cira ni athuri nigetha mathikirie cira wa kanio mekurehe no uri gutugo ni athuri aya adundu ino no agioka tirimagia muti wa muthegi wake niguo wa muce etagwo muce na kaingira turakigorwo twirera-ini ri twanakona kirira kia hindi ya atumia making'othwo ngoima cia ira mburi ira maheagwo cia ni athuri ni muthuri mukuru ya ko nigetha maroke kung'othwo kana gutherio nundu wa maundu maria magereire kimera kiu niguo mutumia uyu mathia gwake nigetha akamahoere ngoima kwa muthuri uria mukuru thiini wa itura niwe wakoragwo na mucee wa itura wa guthie nigetha athie kwa muthuri aingira uria mukuru acoka gicego amugwatie ngoima ya guthie kung'othaka nigetha mutumia aneona ke atwarire aka ndi tongorio ni muthuri umwe wa kiama riu maundu ma mothe atumia mari no thamaki wao na cira waciragwo ni mutumia uria mukuru na nikio makoragwo na kuri we na mutirima na kuri we na muthegi wa mucee uguo ngurani ya athuri na atumia nio no akamatire muthegi magitongoria kiama kiri niguo ni ucio ni muthuri Tirogo Makungu wangu giniwe tuma nake studio cia Inoro FM tabarira ya unduire witu jitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya Mbu na nende kamwe shabuno kiroru manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Cosmopolitan DT Sacco yambĩrĩirio mwaka wa 1977 ĩrĩ ta Nakuru Teachers Sacco Limited. Nĩthiĩte na mbere na ĩkahingũra honge ingĩ ta Nakuru Headquarter, Moro, Naivasha, Bahati, Nakuru na ingĩ ta Subukia, Girigiri, Mwisho wa Rami, Mount Narok na Oregroni. Nĩtũgakorwo na igongona rĩa kũhingũra rũhonge rwitũ rwa Mai Mahiũ Juma tarĩki 2 mweri wa 5 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Motungata maitũ nĩ kũiga na kũruta mbeca ona kũheana ngombo. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni nĩ ũndũ ũhoro makĩria twarĩrie kũgerera 0722 388 616. Cosmopolitan DT Sacco, United we grow. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makeria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makeria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Gĩkũyũ na mũmbinde mwĩre tikoina thũkũ
kuina Nimetugo ito turenda gucokaniriria Iroririe mboi muti uria uciaraga nduma Ana karanjira ni thaburia na kicheni ya ithe Nimwekire wega rungwiti ndikeina ndoro Icoaga kunga na kirato tuthomithie ciana Nĩũndũ wa kũmwĩtana mũgĩũka tũthomithie njiarwa Mĩtugo ya teirwo ĩkwenda mũndũ rĩ karokogi Icoaga kunga kĩrũgame tũcoke maganjo Na ndikwendo hatenje atĩtwo nĩ mũrũ wa kũbiũ Tatwĩre marĩtwa mairio iria cienjagwo tĩri-inĩ No twĩre marĩtwa ma mĩtĩ yo mũhandĩre wayo Igũkũhutĩtie wagakunga nĩ kanua ndahiũkia Twĩre mũhukũra na mũchege kana nĩ irio cuke Naguo mũrigono na mũrembu twĩre bata wayo No twĩre mũtĩ ũrĩa warĩ igweta nĩ kũraria mwaki Nĩ toro nĩ kwarĩ Ĩno nĩ korengi ya mĩtugo mũndũ ona ũrĩa ũrĩa ũngĩ Ndicho twĩre ihendu na ithanje nĩ cia nyina nao Ũgĩcokio twĩre mũgio mũkũngũgũ na ndĩ Mũng'ei mũtongu o mũtĩ twĩre wega waguo Na kũnogia uge wagakunga kĩrato ndikei Na ndũrũ wa ng'ang'a marĩ o haha metereirio hũme Itana kũiga thĩ ndicho twĩre mĩtĩ ya mũhaka Na mĩtĩ tarĩ yaguo nĩ mahiũ ona kana mũndũ Ndicho wagakunga tũkĩrĩkia kwenda wĩre ciana Mũhethu na mũhũ na mũkoigo twĩre bata wayo Mĩtĩ ĩyo yothe twagweta tũthererie wega Mũhandĩre wayo ona kũrĩa ciana mangĩmĩona Ndakũnogia uge wagakunga kĩrato ndikei Na ndũrũ wa ng'ang'a marĩ o haha metereirio ume Itana kũiga thĩ ndicho twĩre mĩtĩ ya mĩhaka Na mĩtĩ tarĩ yaguo nĩ mahiũ ona kana mũndũ Aru wĩtagwo mĩtĩ ya Gĩkũyũ Joseph Kamaru nĩwe wagweta ndeto cia mĩtĩ ya Gĩkũyũ nake Mwangangi Musili oiga atĩrĩrĩ kethekai mũcoke mũthake mĩtĩ ya Gĩkũyũ Metĩkanĩria andũ metĩkanĩria no ũhoro ũcio atĩ Kaiyaba tiko Ngambura well niĩ ndiũĩ nĩkĩ but growing up ri ithuĩ tũgaga atĩrĩrĩ tũnganie Ngambura ongorwo twenda handũ tũrahanda Kaiyaba you see ithuĩ rĩ nĩ na niko yakwa ũrĩa twĩ mathiko make nawe kũrĩa St Camel wekire atĩrĩrĩ warĩ na rũgiri the finest rũrĩa rwarĩ rwega mũno kũu gwitũ guothe rwarĩ rwa Kaiyaba rwake matugo nĩ magarũrũkaga ũũ atĩ rũgiri rwa Kaiyaba rĩu ti rũhũthũ kũruona iria ciacĩpagwo ũguo rũgathiĩ rũikũrũkĩte rũkagĩa tũ step ũguo matugo anga nĩ magarũrũkĩte rĩu however rĩu hau rũgiri-inĩ rwake rĩ nĩho tuonganagia tondũ nĩ rwakũrĩire tondũ nĩ rwakurĩire na nĩ rwaitaga mbegũ every now and then na wereke ngwĩna nĩ irĩ kamũtararĩko koru kĩgagata nĩ irĩ kamũgagato na kamũrukĩ gatarĩ kĩgona nyinyi ona Ngambura no gwegagataga mũthemba yani nĩ ta rĩrĩ ingĩgũtarĩria Ngambura na
na Kaiyaba ri similarities ri ni ta njugu na minji na that close one anyi no mwe tigo cionire ciiri wone Kaiyaba hana wone mukambura haha ri ndungihirwa gucikura ni kuria guothe njiguite ndeto cia ngambura ri njiguite tu cikigiritanio na Kaiyaba. However ti hindi ciothe mundu aiguaga undu no gakorwo ni guoma. It is true. Kaiyaba ni gaguka ngambura na wathi githaka-ini ngambura ni ikuraga meigua ni muigua pio ona ta Kaiyaba no ndakwira no ta njugu na minji ndicikurana no cigirwo haha hamwe nigetha ucimenye yani ruwe nigetha so that I can bring you closer home ni ta riri ni ta Kairu na Regiura Dia itu torangi, no kiria ni kobe no kiria, itu no ulia. This closer home for you. Now for you can understand it better that way. No umenye mundu, kulingana kiria ungiota kumwelethera wewe. It is true. Kari ungetua kwirira Jeff Munga njira ukumwira atiriri wakinya ri muru ri ni ukuona kanitheri hau nene iyo ni aidi hituke wakinya kathoriki-ini ri uhure kona ni uguka ukungoro hau mucii ungitua kwirira mwarimu mucwe njira ri ukumwira atiriri wahituka hari ukuona rugiri ri ni ukuona magombe mararithio mucii uyu hau mbere he cai ni ukuona cai hau ni ukuona githii gia cai wahituka githii gia cai ri kugu kuona kurithagio mburi cia ndombari muchucio next one uguo wanyita ungitua kwira mugi kunjira ri ikiria meru mathomithie oirigo na retwa hau kuona nduma kuona nduma njoka wona bucheri ri avuri muchucio next acha bucheri ri ugatorire no ironeka rwariungu na maguta wanyita ucionu Benjamin wa Ngariri ungienda kumwirira umwirira atiri nona wakora muti wa mukuru uciukire mbere muroha uigirire muroha-ini ni ukuona ihiuko ihiuko riu ugukora hau ri riu ni iganjo ria Kimathi ugiria Jeff umwire atiriri kuria umwire atiriri nona wahituka handu hahanditwo soya wandu akwirira njomo na njohi ri ukumera atiriri niguo kuona kimuti kiriu kia muratina na nikiambiriirie kuguithia muratina uingirire handu hariku ingirire hau It is true. O mundu ri you can bring everybody closer home. Ugitua kwira refari ungitua kwira refari ukumwira atiriri haya wakinya hau ngenia ri ingire kure ukora handu he kaburi ka muingi na hau ri ni ukuona handu hari tumiji twega muno ngijuria mikwanju na mogwata ng'ondu mwenyere na ithaga twire kana miti windawa ugitua kwira makungu ukumura wathio ni ukuona handu harendio nguvia cia gituku ukaingira hau nginya urikora handu hacurie iuguo niriku ucoke utwire mundere to bring the closer home for sure kitu kwa huli ukuona mitungi inje to andu nja yetereirwo ni nduthi hei ni unogetio ni kwenjwo ni nyuthi itari mubango kuigua ati wendi waku ndwakinyanira na ndukae gwitikira hindi ingi ni tondu uri wi munyite ogeni thini wa kinyuthi gitagwo Big Cats Barber Shop nduru i mugunda
A Big Cats Barber Shop kuu urejwo na style iria wendete ukauma kuo ukenete kuu A Big Cats Barber Shop uheagwo tungata wa kwenjwo ugathondekwo uthiu kana facial ugacocorwo ugekupedikio undu mwe na manicure oho kwenda kundu kwega gutheru na kuhoreru gwa kuhuruka ukaigwa uri muci. A Big Cats Barber Shop iri mwena wa Astro Ridgeways Springs suit C9 araniria na Big Cats Barber Shop akuitukira 0112 95 45 24 kana umanirie kuitukira Instagram at Big Cats _ Barbershop anige Facebook Big Cats Barbershop. A Big Cats Barbershop, sharp looks, smooth vibe, total relaxation. Leo ni thina shara hwaini twambe tuigue matemo ma mohoro twacokereria githa kia mwisho tuthie na mbere na gucoacua. Ni njitagwo Njuguna wa Irimu, njitagwo Karwimbo Mukurino. Good evening. Mugende motare mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro FM. Inoro hwaine. Ani thinashara cia hwaine matamo ma mohoro. Namba ya Kenya aria matari na mawira no ithiete na mbere na kuongerereka thutha wa mieke minini ya mawira ma moko iria ironekana kuyukio ni ageni kuma mabururi-ini ma nanja aria makoretwo makirihia wira raithi na gucungerera a Kenya ingi kwaga mieke iyo. Na ngwataniro ya aruti wira a moko guku bururi-ini ni yuritie thirikari igathike mawatho ma kuramata raia mabururi mangi guku bururi-ini niguo gutigirira mari na marua ma kumetikiria kuruta wira. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki ni aratarĩria. Namba ya Kenya aria maretha mawira niguo magie na mugate wao muthenya ithiete na mbere ikiongererekaga na tiga tu wagi wa mawira wongerereku wa ageni kuma nja wa bururi aria maraiyuria mathenya ma mawira manini maria marikuo ni undu wao kurihia wira uyu raithi makiria uthiete na mbere ugitetagia Kenya. Tutinge maigata tono no agikuyu ataigwe na ni a Kenya ni mundu eririra kuringana na murugamiriri wa ngwataniro ya aruti wira a moko bururi-ini James Karatu. Namba ya ageni kuma mabururi maria mariganitie na Kenya maingihite na kuyukia mieke ino undu uria ucungiriire a Kenya aingi gutigwo makigirika ni kwaga wira ona wa moko. Ni gukite ukaingira andu a mabururi mangi o maroya mbeca iria merwo ni wakora hindi no mundu wa moko abati uko akirwo magana matandatũ guthii na iguru o marihwo magana matatũ na manana makoya kuguo magathukiria wira aruti a wira wa miako aguku bururi-ini ogakora fundi uyu woka wa kuma na kuja wa bururi-ri ni arona ciringi magana 800 kuguo oka guthukiria uyu wa Kenya. Namba ya aria matari mawira iracoreka wega ni kuongerereka kwa andu aria mokaga gucemania haria metaga job corners matauni-ini guku ni kuria aria matari wira marokaga gweterera metwo makarute wira o wothe wa moko kuria ungioneka magiteta ati ageni aya maratuanga thogora wa kurihia mawira maya. Ino ofisi no ya ribari tore andu anini matakinyite 10 no athisi ongerekete na iguru kia iguru ni undu wa kwa mawira ni undu aria maruma mabururi ma nanja makorwo na maratathi nigetha mundu uyu athikuria wira agakorwo ahana o taipu tondu oni mararihia raithi. Riu kwendekithitio thirikari kugathika mawatho marumu ma kugitira mawira maya ma a Kenya na honge ciothe cia kunyabara miako ithingatithie mawatho maya niguo turania atiriri tondu andu aya ni mokire na miaka ni rahingurirwo ri no marute wira kuringana na standards iria isetetwo niguo matigoke guthukia industry itu. Mimi naenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa handu-ini ha Inoro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu. Njitagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mundu mwe wa ukuru wa miaka 24 kuma mwena wa Kigio Gatanga kaunti-ini ya Murang'a niragitwo na njira ya guthecwo na kahiu ni mundurume ungi na kurarikana mundurume ucio Patrick Njuguna arari muthako-ini wa pool broti-ini cia Kigio
kuria maracongoiranire na mwikwiru uria uracokire kumutheca kahiu ga githuri na arethara na kumutiga hatikaine. Mwikwiru wa ngero iyo na uria kurerikana ona anakinywo igoti-ini ni undu wa kugerana ngero riu ni athiite riuriro na ni arahitanwo nake. Uthie ndirakorwo na ni ratha yakwa ndakora ikarite thi niguo ndiramukiririe ndimutware thibitari no twathie step ta ithatu ri aratuika wa kugwa uria urakorirwo akimutheca tutiramenya niki maroranirie iwathecangirwo hindi ya gukinya kwionera kindu ate kundeithia ta muciari guku waganu ni muingi atumia ni mairwo ng'ombe mburi anake ni mairwo nduthi tugerie nginya na kwariria ciana ici citu nigetha maundu maya matigucoka kuoneka kurari ona wiki kurairwo mburi na nduthi kwa muthuri ugwitwo Martin anake marekugutia ati ni anake ageni ni anake ukumenya ni wang'ania na wang'ania ithu ta aciari ni tutige kuhithirira. Arimi a kahua kaunti-ini ya Kirinyaga ni moritio mahuthire na wigiririkia munene mbeca iria mararihwo cia kahua kao. Ni ritana rikitio ni DCC wa Gicogo Kamau Maina akiuga kuri na athuri makoretwo makihuthira mbeca icio na njira njuru na gutiga atumia ao na thina munene ona thengia ya atumia acio kunyita itemi nene hari kuramata kahua migunda-ini. Juzi mkulima amepewa shilingi 1345 hapa tu hii kahawa 345,000 akaenda akaketi na mama pale nyumbani, na huyu mama ndiye amekuwa akifanya ile kazi ya hiyo kahawa. Akamuita akamwambia, sasa utachukua shilingi 12,000 kwanza ukajipanguze jasho nayo. Wakaketi wakasema, tutaweka hii sababu masomo shule ziko karibu kufunguliwa, tufanye hii na hii na hii. Hiyo akaweka. Sasa mzee kati ya ile ambayo ilisalia kuna kiwango alijiwekea ya kujipanguza jasho, akaweka shilingi 50,000. Na unajua sababu anaona kama hapo nyumbani itaishia, yeye alichukua akaipeleka kwa club iwe na reducing balance. Yakoba sasa 50,000 weka hapo kwa club, leo nikikuja nikunywe chupa 5 unatoa. Mohoro mana mangi na njira gwithirana wega rukumamukira wona ciahanda thaa 1 ya hwaini. Ino ni ceceni hakuhi na Inoro FM. Njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Shua Loud free. Ugima wa mwiri ni ihinda ria kumenya na gutaukwo makiria uria twagirire kurora mĩĩrĩ itu. Ngugeithie na ngwamukire ni njone andu aingi muno makiria mahikagwo ni mathugumo na makahota gukiririria nginya hindi ria mari kinya haria kahinda. Indi kana ni we ati nginya kuhota kuhingiriria mathugumo maya nigetha ukinye haria hagiriire ni kirathimo kingi. Nikio muthe ndirenda turore atiriri kwiruta kwa mathugumo kana uria koraga ati mundu ni ahikwo hanini tu mathugumo makiruta kana ona tarigi ona gutiri undu ekite kana mutumia ni arikia kuheo mwana ona kana muthuri ona nginya hindi ria tahetwo ona kana atia ugakora ati mathugumo ni merutire. Uhoro twitaga urine incontinence. Urologist ni ogihota kurora uhoro uyu nikio ndina Dr. Patrick Muigai Mararo kuma Equity Afya Medical Center ya Thika orodomwe na kurigo mwena wa Upper Hill. Ndakwithia muthikiria wa Inoro FM njitagwo Dr. Muigai Mararo ni daktari wa njira ya mathugumo kana consultant urologist. Na muthikiria ndenda gukuhutiria uhoro wa kwiruta kwa mathugumo na githungu itagwo urine incontinence, ati ndungihota kunyitira mathugumo macio. Thina uyu ri ndukoragwo ari thina umwe. Sino ndu wa mbere ndenda wambe unyite ni ati ukorwo wi mathina tamano uguo tofauti muno, na thina uria ungikorwo na mundu umwe tiguo ungikorwo na mundu uria ungi. Kwi mundu ukoragwo na thina wa ati mathugumo moka mamutengeragia ndangihota kumanyitira, wakamwira kinya kahinda mathugumo macio ni merutire. Thina ucio witagwo urge incontinence na githungu. Kuri uria ungi nake ati we mathugumo make nihota kumanyitira, no angithie handu andu mamuthekie mamwigeke, atheka makeruta, akorora makeruta, angioya mai na mutungi o iguru uguo akaigua ni muima. Thina ucio naguo witagwo stress incontinence. Ni kuri ungi nake aiguaga ni maihura, no maihura makeruta. He tutata turoka tugeka atia tukauma, ugakora mundu ahuthagira kindu gitagwo condom catheter, tondu hingo ciothe thungiona ihura mathugumo makaruga makauma. Maita maingi thina ucio urehagwo ni either gukundira kwa njira ya mathugumo gitagwo stricture, kana hihi gukorwo na kindu gitagwo prostate kana ngai kuimba. Na ucio ni thina ungi tofauti muno witagwo overflow incontinence. Kuri ungi nake ungikoragwo ndari ona ati aiguaga we mathugumo kamahitukite, ti ati ni kuigua tengere kana akorore muime kana oye kindu iguru muime kana aigue thungi ni aihura makaruga, aca mumo kamahitukite.
ĩno ĩtagwo continuous incontinence, na kũrũgi nake angĩkorwo na mathĩna ta macio mana ndagweta makorwo rĩngĩ na merĩ ma macio kana matatũ ma macio, ĩyo ĩtagwo mixed incontinence. Na mathĩna maya marehagwo ni maũndũ ngũrani mũno. Okorwo nĩ urge incontinence, ũraigua atĩ oka nĩ maramũtengeria mũno, kwĩ mathĩna marehaga ta rĩngĩ mũrimũ wa cukari. Rĩu nake wĩna thĩna wa atĩ akorora kana atheka kana oya kĩndũ mathugumo makoima, rĩngĩ ũrehagwo nĩ no ũkorwo anekwo operation kana surgery ya mwena wa nda kana ya pelvis, kana hihi njĩra-inĩ cia ũciari agekwo operation kũu. Nake mũndũ ũrĩa wĩna thĩna ũyũ ndauga wĩtagwo overflow, maita maingĩ akoragwo rĩngĩ nĩ kĩndũ kĩrahinga mathugumo, ta rĩngĩ gũkundĩra kwa njĩra ya mathugumo kana kũimba kwa mũthiori. Harĩ ũrĩa ũngĩ nake wĩna kĩndũ gĩtagwo continuous incontinence, ĩyo nĩ kuga mathugumo moka mahĩtũkĩte. Maita maingĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ mũndũ wekirwo operation ta ya cancer ũguo ya mũthiori, njĩra yothe ĩkĩrutwo, kana hihi agĩcinwo radiotherapy mathugumo moka merutĩte. Koguo he bata mũno ũmenye atĩ mũndũ gũkorwo ena urine incontinence kana mathugumo kwĩruta no akorwo arĩ thĩna tofauti mũno na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Koguo kĩrĩa ndĩrenda kwĩra mũthikĩrĩria nĩ atĩ ndũngĩthondekwo na njĩra ĩmwe na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mathĩna maya mothe nĩ mathondekekaga. Kwĩ wa kũheo ndawa, kwĩ wa gwĩkwo operation, kũrĩ ũngĩkĩrwo mburiki njerũ ciĩtagwo urethral sphincters. So ũrĩa ũgwĩka nĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna thĩna ũyũ kana nĩ mũndũ wĩna thĩna ũyũ, athiĩ acerere ndagĩtarĩ wa njĩra ya mathugumo, na nĩwe wĩtagwo urologist. Jitagwo Dr. Muigai, ama consultant urologist. Kewa moya mũrathime. Rĩu nĩ waigua nĩ ndĩũka haha na physiotherapist nĩgetha tũrore ũhoro wĩgiĩ exercises iria mũndũ angĩka hĩndĩ ĩrĩa wĩna kĩndũ gĩgwĩtwo urine incontinence, nĩgetha muscles cia bladder kana cia thũngĩ cicokererie na njĩra ĩgwete. Njĩtagwo Wambũi wa Mũturi, kĩrathimo kĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ gĩtingĩgũrĩka. Ũcokagĩrie Ngai ngatho. Bye bye. Ũgima wa mwĩrĩ, wĩmenye, wĩtumberie na wĩikare wega. Muremi Urochem na Weedless ino ni dawa ya gucina ria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kurina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino. Ino ni organic foliar feed, ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamũra mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagĩrĩra maciaro. Oho mena Blight Gun, ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na minji. Blight Gun itukanĩtio na dawa igĩrĩ nĩcio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean, ino ni dawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onio Clean nĩcinaga ria riothe itũngũrũ-inĩ. Dawa ici cionekanaga Agrovet-inĩ ĩyo hakuhĩ nawe. Hũrĩra Urochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo ma kwaga mbeca, nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nyokabi oyu he hĩndĩ wĩrĩgĩte kũhanda kabici na ndathiĩ kũrora kabici ngundi ĩrĩa ĩkũnjĩkaga ya kabici rĩ yahanaga oro ũguo. Ona tiga oro ũguo, ona ndiakũnjire wega na ndathiĩte hau thoko ngerwo mũndũ arakomereirie kabici ngĩgũra. Tathikĩrĩria rĩu andũ arĩa metagwo Syngenta rĩ nĩ matũreheire kĩndũ gĩtagwo Gloria F1. Ĩyo nĩ ĩrĩkũ? Tamenya yarĩ dawa ya kũhuhĩrĩria kabici ikauma wega. No rĩu rĩ marĩ na dawa ĩngĩ makĩria njega iretwo Gloria Star F1. Kũmenya ici cia Gloria Star F1, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Koguo ndathiĩ nduka-inĩ ũmũthĩ njĩtie Gloria Star F1. Kethiĩ nduka. Shua Fantastic kuma Doha, Qatar. Huku muciĩ Richmond, Virginia, USA. Walimu naikaraga kũrĩa Boston. Ona mogo na mogo Jokiarie Ndĩrajĩra generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Tukafanya kuma Boston, Massachusetts. Twatuĩkania Wagũri kuma Wichita, Kansas. Ndikagĩrĩria tabarĩra ya showa. Juguna na karibu maingĩ. Kadathima ona ĩgatũmamenya maũndũ maingĩ. Thank you. Ũrĩa mũtũrathi
ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu nuko thiaga wikurukite urorete na thi niumeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira uati ona ihuka nicioka itingirwoinainia Ithukurwa Nyandarua nitutiaga ni Inoro tukihingura kiroko tuhinguragira Inoro ni muti munene ikoretwe rikigunyi kuri aria mahiuheirwo ni urugari wa muturire Inoro radio nitukanetie muno nituteithagia muno tondu hari kumira kaundu ni matengeraga na ihenya muno ona rimwe tumakoraga ni makinyire mbere itu uguo radio ya Inoro ni irutite wira bata na maciaro maguo magagikorwo mari kiguni kia aingi mucio wotuginotana aikaria gatamayo guthie mutamayo kinya gitamayo gatondo o kinya metondo-ini othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ na kendo muthi nyumba-ini ya baba katebe haria wandigite utana wangaio oreragiako githeke wako koragwo na nyĩmbo ciothe rũrĩrĩ rũramĩme guku nikuo Ngai agocagĩrwo Yeah.
amefanya Mungu, ametagwa wapendwa, arurutagwa amefanya Mungu. Marauga atiriri riu kirore ati Ngai ni arikitie gwika, Ngai ni arikitie Ngai ni arikitie gwika o undu o uria we ungikorwo gikungwira ri niguo ukuinira atiriri ona ame riu yokitua kuina ukionanagia ki amefanya niona kiheo kia muoyo ni ngiiganitie. Okay, that is good enough. Kiheo kia muoyo ri yani ndi sawa muria runene ndaruri for sure atutirage ukigia Ngai akuhe mbeca nyingi no akuhe mbeca icio na akuime thayo. Mami aranjirire atiri muthenya ungi tukiarangia uguo ni nyendete ringi kumwengage njigua atiriri kana aragitindika matuko ngigwe kana arakura aranjirire atiriri surprisingly indo iria citaragwo iria irathimo ri cikoci cia tuhu ti worth mbeca atiriri njuguna and I was surprised. Muthunguri augire atiriri today's pride is tomorrow's mediocre. Ati mwiyungururio wa muthi ni kimene kia rucio oneho ati hari gathimu gokite kari kega muno getagwo 3310 Nokia 3310 mundu ari na kau onaga wow ai ne dirikanaga ri ni kahuthire umuthi gatire bata. It's today's mediocre. It is indeed. Anko yakwa ri witagwo Njoroge Uncle Njoroge nimwitaga Mama Njoroge Mama Njoroge ri thini wa family itu yothe ri he happened to be family ya mamire he happened to be the first person kugia thimu one na two ri kugia riu 3310 specifically umuthi ndukimurioke nayo riu umuthi guoya and it was respected far and wide. Ni tondu riri wakene na Ikuru Mama Njoroge na baria matiro ya na Ikuru igeithike Mama Njoroge ri wakene na Ikuru but thimu yake ri ni ari ngumo nginya kamera thu primary kuria ni ndathiaga tondu ndaheanaga uhoro wa ki wa 3310 ya mayanko TV ya mukonyori ona gikonyo mugongo ri the great wall yakiri great it was indeed. It was pride. Yesterday's pride. It is today's mediocre. Umuthi ona ndungiona gwa gutonyia ri ndungiona gwa gutonyia kindu anga ona kimbo yayo riu ngithi kugura ku area yayo ngigura ku find area yayo ona ngite ona nufundi uri kungithondeka na ici ndungimwe. It is today's mediocre. It is kiria turetia na kio muthi njuguna ri thimu icio ona tugitia na cio ngari icio ona tugitia na cio in the next generation it will be mediocre. Ni kimene kia rucio tatiriri ni kimene kia rucio to muthi ni nguthomaga internet ni ngona atiriri kuri thimu iroka itari huthagira sim card na itirabatara service providers itikubatara ati service provider ona itire sim card no kuorio yago kahura we ona ndui service provider waku no abana ri kuothi mwana tueho na ra discoverwo ni riri niki mwana kiri Namibia kia grade 12 na nikinyira ronire nigukero kona ndiri kuraihu tondu turero it will be sooner than later ino ri ukameikio ku ni ithayo shape up kana shape out it is indeed it is either it is going to shape up or shape out ikire kuhura uguo icio ingira huru itari raini kana ikire biashara kana ikiehere na wethe mundu wa kwenderia wage nire ikerwa tiriri iyo yaingira ri ino ikerwa if the kitchen is too hot uweke atia we ume step out hera mbere ya ruhiu ndugate so ri tuma hohoro wotonga na indo utakiri kindu wothi kuruira no menye atiriri tariu kambuni ta Toyota ri niraninire ngari ta Axio Premio riu citikuma ringi production yacio niratinirio koguo ri say 2050 ri iga consider go ta
ta bito ni one uria kabito tukonaga tugakena ona kabito haya ukariri nona mabũrũri maya matũrĩte matwĩtĩire ma OPEC oil producing countries nĩyo namo maga gũshape up nĩ magũthĩna tondũ rĩu tũgũthiĩ the lithium way tũrathiĩ the lithium way ngari ĩrĩa ũtagĩrĩirwo mwaki nĩ hybrid ũguo marori maya ũrona gũkũ ma maguta tũgĩtĩagĩrwo nĩ mabũrũri macio atĩ nĩ magũtũima maguta magĩtwendagĩria pa bara ĩno rĩ nĩ ũyũ mũthĩ magĩtwenderia mabũrũri macio mangĩhinga maguta mauge matikũhinga rĩ transport itangĩkĩrũgama ũrĩa maramirũgamagia Kenya abana nĩ tondũ rĩrĩ gũkuo no tũtuthi tũtatũtwahĩtũka wona mĩgithi wone mũgithi no ũrakua mambatha ngari no irathiĩ wone ngari no irathiĩ kĩrĩa hangĩgĩa no kamũgiginyano o kanini no nduthi ũguo ũramĩonaga hĩndĩ ciothe rĩndĩ rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũmĩetera ndagĩka ta 10 ũguo onao rĩ ũndũ cia mwaki nĩ nini very good they are not as many yesterday's pride is today's mediocre ona vetũrũ harĩa twerekeire it will not be pride anymore mabũrũri macio matagũgĩkorwo magĩtĩra it will not be as expensive no ona as ũgũgĩkora Kenya next generation wairimũ na mbũina wakwa magĩtwarithia ngari rĩ ũkore gũtirĩ ona ũmwe wĩna ngari ya maguta it is true in the next 30 years to come nĩ tondũ rĩrĩ tondũ atĩrĩrĩ ona ngari iria cirĩ eco save na rĩu mwena ũyũ wa maguta ma kawaida rĩ in most cases hĩndĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra maguta rĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrahũthĩra maguta gũthiĩ na bara ũguo rĩ what it does nĩ gũchanji betiri engine ĩho tu ĩchanji betiri icio gaya rĩrĩ gaya thabarĩ ya kuma ha gũthiĩ Thĩka ngari ona wekĩrĩra maguta haha magana marĩ wekire ciringi 300 iharũrũke ambate ngara rĩ yahoria injini ĩyo nĩ yamĩkiria na yahingũra beti yauga nĩ tũthiĩ rĩu thiĩ tũguta tũu tũngĩ rĩ ĩgũthiĩ gũtũnyuĩra harĩa Kenyatta road yambate wĩteithie ĩhorie rĩngĩ yambĩrĩrie gũthiĩ na beti 300 rĩ ũgũthiĩ na ũke na gatigũkorwo gakia tawa na gatingĩakia tawa ona unlike rĩu iria twĩna cio mũthĩ ũyũ rĩ ngogo yo kwanja igĩtogaga rĩ ngogo kwanja no menye gũtoga kũu nĩ irũri rĩkorwo rĩgĩtoga mari kwanja gaku mũthĩ nĩgerire ngoro rũciũ rũkorwo rĩa gũkũ gakwo kũhiũhĩte no nĩ ũkaingĩririe gũkũ tũgapangire andũ matiĩkuo anĩyo nĩ ũkaigĩte ha MD gatatĩtie ũiro aruaga nĩ ũkinyire leni wayo tũmathangũ gwĩkinyĩra hau ona tũmahũa tũrĩa tũyaga thutha tũgĩikĩirio tũnyamũ tũirũ atĩrĩrĩ no rĩu ona ndũkĩrĩ mũru ta Gordon Gordon nĩ mwĩhĩre Gordon no either kabutwo kana nĩetĩkĩre kũhũrwo iboko aniganyete ngari ya director wa Kenya director wa mitambo ya ũkinyanĩria digital strategies yako tigũtatia abana yako nĩ wĩire horo ikametũrũ no karaita wĩire njirũ atĩrĩrĩ rĩu ndĩgakorire rĩu na sawdust Ngeita sawdust parking na kwanga negatigirie kakawiro kanyinyi mutige moita mura hau kamuro kanyinyi ndabirio yukageciria nĩ ngũkũ mũrakomithĩirie atĩrĩrĩ ngari icio nĩ iroka ithire haikuhĩtũka mahinda ũguo mabũrũri macio mothe maratwĩtĩagĩra atĩ mena irũri atĩ no matũrũgamĩrie atĩ no marũgamie thĩ ng'ima tondũ OPEC countries nĩ maraga kũiguanĩra ũhoro wĩgiĩ thogora international pricing atĩ angana no marũgamia ngameriha Africa yothe yũkerũgamia atĩ tondũ OPEC countries angaki that will be today's mediocre it is yesterday's pride na atĩrĩrĩ mũtĩo wa ira rĩ nĩ kĩmene kĩa ũmũthĩ na atĩrĩrĩ na nĩ wega ona kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa Ngai angĩkũrathima namo marĩa ma bata makĩria rĩ they are not worth a penny matikũrĩkanaga na mbeca atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ rĩ kũrĩ kanyamũ ũbataraga kũgũra kegiĩ ũrigitwo hĩndĩ ĩrĩa wĩna muoyo rĩ ũrabatara gũkũrania na mbeca hĩndĩ ĩrĩa ũrarĩa kĩndũ gĩothe njũgũna na gĩtiragũthũkĩra nda yes it is better
ukorwo uraria githeri gitari mboco na gitari ki na gitiraguthukira gukira hindi iria wiritwo irio specifically tondu wina mbeca ri ati ndungigura indo ici ingi ciothe otiga kau no coke ukaumagaria na icungwa na kwage uguo ona wage kuhingirwo ona ki no hote kugura kila kindu no uremwo gukiria kwaga uhoti wa kuria ri no kaundu gakia. It is very true. Kwaga uhoti wa kuria kinya guthie kahinda njuguna maundu maria twagirire gucokagiria Ngai ngatho makiri maingi muno. Ena kandegi nuru wakora mani andu a dialysis hena kanda yari muikamba data yakwa riu hindi ndathiaga na gatuthi mani ndamikuire ngimitwara Tigoni thibitari ikiriraga na ni tene ti riu say about 8 years ago ngimitwara Tigoni ndamitwara Tigoni ri thibitari ri mani athire teng'ire igithie gitonya na hau igikirwo cindano haha tahete haha abdomen thongi-ini igitulikirio hau igithie riu na riu yathugumaga na kanyamu kau you see riu netaga katheta wona i tondu njireria ki mutugo yumagira mathugumo iria yumagira giko kiu you see I found out here ikaguthuguma kuri gwa bata ati ocatha ndakwira atiriri njuguna tumaundu turia tucokagiria Ngai ngatho ri nituo tuo turia twabata muno. It is true. Nuna migunda na makari na ki icio ciukage second icio ni secondary na kuiguru ni kuri tundu tungi tukoragwo guku primary twa kawaida na tiga ukagire ri no ri ungiririkana gukahoya Ngai tari ni wahoya Ngai niuru ati Ngai ureke hote kuhuhia ni uramenya urabatara kuhingika iniuru na kanua secondita 40 ukihuruka ni wahoera ngoro yaku ukera Ngai reke ngoro no yakwa ihure matuko maria ndari na riri matuko maria ndari na covid ri ndahoyaga riri ndari ga super spreader ga guku na ni ngiahurukiria moiro so ni ngiigire thi ndari super spreader randu ahotagwo ndakuna ukite gukwa kiriri ma nginya nduramaka no ndamenyire na ni uri kaguoya hindi ria waingirire na haha ngiona wathecura ndirova ndengire atiriri na kaundu kau ni ko umuthi unyonaga atiriri it is not worth anything na ti undu wa atifata hindi awi naguo o nginya hindi ungi waga ni ndahoyaga atia ndahoyaga atiriri mwathani nie ndakuhoya tu ureke njigue munungo wega kana muru you don't care uigue munungo ndathire gwa cikui cikwa sister ciku itu ngimwira atiriri no ni wehia muno ukunjirite ndoka ni ngukorwo rugite tomena tondu riu ni nyendete tomena tungiruga ciku ni ikuruga tomena tu wega ngimwira atiri ukunjirite ni ukuruga tomena na ni wehia tondu kundu guku nduri kanyamu hagirite akinjira ndirica iria hingurire omena ndiraigugite nyumba ni uria cirungite na we nduraigua wanyita no ndirai so you only need the sun when you making hay. Yes. Otherwise ndio utari nabata na kindu kiu ri hindu ta utona to kihuthagira ri niguo umenyaga atiriri haya nganya muri gabata muthuri ngutare muri gakwa gakwa nona irima riri ria ritho irima riri wonaga ria ritho riri uguo socket na kuthini it is the tigo gwa ndo maugaga ati rurimi ati anga ni kio kiga kiria kiuru muno gigatuma andu mahie ona ti rurimi rurimi andu monaga ta rukahia tondu kaingi ni ruo rukuotagwo tondu ni ruo rugire tondu ni ruo rutamukire anjirire no kiria gikoragwo kiri kiga kiria kiuru muno na gigatuma tuhie ithuothe ni irima riri ukuona ria ritho ritiganagira ritiganagia rurimi no thiaga uguo rugakira na rukaga kwaria na rukehitha ritho ritiwe kwihitha riona ritiuraga abana na ritho nirio ritumaga nginya ciega iria ingi nyingi muno cikorwo ikiria cigie mehia cigie mehia thutha wa ritho ni riri irima iriku muno na kuu thiini riteiyuraga
rĩrĩa rĩtũmaga ũhoe nginya indo unnecessary. No menye ritho rĩ gũtirĩ thaa rĩtakorwo rĩkĩona hĩndĩ ciothe nĩ kũhinga maitho ti kuga rĩtirona. Hapana, ritho rĩtikorwo rĩkĩona hau thĩinĩ no hatirĩ kĩndũ rĩtirona gũkũ nja no rĩrona hau kĩmone kĩu kĩa ritho. Ũngĩenda kũmenya ritho gũtirĩ hĩndĩ rĩtakorwo rĩkĩona rĩ ũrĩkoma ngara riũa-inĩ ũhinge maitho wĩone rĩu mĩkiha ĩrĩa wone mĩkiha ĩrĩa kĩrĩ Nuna ritho njũrũra ithe twĩna gakari kau tũtinda tũkĩrumaga kogoyo ithe ndũkũinũka nako ithe tiko gakũrehire wĩra mwanga ũnogire thaa ici ũrabatara wone ciringi mirioni ici 5 umĩre na mirioni 5 mũhuko rĩu ritho rĩa mbere one ngari ĩngĩ rĩa mbere mene gakari haiya wone rĩgĩkamena na wambie kuona karĩ koru biũ anga haha gekĩte anga haha gatiĩkaga anga atĩa na wambie ũgakoma nginya rungu nĩwanyita ritho nĩrĩo rĩkuona kĩndũ kĩu kĩngĩ ũngĩikara nayo kũgũra ya mirioni 5 ũikare rĩ mũndũ akaga gũsurprise na mirioni 500 kana ũringe kĩdiru kĩa bilioni 1 rĩ ũngĩambia gwĩciria ũhoro wa chopa ingiuga ngai ino na ngari ĩno no ĩnjũrage ĩno ngari ĩno na ndagĩtwo nĩ jamu ũrĩa ciakwa ngũthiaga na gachopa na ritho nĩrĩo rĩratũma ko nduonire ndege ndũngĩmĩrirĩria ama so hĩndĩ ciothe twambage gũcokia ngatho kumagia haha tũrĩ no na ningĩ ndũgakĩiganie mũno local level ya tirĩrĩ mwathani ũyũ ũgima mwega wa mwĩrĩ kau nĩ gatheri ndĩrarĩa ngaigua ndanogoka mwathani ũyũ nĩ toro ndĩrakoma ngaigania mwathani locally utanacoka rĩrĩ kwenda secondary cia tirĩrĩ atĩ ndĩna gakari ndĩna nyũmba nene harĩ ũbataraga kũhurũka rĩ no handũ hanini ũrĩ gĩtonda kĩrĩa kĩnene mũno ũngĩkomera nĩ 6x6 na ndũngĩiyũra na nĩ tũrĩũrania atĩrĩrĩ how much land does a man need ona marĩa marahũranire na haha he mũthigari warengeirwo guoko haha makĩrũĩra mĩgũnda niĩ ta rĩu niĩ nona niĩ ndiũĩ kana ndarũĩra na mũndũ mĩgũnda I find it extremely worthless kwanja atĩ ngĩtũma atĩrĩrĩ atĩ rĩu acirũrĩ rĩu ndirĩmaragĩria over mĩgũnda na wambĩrĩrie kwĩra wa irimũ tatawe nĩ mũrogi anyhow macio mothe no cia gũkũ thĩ icio nĩ tondũ mũrĩmi wa mũkĩre ngeithi nyingĩ mũno ngeithi cia kuma kwa Eurochem International Limited wa mbere mũthenya wa ira marauga atĩ thimũ ciao itirahwa nĩ maramũkĩra thimũ ciaku makaigua wega mũno hĩndĩ no kĩhoya mũtaaramu ona ningĩ ũkĩhoya gĩthomo kĩhutainie na ũrĩmi na Eurochem International Limited nĩ marakũririkania nĩ marĩ na Biohumax. Biohumax nĩ organic granular fertilizer nĩ ya kũnina ũrũrũ kana cumbĩ thĩinĩ wa tĩri ĩno ũngĩtua kũmĩta wega ũngĩmĩta soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri mũgũnda-inĩ wa arĩmi othe guothe Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa mbũri, thumu wa ngũkũ na bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ. Hĩndĩ ĩno ĩratukanio nĩkĩ nĩgetha mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha ũndũ ũmwe na mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkũmĩtukania kilo 1 kana kilo 2 na mũhuko wa kilo 50 wa bataraitha. Mũrĩmi Biohumax nayo ũkũmĩona na mũhuko wa kilo 25 kana bagiti nini ya kilo 1. Biohumax tũroiga mapema and your best. Mũrĩmi Mr Bean Plus. Mr Bean Plus nĩ dawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ ũndũ ũmwe na soya beans ciothe imerete. Mr Bean Plus nĩ dawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ na soya beans ciothe irĩkĩtie kũmera. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ hĩndĩ ĩrĩa ria rĩrĩ na mathangũ ta matatũ. Hĩndĩ ĩno noguo ona nginyagia mboco ciaku hihi kĩrĩ na mathangũ ta macio matatũ tondũ nĩ hahũthĩire ikũranĩire hamwe na ria. Mũrĩmi Eurochem no marĩ na SureBet Super. SureBet Super ĩno nĩ post emergency herbicide ya kũrĩmĩra ngano. Ũguo nĩ kuga atĩ ĩrĩmagĩra ngano ĩrĩkĩtie kũmera kana gũkunũka kuma tĩri-inĩ. SureBet Super yũragaga ria mũthemba wa nyeki ũrĩa wĩtukanagia na ngano. Mũrĩmi Tinga Top. Tinga Top nĩ dawa ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Top nĩ ya kũrĩmĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga Top yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩhanaine na mbembe ta nyeki, kagũrũ kamwe, mũhĩa wa ngoma
ona ningĩ ria rĩrĩa rĩ mathango marie maramatanaria mĩhĩrĩga ĩngĩ mĩingĩ. Mũrĩmi tinga top ĩno ũngĩtua kũmĩta ũngĩmĩta banga wa mũrĩmi nĩ tondũ ũrĩmagĩra kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe ciaku wega mũno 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 mũno. Eurochem no marakũhe ndeto cia tinga 380 SC. Ino nayo no ya kũrĩmĩra mbembe cimerete. Tinga 380 SC ĩcinagaria rĩothe mũgũnda-inĩ wa mbembe. Ndawa ici nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Githĩ wega tũgĩkũnengera namba ya Eurochem nĩgetha ũmahũrĩre ũmandĩkĩre ndũmĩrĩri magũthomithie wegega. 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 366 856 0725 366 856 0725 366 856. Waranĩria na ataaramu a Eurochem International Limited. Mtuva wa mathako Bamba mwana mitezo tuigire iharo-inĩ na niĩ the Super League mugure wa Karuiru akirafu ke Nairobi United na arĩa marĩ gacũmbĩrĩ ka ligi ya National Super League rĩu marĩ na tigiti gwĩkĩrĩka ya semi-finals mbĩtĩkĩrĩte ligi ya FKF Cup thutha wa kwanũra hatarĩ tha mĩaraho yao mũthĩ kirafu gĩa Kakamega Homeboys na bao 2-2 bao ici gĩkunĩkwo nĩ athaki Franco Uya ndagĩka ya gatatũ na Isaac Omweri gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ. Nao Police FC na arĩa nĩo ateria gĩkombe gĩkĩ magatũngana na mũhotani gatagatĩ ga Compile FC na Mara Sugar ikĩrĩka-inĩ rĩrĩ rĩa quarter finals. Timu ya Rising Stars ya anake thĩ wa mĩaka 20 nĩ tabanĩte meharĩrĩria ma mũthia mbere ya ngucanio yao ya mbere thĩinĩ wa ikundi gĩa C mbĩtĩkĩrĩte gĩtarũ kĩa Africa cia mbeũ njĩthĩ CHAFCON ĩrathiĩ na mbere mũciĩ wa Cairo Misri. Coach Salim Babu agĩtanya anake ici cia bũrũri kwandĩkithia ũhotani ngucanio yao ya mbere magĩtũngana na Morocco. Jana tutakuwa tumecheza na Ghana juzi tukaenda draw 2-2 na ilikuwa game nzuri sana. Ukiangalia vijana vile walijituma na wakapata rika yao, so ikakuwa game rahisi. So tukajua hizo games zitakuwa hivyo kwa sababu pia iko rahisi. Game ya Ghana ilikuwa game ngumu kidogo, lakini na vijana vile watajituma ikakuwa hiyo game kwa rahisi. Na nafikiri hiyo tournament kesho tuzana Morocco kwa sababu tumeprepare kuzana Morocco na tushaona kidogo vile wanacheza, so nafikiri tushajua vile wanacheza wao, ndio watujui sisi, so sisi tutakuwa game kwao, but lakini najua vijana wako ready kucheza hiyo game na kushinda. Ngucanio yo gũthakĩrwo kĩraĩ-inĩ kĩa 30 June mũciĩ wa Cairo bũrũri-inĩ wa Egypt. Na shopitika cia wodi ya Kenya na gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a ĩrĩgĩrĩka rĩa quarter finals weekend ĩno mũthenya wa Kiumia. Ngucanio ya mbere thaa 7 mĩaraho kĩharo-inĩ gĩa Gacarage Matu FC magathima na hinya na Kamuka FC. Gũkũ nao Kenya na FC magĩtukũrana na Shooting Stars mwena wa Kenya na Green Stadium thaa 9. Nao Gacarage Brazil mathaa macio mũnane Nganja ithire na Green Eagles na mũthia Foro FC manyite ũgeni Gatubi FC kĩharo-inĩ gĩa Gatubi. Ngucanio ici itabarĩrwo nĩ MCA wa mwena ũyũ Liz Bugwa ritanya rĩa kũguna na gũkĩria taranda gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njĩthĩ. Mwangi Kĩrĩgĩ kuma Kĩgumo nĩwe ũmenyithĩtie riboti ici. Ja wa bũrũri kĩama gĩa kũramata gabira bũrũri-inĩ wa Ngeretha Football Association FA nĩ kĩarĩrĩria airĩtu arĩa marĩ na muonekano wa ũndũ mũrũme nĩo transgender matigwĩtĩkĩrwo rĩngĩ gũtungata mbĩtĩka-inĩ cia gabira cia airĩtu kwambĩrĩria tarĩki 1 mweri wa 6 mwaka ũyũ. FA ĩkĩregana na itua rĩa igoti itũgĩru rĩa UK makiuga tiga arĩa marĩtambũragwo ta airĩtu hingo ya gũciarwo no tu marĩkurunagio mĩthako-inĩ ya airĩtu gabira-inĩ ka magũrũ. Mĩthako ĩngĩ ĩratanywo kũhingĩrĩria athaki arĩa marĩ na muonekano ta wa ũndũrũme nĩ ya cricket. Ona kũrĩ ũguo mĩthako ta netball nĩ ĩratambũra athaki a mũthemba wa airĩtu anake na arĩa marĩ na ciĩga cierĩ cia ũciari nĩyo mixed gender. Mũthia imwana cia Ruben Amorim megũkorwo magĩtanya gũtwarithia na mbere rekodi ya gũkorwo matarĩ ahote kĩmera gĩkĩ ligi-inĩ ya Europa rĩrĩa mekũnyitwo ũgeni-inĩ ya Athletic Club cihanda thaa 4 cia ũtukũ. Athletic mothe ngucanio ciao ciothe marĩ mũciĩ ligi-inĩ ya Europa gũkũ rĩu makĩnyita ũgeni United arĩa mũthia matũnganĩte kĩmera-inĩ kĩa mwaka wa 2011-2012 gĩkĩro-inĩ kĩa round of 16 na Athletic Club makĩhota United marĩ mũciĩ na ũgeni-inĩ. Athaki a United matongoretio nĩ Kobe Maino magĩtanya kũhota gĩkombe kĩa Europa kũiga handũ hega mbere ya kĩmera gĩũkĩte kuona ligi-inĩ ya EPL Ngeretha maũndũ nĩ mamakĩrĩtie hinya. Bamba mwana mitezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super League mũgũre wa Karuiru. Mtuva wa mathako na Noro FM. Njorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-inĩ yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux.
Angĩkorwo nĩ single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux nĩyo ngari ya kũruta wĩra o wothe. Na rĩu Sifao Mobility manyitanĩire na KCB Bank nĩ makũreheire deal ũteriga ya nginyagia gĩcunjĩ kĩigana kwa igana gĩa financing harĩ ngari ciao cia Sifao. Ũkaheo ciringi 500 cia kũruta wĩra, comprehensive insurance, mĩeri 3 ya kũruta wĩra ũtekũrĩha ngombo, na ũrĩhe na nginyagia mĩeri 72 ũkĩrĩha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ, tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao gwothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicetie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambiriria naku. Mundu wa Ngai ni kwiyaria, kihonia ndina kio kiriku. Cerera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biashara. No undu mwega ni ati mena honge 15 guothe bururi-ini. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gĩcunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri biashara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Nĩ tũrakũhe ngombo cia biashara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6 na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakinyanĩria mabataro maku. Shua kwendeka, gũtĩĩka na gũcanjamũra o kũrĩa wathiĩ. Shua Rĩu thinacara hwaĩ-inĩ ĩna ndagĩka 47 nĩ kuga twĩna ndagĩka 13 tu icio nĩcio itigaire mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ gũkũ kwa Inooro. Gĩkeno kĩo nĩ kĩingĩ mũno nĩ tondũ itua rĩaku rĩa gũcagũra na gũthikĩrĩria ceceni hakuhĩ nawe. Ĩkana tiguo mũthuri? Hau nĩ ũhoro wa ma. Nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Njĩtagwo Karũimbo Mũkũrinũ. Na rĩu mũrĩmi tũcoke rĩngĩ kũrĩa kwa Eurochem International Limited kũrĩa tũthiĩte na mbere na gĩthomo kĩao. Gĩthomo gĩtũkenetie mũno nĩ tondũ o wona gwakĩa tũkamenya kaũndũ kangĩ. Ũrĩmi ũrĩa tũrarĩma ũgatuĩka kĩrĩa ũngĩta kilimo biashara. Mũrĩmi nĩ wega ngũhe ũhoro wĩgiĩ clean sheet ũndũ ũmwe na weedless. Clean sheet na weedless ici cierĩ nĩ non-selective herbicides. Ũguo nĩ kuga atĩ citheragia mũgũnda wothe. Icio ti cia kũrĩmĩra kĩndũ avana, icio nĩ cia gũtheria mũgũnda. Handũ he ngamba ũkahũthĩra weedless, handũ he ngamba ũkahũthĩra clean sheet, handũ ũrenda gũtheria ũkahũthĩra clean sheet kana weedless. Mũrĩmi we nĩwe ũgũcagũra kana ũkũhũthĩra clean sheet kana ũkũhũthĩra weedless. Nĩkĩ? Nĩ tondũ clean sheet ĩthondeketwo na glufosinate ammonium, nayo weedless ĩthondeketwo na glyphosate. Mũrĩmi, clean sheet na weedless icinaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndavivi, mũkengeria, materere ona nginyagia ngothe. Mũrĩmi, Nitro Queen 40. Nitro Queen 40 ĩno nayo nĩ folia. Ĩno nayo nĩ folia. Ĩna high nitrogen, ĩna nitrogen gĩcunjĩ kĩa 40. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩna vegetative growth o hamwe na rangi mwega wa green kũrĩ mathangũ. Oho Eurochem nĩ marĩ na Borozin kũndũ mwena Flower Girl. Icio nĩ flowering hormones cia gũteithĩrĩria mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozin kũndũ mwena Flower Girl kũgitĩra ona kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Eurochem no wega ngũmenyithia nĩ marĩ na Professor K. Professor K ino nĩ kĩrĩa gĩtagwo finisher folia, ĩrĩ na potassium ya 44, ĩrĩ na potassium gĩcunjĩ kĩa 44. Professor K nĩ akuongerera mũrĩo, mũcamo, ũritũ ana ningĩ maciaro ma mĩmera yothe. Professor K nĩ teithagĩrĩria harĩ kwĩruithia matunda me hamwe, ũguo hetagwo uniform ripening. Hĩndĩ ĩno nĩ kũrĩ mĩmera ĩrĩa ciaraga matunda. Mũrĩmi, hot cake folia. Hot cake folia ino nĩ folia mineralizer ĩtukanĩtio na madini makĩria ma 90 kuma iria-inĩ.
Uguo ni kuga atia kuri na seaweed extracts, kuri na humic acids, kuri na NPK, kuri na trace elements, agatagati ka indo ingĩ nyingĩ iria ndĩrakwĩra nĩ makĩria ma 90 iria cirutetwo kana igethetwo iria-inĩ. Hot cake foliar ihũthĩkaga kwĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna na mathangũ, na makĩria no ĩtũmaga mahũa na matunda matikae gũitĩka. Mũrĩmi, hot cake foliar no ĩtũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩrĩ dollar green, ĩkarura wega mahinda mothe. Nĩ wega ngwĩre atĩ kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa na ningĩ kũrĩ melons, hot cake foliar nĩ yongagĩrĩra ũritũ, ũndũ ũmwe na mũcamo mwega. Ĩtũmĩragwo mililita 50 o harĩ bombo ya maĩ ya lita 20. Mũrĩmi, urethane na blight gun. Urethane na blight gun cierĩ nĩ fungicides. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ndawa cia mĩrimũ ya mĩmera. Urethane nĩ ndawa ya kugitira hau nyita wega. Urethane nĩ ndawa ya kugitira mĩrimũ ta mbaa, blight, downy mildew, ũndũ ũmwe na kĩmũhu. Nayo blight gun ũndũ ũkũigua ngĩkũhe ũhoro wayo, ĩno ĩhonagia mĩrimũ ĩyo ũraigua ngĩkũgwetera wona yatonya mĩmera-inĩ. Mĩrimũ ta ĩrĩkũ? Ta gĩkware, heho, downy mildew, mbaa, ona nginyagia kĩmũhu. Mũrĩmi, urethane na blight gun cihũthĩkaga kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ hĩndĩ ĩrĩa yatonya mĩmera-inĩ, ta hĩndĩ ĩrĩa iragitirwo gutonya kana riria tonyire mimera-ini ta nyanya, waru, itũngũrũ, minji, ũndũ ũmwe na melons. Mũrĩmi hũra thimũ kwa Eurochem nĩ ũkwamũkĩrwo na gĩkeno kĩingĩ mũno. 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 666 856 0725 666 856. Waranĩrie na ataaramu akuma kwa Eurochem International Limited. Shemania na nyaciara na omite kuma ti mundu wa kuiguithika na ihenya nginyagia rĩrĩa ndĩrarugira mũriũ, na nĩkĩo okaga okiumia atĩ nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ mega. No thikũ ici maũndũ magarũrũkĩte mũno. He, ngimeno ina cama mũno. Ngimeno ndĩrĩ na cama mwana wakwa. Thikũ ici aroka nginya maita mana nĩguo gũtigĩrĩra atĩ ngima ĩrĩa tũrarĩa ĩracenjio na mũcamo. Amaze Premium Maize Meal nĩ ũhũthũ mũno kũruga, nĩ nyoroku wega na ĩna cama ũũ atĩ nyaciaraguo nĩ arakenio nĩ ũrugi waku. Rĩu ĩno nĩyo ngima. Nĩ ũhoro wa ma. Amaze imeweza. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Aruti a wĩra gũtigwo mekonotete thutha wa president kwaga kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara. Ĩkĩra matũ baba na ndũkae gũthikĩrĩria arĩa maragũthonjera. President Ruto nĩwe ũrerwo. Na kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra na makĩria mawĩra ma moko thutha wa andũ a kuma nja wa bũrũri kũmahovanĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Wĩna mũrũgamo hau? No njuge atĩrĩrĩ, skill iria tũrĩ nacio rĩ, tũtikambe gwĩtanĩra mawĩra nja, iria tũtarĩ rĩ twĩtanĩre. Na no wega kuongerera atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ skilled na unskilled labor. Na nĩkĩo gũkũ Kenya rĩ, na makĩria gũkũ kĩrĩma-inĩ nĩ tũgwĩta andũ a mũhĩrĩga ũcio twarie ndeto cia TVETs. Nĩ kĩhoto na ndũrabatara gũka gũkũ Nairobi. It is true. Local TVETs ciĩkuo na tarĩu hena ĩngĩ harĩa Rari, hena ĩngĩ kũrĩa Kĩharu, hena ĩngĩ harĩa Kangema, ciĩkuo nĩ nyingĩ. You can just go there, take a skill, be part of the skilled labor. Egithi nĩguo macio na mangĩ maingĩ no rohwa-inĩ. Thaa ĩmwe Jeff Munga. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank.
Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rĩu tũna ndagĩka ithano itigarĩte mbere ya thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici ithano nĩ wega mũrĩmi tũcoke nawe kũrĩa shamba na kwĩ hĩndĩ ciothe tũticokagĩra atĩ mwago avana tũcokaga nĩguo tũtigĩrĩre atĩ ũrĩmi witũ nĩ wagĩra na wahũthahũtha nĩ twatuĩka atĩ tũrarĩma ũrĩmi ũratwarana na mahinda ta ũrĩa mahana ũmũthĩ kana tiguo mũthuri we hau nĩ ũhoro wa ma onehu na rĩu mũrĩmi nĩ wega tũmenye cia Water Bank. Water Bank nĩ ya kuma kwa Eurochem International Limited. Aneno ĩkoragwo arĩ water retainer ona ningĩ no ũmĩte water absorber. Nĩ kũrĩ na andũ maciĩtaga bengi ya maĩ na hatirĩ handũ makoragwo magĩciĩta ũrĩa gũtarĩ. Water Bank nĩ ya kũnyitĩrĩra maĩ wĩigũ mborera na bataraitha thĩinĩ wa tĩri hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa mbura. Water Bank oho nĩ cokaga ĩkarekereria wĩigũ kana maĩ macio kũrĩ mĩmera hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na riũa. Nĩkĩ? Nĩgetha mĩmera ĩhote gũkũra ũndũ ũmwe na gũciara wega. Mũrĩmi, Water Bank ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩtĩ, kũrĩ mĩmera ya cereals, kũrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo horticulture na toguo wika ona mĩtĩ ya matunda. Gĩthimi kĩayo nĩ kilo 5 o harĩ mũgũnda ĩka ĩmwe. Mũrĩmi, Air Force 1 na Matrina PE. Air Force 1 na Matrina PE ici ciarĩ na insecticides cia kũraga igunyũ kana tũtambi mĩmera-inĩ yothe. Air Force 1 na Matrina PE ciũragaga fall armyworms, locusts, aphids, leaf miners, marĩndĩ, mũthigiriri, thrips, whiteflies, caterpillars ũndũ ũmwe na ndinoho. Mũrĩmi, Air Force 1 na Matrina PE cihũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe. Oho mĩgũnda-inĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo red spider mite, nĩ wega mũrĩmi ũhũthĩre mite kill. Mũrĩmi, tũmĩra mite kill mĩmera-inĩ yothe ũkũraga red spider mite. Oho nĩ wega ngwĩre atĩ Eurochem nĩ marĩ na Edmond Gold ĩrĩa ĩkoragwo arĩ sticker, spreader kana weta. Ĩno ĩteithagĩrĩria ndawa, bataraitha kana kĩrĩa gĩothe ũkũhũrĩte mĩmera-inĩ gĩtikae gũthambio gwatuĩka nĩ gũkura. Hihi ti ũhoro mũnene. Eurochem nĩ magĩtũhete namba cia thimũ magatwĩra matira mind kuona atĩ nĩ ũramahũrĩra thimũ, matiraigua ũkĩmathĩnia ũngĩtuĩka atĩ nĩ ũgũikara ũkĩmahũragĩra thimũ maita o maingĩ. Nĩ maraigua wega makĩria mũgathoma hamwe magakũmenyithia maũndũ maingĩ ũkaheo mũtaaramu. Mahũrĩre thimũ 0723 326 515 0723 326 515 kana 0725 866 856 0725 866 856. I've been searching land and sea for someone like you. Want you to comfort me like you know you should. I bet you don't know why I hold on so. It's because of how you make my wildest dreams come true. So when bells ring, ding-a-ling-a-ling, my search is over and out. I've been searching land and sea for someone like you. Want you to comfort me like you know you should. I bet you don't know why I lingered on so. It's because of how you make me want you endlessly. Whoa, yeah. So when bell rings, sing a ring a ring. My search is over. It's over and out.
it's over and out aroro tago London Seal wa Bani Maloney wakinya hakuhi thaa imwe niguo rwatuhingira rwageithio muno ni Dr. Mwethera na ndirakwire wa discovery kindu gigwitwo gel ya HIV ya kugiririria HIV and AIDS na niadirikanirie bado no wa discovery riri nona gel ino hakagwo atimia haha magithie skani nigetha kana kwa kĩũria karenda X-ray Africa ri nowe wiki uthondekete na nirahuthika whole Africa muthuri ucio ngene wega tumwethe tumurira neguka okay atutaririe tundu tugitumuarutaga ku niyo ihakagwo ri niwe otherwise riu tuiroke na ni hehu ikaundu ko hehu kuri wa haku aja you see eza Tugula ndukajire wathimwo kana aja nita muthuri a family man ri ni ndwaraga ringi nyina iri murire muritu niwe hakagira ngehakira ila wewe waide tuiruke tuiruka ku gwathigũkũ hutia thengio nawe mũthikĩrĩria tuonane rũciũ Ngai atũkinyanĩrie njĩtagwo Karũngũ Mũkũri nĩ wa mũtimia ũmwe wakoroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra. Have a good evening. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũthikĩrĩria kwa Inooro. Gĩa na mahinda mega. Bye bye. Inooro hwainĩ. Aruti a wĩra gũtigwo mekonotete thutha wa President William Ruto kwaga kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara hĩndĩ ya Labour Day. President Ruto nĩ orĩtie kĩrama mbamba na ndakae gũthikĩrĩria arĩa maramũthonjera gũkũ bũrũri-inĩ, na kũrĩ na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra ma moko thutha wa andũ a kuma mabũrũri-inĩ ma nanja kũhobanĩria mawĩra macio gũkũ bũrũri-inĩ. Every employer make sure that we implement the 6%. That 6% you gave us to be fully implemented. Kurigana na thikiria president ri ndego ratu ga disappointed ri tondu ndaigua maundu mara tu heno mwiho expectations yako itina ndio kwagire kulingana na taxation ira iko na mishahara turanyita maida maya tunaenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa. It is so sad losing an honorable member of parliament in town. People would like to know answers. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, mohoro ma Inooro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra ithiranĩte. Aruti wĩra a gĩkĩro gĩa thĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ magĩte na igũtha inene thutha wa President William Ruto kwaga kũmongerera mũcara hĩndĩ ya mambura ma Labour Day, na ithenya-inĩ rĩu President nĩ orĩtie andĩkani mathingatithie watho wa kuongerera aruti wĩra ao gĩcunjĩ gĩa 6% kĩrĩa kĩanĩrĩirwo mwaka-inĩ mũthiru. Oro rĩrĩ ndũgamano gatagatĩ ka ngwatanĩro ya andĩkani bũrũri-inĩ FKE na ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Mwandĩki witũ Sam Njũgũna nĩwe ũratwambĩrĩria mohoro ma Inooro hwainĩ thaa ĩmwe na riboti ĩyo. Ukoragwo ari unduire wa mutongoria wa bururi kwanira nyongerera ya mishara kuri aruti a wira aria marihagwo mishara ya thi. Indi umuthi mugaru na matanya ma aingi, President ndaigana kwanira nyongerera ino undu uria utanakenia aruti a wira. Jitwa James Gishuru njukite kuno ndo akakusi na kulingana na ripoti ya President na katibu kulingana na thikiria President ri ndego ratu ga disappointed ri tondu ndaigua abagitare na mbere na kwirira andu maundu maratu heno mwihoko ti undu uria riu arauga ati undu ari ni kumana na ngucanio gatagati-ini ga kiama gia KOTU na ngwatanĩro ya andĩkani FKE igũrũ rĩgiĩ nyongerera ya mwaka mũthiru. Atuoria kĩenda President atigĩrĩre nyongerera nĩ yakorwo ĩgĩkinyanĩrio, oroho akorwo agĩkinyanĩria ngirimiti ya ngwatanĩro ya aruti a wĩra thĩinĩ wa thĩ ya ILO ĩgiĩ aruti a wĩra kũhahithio marĩ wĩra-inĩ. These two conventions have been ratified world over that when you give these workers 6%,
to date is not fully implemented. Atuoria kiorota andikani ni kunyarara rĩanĩra rĩa president mwaka muthiru kuria mutongoria wa bũrũri athĩte ministry ya labor gutigĩrĩra watho ũcio nĩ wathingatithio mbere ya ndereti njerũ ĩgiĩ nyongerera ĩngĩ gũkorwo ĩkĩambĩkwo. I am directing the ministry to work with the head of public service to ensure that every employer makes sure that we implement the 6%. Ngũrani gatagatĩ-inĩ ka FKE na KOTU igĩcũngĩrĩria FKE kũimwo mweke wa kwaria hĩndĩ ya mambura ma ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa abitha mũrũgamĩrĩri wa FKE Jacqueline Mugo akorirwo agĩtetia na njĩra nene. We were disappointed that we were not given a chance to address the crowd and make a statement on behalf of employers, because employers are part of the labor sector. So that was unfortunate. Minister wa Labor Alfred Mutua akiuga ministry yake nĩ ĩtacũkĩtie makinya ma kũgacĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra gũkũ bũrũri-inĩ, agĩcakaya nĩ kwĩhĩrĩria gwa ciĩko cia aruti a wĩra kũhahithio, ciĩko iria augĩte ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria. Kuko na shida kidogo. I get a lot of reports in my office about sexual harassment. Sexual harassment in our workplaces. Nataka kuambia Wakenya kwamba mrembo akiandikwa, our sister, our children, our daughters, akiandikwa kazi, usianze kumpangia, unaanza kumnyemelea. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. President William Ruto ahũthĩrire mambura ma Labor Day ũmũthĩ gũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake yarĩire na muoroto wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya aruti wĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Na president augĩte thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũthaitĩra ihoto cia aruti a wĩra, kũrĩa ningĩ atarĩirie maũndũ marĩa thirikari yake ĩhotete gũkinyanĩria. Mwandĩkĩtwo Joel Kimani wa Njũgũna arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Ona thengia wa president kwaga kwanĩrĩra nyongerera ya mĩcara kũrĩ aruti a wĩra, nĩeranĩire gũtigĩrĩra mabataro mothe ma aruti a wĩra bũrũri-inĩ nĩ marũmbũiyo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. I have directed the Ministry of Labor and all relevant agencies to ensure that even employees under outsourced contracts can freely join trade unions and benefit from collective bargaining frameworks. Hamwe na maũndũ marĩa thirikari ĩranĩire nĩ gũtigĩrĩra nĩ yagitĩra aruti a wĩra ihinda-inĩ rĩrĩ garama ya mũtũrĩre yambatĩrĩte. Kenya will ratify the two critical ILO conventions. ILO Convention number 189 of 2011 on domestic workers to safeguard their dignity and rights, and ILO Convention number 190 of 2019 on eliminating violence and harassment in the world of work. Oho president nĩ eranĩire gũtigĩrĩra aruti a wĩra nĩ maragunĩka kumana na mbeca iria mararengwo ta cia SHA hamwe na cia waki wa nyũmba cia raithi, na oho akiuga nĩ megwetherwo mawĩra nja wa bũrũri. Mmoja wenu ameuliza ya kwamba mnataka kutumia payslip katika kuaccess mambo ya affordable housing. Hiyo ni maneno mzuri sana. As long as we are discussing how we are going to occupy the houses, whether by deposit, wale wako na deposit, yule ambaye una deposit peleka payslip, tutapangana na wewe tujue vile utapata nyumba uishi mahali pazuri. Na arĩa maritaĩte marĩ na gĩtũmi gĩa gũkenerera thutha wa thirikari kwanĩrĩra matirĩrengagwo igoti marĩhi-inĩ mao ma ũkũrũ-inĩ. All pensions and gratuity payments for both the public and private sector will now be tax exempt. This reform is a recognition of the service and sacrifice of our senior citizens and workers, and a step towards ensuring that retirement is met with dignity, not stress. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Mambura ma Labor Day marĩa matabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Gardens gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ maheire atongoria matiganĩte mweke wa kũrung'a ciĩgiĩ ũteti wa bũrũri ũyũ. Na President William Ruto nĩ oire mweke ũcio gũtĩtĩrithia bata wa ũteti wa ithurano nene cia mwaka wa 2027 kwamba kũigwo keheri-inĩ, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra mũingĩ, kũrĩa augĩte hĩndĩ ya ithurano icio a Kenya makarora wĩra ũrĩa atongoria magakorwo marutĩte. Ihinda-inĩ rĩu nake mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya ciama cia aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU Francis Atwoli nĩ oririe Ruto ndakae gũthikĩrĩria arĩa maramũtũngia mbũkĩrĩra ĩndĩ arongorerie gũtongoria bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa matĩna merĩ. Mwandĩkĩtwo Werwa Mwangi nĩ aramũrĩka icio. Uchaguzi inakuja 2027 na Wakenya wataamua mambo ya uchaguzi 2027. Kwa sasa tushirikiane, kila mtu afanye kazi
mahali ameajiriwa. Tusiharibu muda wetu mkubwa tukigombana ugomvi pande hii, sijui nani atafanya wapi, sijui nani ndio nini. Hiyo ni mambo ambayo haiwezi kutusaidia kwa sasa. Akiariria Kenya hindi ya mambura ma miaka 60 mathigũkũ ya Labour Day muciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi, mũtongoria wa bũrũri William Ruto aringithanĩtie ihinda rĩrĩ na arutwo mageka kĩgeranio mwaka wa 2027, akiuga atĩ wĩra nĩ wa mũingĩ wa kũrora wĩra ũrĩa marutĩirwo. Ikifika wakati huo kutakuwa na mtihani, 2027 kutakuwa na mtihani. Wale watapita mtihani wataendelea, wale wataanguka mtihani wataenda kulima, na dunia itasonga mbele. So Kenya inatakikana tuwe namna hiyo, tukijua ya kwamba kwa sasa tuzalishe chakula, tusaidie wakulima wetu, tusaidie kilimo ituzalishie chakula, mambo ya agro processing itupatie bidhaa ambayo tutauza nje ya nchi, tuweze kudhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Athiĩte na mbere na kũruta rĩtana kũrĩ mũingĩ kũnyitanĩra nake nĩguo gũtigĩrĩra bũrũri nĩ wathiĩ na mbere. Tunataka tushirikiane namna hiyo, tufanye kazi namna hiyo, and I am very confident about the future of our country. Kenyans, we have the best country that we can have. We should be proud to be Kenyans, and we must do whatever it takes to make this country great. We must avoid convenient decisions. We must make the decisions that will make Kenya progress and move forward. As long as I'm president, I will make the right decisions that will make this country move forward. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa aruti a wĩra gĩa KOTU Francis Atwoli akĩnyũrũria inegene rĩa Ruto must go, akiuga atĩ rĩtirĩ na hathara o yothe mwathanĩre-inĩ wake. Atwoli akiuga atĩ ona atongoria arĩa marĩ mbere ya Ruto marĩ na mĩhĩnga o ta ĩyo, no ĩndĩ magĩthura kũhinga matũ na gũtungatĩra mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Usitishike, wacha tuwache mtu amalize kazi yake. Mimi nilikuwa hapa President Kenyatta akiwa president. After 3 years we had a problem in the government. Jaramogi left when Moi was a president. Sijui nyote mnajua until up 1982. Mpaka when he was leaving, kila saa watu bila Moi yote inawezekana. Kibaka alitengeneza kila kitu Nairobi, he improved the economy 2007 wakati wa Uhuru, but he managed to finish his 10 years. Hawa Kenya unasikia ground ni mbaya. Hapa ground hapana mzuri. Ruto must go. Mwenyewe hana ground. Na Kenya Farama wa Minister Musalia Mudavadi akiruta demokrasi mahĩtia gũkũ bũrũri-inĩ na kuuga atĩ nĩhete mũingĩ wĩyathi mũingĩ na kũrũga mĩhaka na kwanjia kwanĩrĩra Ruto must go matekũrio. Mkiona watu wakizungumza, wakipiga kelele, wakifanya nini, hiyo ni demokrasia. Na wengine wanafikiri kwamba hiyo kelele inamaanisha kwamba Kenya imeharibika. La, jaribu kupiga hiyo kelele katika sehemu zingine. Hata marafiki zetu wengine wanashinda kuandamana kwa mataifa yao, wanakuja kuandamana Nairobi, wakiandamana mambo yao. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ na Inooro FM niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Na bũrũri ũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mũthĩ wa aruti a wĩra, namba ya Kenya arĩa matarĩ na mawĩra no ĩthiĩte na mbere na kuongerereka thutha wa mĩaka mĩnini ya mawĩra ma moko ĩrĩa ĩronekana kũiyũkio nĩ ageni kuma mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa makoretwo makĩrĩhia wĩra raithi na gũcũngĩrĩra Kenya ingĩ gũtigwo matarĩ na mawĩra. Na ngwatanĩro cia aruti wĩra a moko gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ ciũrĩtie thirikari ĩgathĩke mawatho ma kũramata raia a mabũrũri mangĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra marĩ na marũa marĩa magĩrĩire kũmetĩkĩria kũruta wĩra. Mwandĩki Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Namba ya Kenya arĩa maretha mawĩra nĩguo magĩe na mũgate wao wa o mũthenya ĩthiĩte na mbere ĩkĩongererekaga, na tiga tu wagi wa mawĩra, wongerereku wa ageni kuma nja wa bũrũri arĩa maraiyũria mathenya ma mawĩra manini marĩa marĩ kuo nĩ ũndũ wao kũrĩhia wĩra ũyũ raithi makĩria ũthiĩte na mbere ũgĩtetagia Kenya. Tũtingĩmaingata tondũ no Agĩkũyũ ataigwe na nĩ a Kenya, nĩ mũndũ erĩrĩra. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa ngwatanĩro ya aruti wĩra a moko bũrũri-inĩ James Karatu, namba ya ageni kuma mabũrũri marĩa mariganĩtie na Kenya maingĩhĩte na kũiyũkia mĩeke ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire a Kenya aingĩ gũtigwo makĩgirĩka nĩ kwaga wĩra ona wa moko. Nĩ gũkĩte gũkaingĩra andũ a mabũrũri mangĩ o maroya mbeca iria merwo. Nĩ wakora hĩndĩ ĩno mũndũ wa moko abatiĩ gũkorwo akĩrĩhwo 600 gũthiĩ na igũrũ, o mararĩhwo 380 na makoya, koguo magathũkĩria wĩra aruti a wĩra wa
mĩako agũkũ bũrũri-inĩ ũgakora bundi ũyũ woka wa kuma na kuja bũrũri-rĩ nĩarona ciringi 800 koguo oka gũthũkĩria ũyũ wa Kenya. Namba ya arĩa matarĩ mawĩra ĩracoreka wega nĩ kuongerereka kwa andũ arĩa mokaga gũcemania harĩa metaga job corners mataũni-inĩ. Gũkũ nĩ kũrĩa arĩa matarĩ wĩra marokaga gweterera metwo makarute wĩra o wothe wa moko kũrĩa ũngĩoneka, magĩteta atĩ ageni aya maratuanga thogora wa kũrĩhia mawĩra maya. Ino ofisi ino ya rĩbarĩ tore andũ anini matakinyĩte 10 no thĩci ongererekete na igũrũ kĩigũrũ nĩ ũndũ wa kwaga mawĩra nĩ ũndũ arĩa maruma mabũrũri ma nanja makorwo na maratathi nĩgetha mũndũ ũyũ athikũria wĩra agakorwo ahana o taipu tondũ one mararĩhia raithi. Rĩu kwendekithĩtio thirikari kũgathĩka mawatho marũmu ma kũgitĩra mawĩra maya ma Akenya na honge ciothe cia kũnyabara mĩako ithingatithie mawatho maya nĩguo tũrania atĩrĩrĩ tondũ andũ aya nĩ mokire na mĩhaka nĩ ĩrahingũrirwo-rĩ no marute wĩra kũringana na standards iria icetetwo nĩguo matigoke gũthũkia industry itũ. Mimi naenda kutafuta pesa za Kenya za kulipa nyumbani hapa. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Mũciĩ wa tũginotana. Tũgĩtigana na icio cia ruti ya wĩra, thirikari nĩ yambĩkĩte ũthuthuria Baranginyo wĩgiĩ ngero ya kũragwo kwa mũmbunge wa Kasipul Charles Ong'ondo Were ũroragirwo mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, na minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen augĩte andũ arĩa maragerire ngero ĩyo nĩ mekũhĩtanwo nao na matacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Na ta ũrĩa mwandĩkĩtwo Joseph Wachira aratarĩria, arata na andũ a nyũmba ya mũmbunge ũcio hamwe na atongoria ikĩro itiganĩte no mathiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. Kumana na njũragano ĩno ya kũmakania ya hwaĩ wa ira ya mũmbunge wa Kasipul nĩwe Charles Ong'ondo Were ũrĩa ũrarathĩirwo roundabout-inĩ ya City Mortuary. Rĩu rĩtana rĩa kĩhoto gĩake kũrĩ bamĩrĩ no rĩthiĩte na mbere na kũrutwo nĩ atongoria. It is so sad losing an honorable member of parliament in town when our members of parliament are also not safe and they are being given bodyguards. What about the Kenyans who just bear walk with their hands without even carrying any weapon? And more so, we are waiting to see the result of the same. Urge the investigative agencies to fasten the investigations so that Kenyans at large and the people of Kasipul can get to know what transpired. Governor wa Homa Bay kũrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kasipul kĩrĩ nĩwe Gladys Wanga mĩaraho ya ũmũthĩ agĩkinya na atongoria angĩ mũciĩ kwa Were mwena wa Karen kũrĩa mahinyĩrĩirie ũtuĩria ũkorwo ũgĩtabanio na ihenya. I think the question in everybody's mind is who did this and why did they do it? I think that is the question that everybody is asking. People would like to know answers. We are saddened as members of parliament by the casual manner in which the life of a whole member of parliament was taken on a public road, questioning the police that for once, please go to the bottom of this. And we don't have time. Let it be as fast as possible. Maya magĩthiaga na mbere rũhonge rwa ũthuthuria na rwa ũgacerũ kwanjia ũhwaĩ wa ira nginyagia ũmũthĩ makoretwo na mĩhang'o kĩondorita ya kũgeria gũthimũra thimo ya gĩkuũ kĩa Were. Haha minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen akĩĩranĩra nĩ ũthuthuria gũciara matunda. We are giving the investigative authorities time to do their investigations, but we hope that they will leave no stone unturned. Nothing is worth taking anybody's life. Nothing. Investigations are in top gear. We believe that the Inspector General of Police and particularly the Directorate of Criminal Investigations are doing very well to establish killers and the motive, and I believe that soon the DCI will give a public update on the progress of the investigations. Mwĩrĩ wa Were ũthiĩte na mbere na kũigwo mocarĩ-inĩ ya ri mĩbango ya mathiko ĩkĩambĩkwo handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Joseph Wachira. Kũngĩ na kuo mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 24 kuma mwena wa Kĩgio Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ oragĩtwo na njĩra ya gũthecwo na kahiũ nĩ mũndũrũme ũngĩ. Kũrarĩkana mũndũrũme ũcio Patrick Njũgũna ararĩ mũthako-inĩ wa pool broti-inĩ cia Kĩgio kũrĩa maracongoiranire na mwĩkũĩrwo ũrĩa ũracokire kũmũtheca na kahiũ gĩthũri na arethara na kũmũtiga arĩ hatĩka-inĩ. Mwĩkũĩrwo wa ngero ĩyo na ũrĩa kũrarĩkana anakinyio igoti-inĩ nĩ ũndũ wa kũgerana ngero rĩu nĩ athiĩte rĩũrĩro na nĩ arahĩtanwo nake.
Guthie ndirakorona ni gatha yakwa ndakora ikarite thi niguo ndiramukiririe ndimutware thibitari no twathie step ta ithatu ri aratuika wa kugwa uria arakorirwo akimutheca tutiramenya niki maroranirie gathecagirwo ndi agukinya kwionera kindu ate kundeithia ta muciari guku waganu ni muingi atumia ni mairwo ng'ombe mburi anake ni mairwo nduthi tugerie nginya na kwariria ciana ici citu nigetha maundu maya matigucoka kuoneka kurari ona wiki kurairwo mburi na nduthi kwa muthuri ugwitwo Martin anake marekugutia ati ni anake ageni ni anake ukumenya ni wang'ania na wang'ania ithu ta aciari ni tutige kuhithirira Inoro shesheni hakuhe nawe Jeff Muga wa Waithira. Miaka 60 mihituku niguo amemba athothaiti ya Samuro Gituto magatire cia mugunda uria uri mwena wa Gatanga kaunti ya Murang'a na nginyagia umuthi uyu matire magairwo mugunda ucio uria ni wa muigana wa eka 300 ende riu kuri na mwihoko munene wa mugunda ucio gucokerio amemba acio thutha wa gukorwo wigwateirwo ni turia nime kuria amemba metereirie itwa ria igoti riria rieteirwo gwathana niguo aria makoretwo megwatire mugunda ucio mahamurithio. Mwandĩkĩtwo Joseph Wachira atutirihire na riboti iyo. Kiharo-inĩ kia ihura nĩ kuo amemba thothaitĩ ya Samuro Gituto ĩrĩa ĩkoragwo na amemba makinya 4,000 magĩte na mũcemanio wao mwaka, na hĩndĩ ya mũcemanio ũcio magakinyanĩria gũkindĩra kamĩtĩ ya thothaitĩ ĩno. Enda ikare ũguo ofici ĩyo nĩ mwĩtĩkĩrĩte twetekira kiama kiu githie na mbere na wira. Thank you. Ndira support kiama kiu githie na mbere. Amemba aya matarĩirie atĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 60 mĩthiru nĩ hĩndĩ marona kwĩna mweneni wa gũcokerio mũgũnda wao ũrĩa ũrĩ mwena wa Samuru Gatanga. Amu kamĩtĩ ĩno ĩgĩtongorio nĩ George Kuria nĩ ĩkoretwo ĩkĩrũmanĩrĩra na mũgũnda ũyũ, na twĩna mwĩhoko wa mũgũnda ũyũ tondũ ona tũtiarĩ naguo no tuona rĩu mwĩhoko Ngai nĩ ũkĩte tondũ tũtũraga tũhoyaga sistema atari tene mtarame yake ona igana rĩu tukiona he mwĩhoko tutikenete muno tukuga ona aria mena cia nini mumateithie mundu ayuria gacia kangiteithia mwana tondu ithuĩ rĩu tutire kindu tũĩ twarea thĩinĩ wa andũ ũcio na tuone kanyamu monge mwĩkĩra mũngĩka nĩgetha ona tũcia tũu tũnini tuone kindu kĩngĩteithia ciana cia members aria marĩ akũrũ. Mũnene wake Kuria kiuga mena mwĩhoko mũnene na igoti kuona matua Karundo nĩ merĩgĩte gũtuo nĩ igoti me mwena wao, na rĩu metereire o itua rĩa kũhamũrithia arĩa megwatĩire mũgũnda ũcio na kĩrĩa arauga nĩ njĩra ya ngungo. Thutha ũcio erĩire amemba mĩhang'o ya gwatũra mũgũnda ũcio nĩ gũtabanio nĩ surveyor nĩguo gũtigĩrĩra o mũmemba nĩ agĩa kĩrĩa gĩake. Nĩ tũrehoya mũno makĩria igoti rĩtĩkĩre ona gũteng'eria maũndũ ma na ihenya tondũ andũ nĩ mahinda marambaĩ gũtĩra members mahinda nĩgetha amwe itwa rĩa kũrũ mũno makĩria matanyĩte nĩ mekuona kĩndũ rũciũ makorwo nĩ mabuta kana makua matambĩte kuona kĩndũ kĩrĩa arũmĩrĩire. No rĩu rĩ all in all mũgũnda itũ twatũheirwo nĩ Court of Appeal 2019 cira wa tongorĩtio nĩ Justice Waki marĩ atatũ tũkĩheo 301 acres 301 acres ũtongoria-inĩ wakwa ũrĩa ngoretwo niĩ na member kamĩtĩ yakwa twakinya handũ ha kwendia not even a point of mũgũnda-inĩ ũcio. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Succeed to 80OD kuma Amran Kenya nĩ ndawa ya kũragaria rĩa mathangũ marĩ na nyeki mbembe-inĩ. Succeed ĩhuhagĩrwo rĩrĩa mbembe irĩ na ũraihu wa maru ciĩna mathangũ matatũ gũthiĩ na igũrũ na rĩrĩa kũrĩ na ũigũ tĩri-inĩ. Succeed to 80OD yũragaga ria ta mĩkengeria, mĩhehenja, terere, nyeki ta ngothe, kĩbiringi, thangari, rotefelia na seteria. Succeed to 80OD ĩthimagwo na ithimi cia mililita 250 harĩ mbombo ya lita 20 ya maĩ na lita 1 harĩ eka. Kohoro makiria hura 0732458924 waranĩria na Andrew Guyo mutaaramu kuma Amran kana 0800720720 hatarĩ marĩhi. Haya,
ngima erikanaga to ngima nĩ ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Amaze. Mũtu wa Amaze nĩ ũrugaga ngima njega, ngima njororo ĩngĩrĩo nĩ andũ othe, nginya mũndũ ũrĩa ũikangĩtie tũmĩaka. Mũcamo ndũngĩtigithia. Kũmenya ciĩgiĩ mũtu wa Amaze, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Mugambo wa murimi. Mboga yendaga ukorwo inacio hindi ciothe. Hindi ria mbia guka ni ukorera mbia. No ngikorwo ukuhanda rimwe wage mbia. Andu aingi ni moraga na magakua ngoro na makaremwo ni kurima. Gutire mucere ungithini kuria tiga okomboka. Watara expenses ya production nuragutigiria kindu kiegega gukira basmati maito meri. Na mburi cia Hampshire na rutha ici tuni na mburi igana rimwe ria 10 na no ciragethie na mbere na guciarana tondu turatarget gukorwo turi na mburi 600. Kahua gaitu gaikinya thikũ icio 14 kari na pH ya 3.55 na gwo cukari wari 8 na niko kahotire kugurwo $1,000. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthigi wa urimi na guoko kuorio gacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi. Umuthi njitikiria kuingira county number 12 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Meru. Murimi umuthi no turathie na mbere no urimi wa mundurume umwe. Mundurume tungiuga niwe urimaga wega muno thiini wa Kenya na niturehete urimi wake wa ng'ombe wa nguku ira turamurika ngurwe. No umuthi ndina urimi wa mwanya, urimi tari ndona ukirimwo handu ni mundu ungi. No uyu ni urimi wa ng'ombe cia nyama. Ndirenda gutuma thiini wa Facebook page ya Mugambo wa Murimi 2023 wone urimi wake wa ng'ombe cia nyama na hau hangi ucoke wiiguire. Ndaitwa Dr. Cyrus Mwirigi. Mimi ni mwalimu principal wa Kagumo High School, mkulima wa ng'ombe na dhini hapa kunaitwa Kararu. Kararu ni sehemu between Nanyuki na Timau. Na huku ndi county ya Meru. Mwalimu ti andu aingi makoragwo makirima ng'ombe cia nyama na ici ciaku cirimite zero grazing na igaikara na njira njega muno. Urimi wa ng'ombe cia nyama ri uthiaga atia? Tukisaliwa ndume tunaiweka, sisi hatuuzi, sisi hatuui kama wengine, tunalisha kwa sababu utakula waste hizo ng'ombe zingine, so tunaweka na mwaka moja na miezi 3-4 tunauza pesa nyingi, tunatengeneza pesa. Ni wazuri kwa sababu feeding yao ni kidogo, wanakula nyasi, wanakula kaungo kidogo, chumvi, hivyo. Mwalimu tacokera haha. Tukisaliwa ndume tunaiweka, sisi hatuuzi, sisi hatuui kama wengine, tunalisha kwa sababu utakula waste hizo ng'ombe zingine, so tunaweka na mwaka moja na miezi 3-4 tunauza pesa nyingi, tunatengeneza pesa. Ni wazuri kwa sababu feeding yao ni kidogo, wanakula nyasi, wanakula kaungo kidogo, chumvi, hivyo. Oho ni athiaga agetha tugombe tunini agakorwo ni aratumenya tugombe tuikaru wega na akarera na tugakorwo tukimuhe mbeca. Pia huwa anatafuta Sebu au Bolani kutoka Isiolo. Isiolo ni karibu Samburu. Sometimes tunaenda hata Nalo, Kajiado. Wale wandogo unawalea mwaka moja na kitu wanatoka pesa. Hawa saiwa hawa kienyeji wanakuwa haraka bora diom, alafu tunawapatia chumbi, tunawapatia chakula. Chakula ni kawaida tu nyasi tunachanganya na greens na alafu tunawapatia waste hizi ng'ombe zingine. Mwalimu tatucokerere haha ringi. Pia huwa anatafuta Sebu au Bolani kutoka Isiolo. Isiolo ni karibu Samburu. Sometimes tunaenda hata Nalo, Kajiado. Wale wandogo unawalea mwaka moja na kitu wanatoka pesa. Hawa saiwa hawa kienyeji wanakuwa haraka bora diom, alafu tunawapatia chumbi, tunawapatia chakula. Chakula ni kawaida tu nyasi tunachanganya na greens na alafu tunawapatia waste hizi ng'ombe zingine. Mwalimu, ng'ombe cia nyama ri ni ile pesa? Hao ng'ombe wa beef wako na pesa. Tunamwanga range ya 15-20, unamweka mwaka moja, minimum ni 8,000 to 100 moja. Ni kitu inaleta pesa haraka, haina mambo mingi. Ukiwa nao December time uuse December ingine, wakati watu wanataka nyama ya Christmas, sinakuanga na demand sana itoshangi. Ni
wega Mukenya wothe aigue harĩngĩ. Hao ng'ombe wa beef wako na pesa, tunanunua range ya 15 20, unamweka mwaka moja, minimum ni 80,000 to 100 moja. Ni kitu inaleta pesa haraka, haina mambo mingi. Ukiwa nao December, time use December ingine, wakati watu wanataka nyama ya Christmas, sinakuanga na demand sana itoshangi. Na tondu mwarimu akĩrĩ mwarimu na nĩ wa kũrĩa Kagumo High School, manager wake maita maingĩ niwe ũkoragwo akĩrũmbũyania nacio. Kwa majina naitwa Bosco Mugendi, mimi ndio farm manager Ngoshishi Farm, pia mimi ndio daktari, ndio nachunga wanyama. Kwa hii farm yetu tuko na wanyama wa beef, na sasa tuko na beef, tuko na 45 ambao ndio tunalisha. Manager, ng'ombe hizi iroragwo atĩa? Hao ng'ombe wa beef ambao wanakuanga resistant to diseases, especially wale beef wa kama tunanunua Borana, they are very resistant, but ambao ukiwanunua mahali unawapata unapaswa wapatie kinga. Ambao kinga ni kwamba ile tunapea hapa kama hii area yetu ni foot and mouth, tunahakikisha ambao tumewapatia kinga. Kitu kingine kwa ng'ombe wa beef cost yake ni chini sana, huku na walea wanakula chakula kidogo, wanakula greens, tunapea na hay na kaunga kidogo kama bland, alafu tunapatia chumvi ambayo ni ya kuanonesha, na within mwaka moja tunauza na tunapata pesa. Reke rĩu njoke harĩ mwarimu rĩu aria na arutani arĩa angĩ. Walimu wenzangu, mambo ya beef ni rahisi kulisha kwa sababu feeding yaso ni kidogo, inatakanga tu na ng'ombe wanakuondokea haraka. One year unauza na unapata pesa haraka. Niĩ hau ndikuongerera, no njĩtĩkĩria gũtiga ndakunũra Dr. Mwirigi na kumutigĩra mũthĩgi wa makundo matatũ. Ũyũ arĩ guo mũthĩgi wa Ithe Kanyi mwena-inĩ wa ũrĩmi, nĩguo heanage kĩrĩra kĩa ũrĩmi wa ng'ombe cia nyama, mũno makĩria irĩmĩtwo gĩ-zero grazing, ona to gũkũ mwena wa Mĩrũ, no nĩ Kenya yothe handũ ya Roma. No itanauma gũkũ mũgũnda-inĩ ũyũ, njĩtĩkĩria ngũtigĩre namba ya manager nĩguo hau hangĩ no warie nake 0704 087 698 0704 087 698. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kararũ nĩ barabara-inĩ ya kuma Nanyuki gũthiĩ Timau, njĩta mũrĩmi na mbemwe Mwarimu Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ biacara ya makorobia rĩrĩa kũratuĩka mũrĩmi nĩ ekũbatarania arĩhe igũrũ. Ona mbunge itũ arĩa marĩ hau arĩa tũgĩcagũrĩte nĩo maitho maitũ, onao mamakaga mũrĩmi akĩmaka tondũ rĩu nao moragia atĩrĩrĩ, ĩka nyamũ nĩ yetwo finance bill rĩ kayaugaga atĩa? Kahũa nĩ tũngĩrarĩmĩte wega makĩria, korwo gĩakirwo nyinyi hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩrĩte mweri wa December na January, nĩ tondũ thoko na rate ya exchange ya ndora yarĩ njega January na February. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire hingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndũrĩire ibata rĩakwa Ngai, mathaitha na makoka marũmbũiya, nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu, ngũmona gũcira gũcokera. Yeah.
ne waiguire we ukiyua muno kunyamukiria ni watharire na ruana mituki ni utikete wega ndi mukenu ngumono gocira gucokera ni undoreire ibata rĩakwa Ngai ngumono gocira gucokera ta Mariamu no ngoineire nĩ ũngĩrĩtiria rĩrĩ itune nacio thũ ciakwa nĩ ũnyanangĩire nguoya kĩembe ngoce rĩtwa rĩaku nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu ngumono gocira gũcokera Gĩcambia wĩra ũrĩa ndutaga ndamenyaga kũruta wĩra ciana nĩ ikũhota ningĩ ciahota ũitĩke kũnjambia nĩ ndĩremetwo mũndũ wa kanua gĩkũyũ-inĩ ndarĩ gwake kwega ĩtarĩ thahu ĩgunagwo nĩ ikoro rĩa njĩra-inĩ ndingĩaga kũgĩa atĩ tondũ wĩra wakwa nĩ mũru ũnjĩte cura kana ũnjĩte rĩtwa rĩngĩ rĩũru rĩtwa nĩ mbũkio ningĩ gũtirĩ rĩtakũria mwana wĩra nĩ wĩra icembe na wakaramu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũrĩo taia rũthĩa Koria nĩ igana maheagwo mĩcara ngiri nyingĩ na magakĩrwo nĩ mũndũ wa kamũcara kaigoto ciringi yakwa na merĩruo ta nderu cia iniũrũ no karimũ-inĩ kenyũ na kenyũ cioyanagĩra nda niĩ ingĩkwĩra ũbute wĩra kũu wandĩkĩtwo ũke tũinage hihi no ngũtere mũnyaka waku gũtirĩ mwega na gũtirĩ mũru wĩra nĩ wĩra tiga nĩ andũ athĩ matarĩ thĩ magakĩiganĩra wĩra nĩ wĩra ũcembe na wakaramu nĩ wĩra naguo nĩ wĩra gĩkũyũ-inĩ gũtirĩ mũrĩo taia rũthĩa Mata wa wĩra nĩ ciringi rero ima wĩra-inĩ ũcio wĩra ũkĩagĩra na wage mbia ndũngĩkĩwenda rĩrĩa ũkũnyona ndĩna thururu njigĩrĩire ciande nĩngenagĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũhe hinya ta ũcio mathikĩrĩria mĩario ya kĩrĩndĩ ũrĩ wĩra-inĩ ũgũikio riko na wetha wa gũkũruta ũmwage monete igana makuithĩtio ndigiri nĩ arĩa angĩ magĩethotoka na gũto
moka ni matigari mata wira ni wira ejembe na karamu ni wira naguo ni wira gikuyu itire utire mura utainia ruthia wira ni wira ona kaita no wira tuendelee.
Shesheni Mwenawe Nigwakio wega nigwathera na Ngai wandokerie kĩheo nĩ wega nĩkũhe mũthenya ũngĩ ũyũ ũtarĩ watũrwo nĩ mũndũ maita nĩoimagara nyume nyũmba nĩndarathimithia mũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya wa mũnyaka nawe wĩ igũrũ ũtathimĩre nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Yumagara wetwarana na niĩ njemanio na andũ arĩa mangĩngenia acio matũmaga mũndũ makerie nao tũroraiganĩrĩria ũndathimĩre rũciaro rwakwa ũmenyerere indo iria ũhete ona andũ arĩa metanĩtio na niĩ nĩndamarathimĩra gĩkeno nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Mũrathimi wa mawĩra maitũ tondũ nĩũtĩte ciugo ciaku umagara na niĩ ũnyonie harĩa ngũteithĩkĩra ũnyonie harĩa ngũikia mũtego ũtorĩa wateithirie Petero araire agĩte ũtukũ mũgima wamũrokera thĩna ũgĩthira nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Nĩngwenda gũtuĩka kĩrathimo he mũndũ wothe tũgũcemania gĩtuĩkĩrwo mwega nduĩke mwega hĩndĩ yothe no nĩgũikarĩka ũmũthĩ nĩnguonana na andũ aingĩ angĩega mũno na kĩũru biũ we wonaga meciria mandothe ũngĩona ũru mbere ũigwe nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri. Nĩgwakio wega nĩgwathera na Ngai wandokeria kĩheo nĩ wega nĩkũhe mũthenya ũngĩ ũyũ ũtarĩ watũrwo nĩ mũndũ no itanoimagara nyume nyũmba nĩndarathimithia mũthenya ũyũ ũtuĩke mũthenya wa mũnyaka nawe igũrũ ũndathimĩre nĩkwĩrathimĩra mũthenya ũyũ njuge atĩ ngũtinda ndĩ mũkenu ngũthiĩ wega na njoke na thayũ na ndigũcoka moko matheri.
Stesheni hakuhe nawe. Sia wa gari noro, tu agya tu yo.
Oye gotire aragana retio Niwe tira mokone Yohane mogwata Ogako iwaruru mweterere ikia ikamuria Indiri aria mwana muganda rwa iguru Sigasiana twesereire musita mugiki Onando ituri kundeka Mugaicokia Kenya Oliva gotire ruru Gikuyu rwagaganyau Narukia wahari ugwati Ikuira aria anangari Mwana wa kairitu niwe nyina wa borori Mwana wa ngare na kiage kunyagota nyina Airetu chenye gikuyu aranywe ronyoi Aciari atumia nĩnyuĩ ndagerekana mũndũri Tarai tũirĩtu twanyu Oiga njogoni mũthĩnjĩrwo mũrĩe Mũtĩũtegũtemwo kwĩre ndũgeragio iganwa Mũthuri aikarĩire nyũmba kana hanene Ũrĩkĩgĩkĩia macingwa kĩmũtitũrũ Sinasitunidomithio mũgĩ wa mahuri Ũrĩa wa mũciarĩre umaga kwĩ Ngai Tũtikanakirio nganya nĩ marĩ ya njĩra Endagio ira nĩ mwene o nyũmba nĩ tume itoro Ona riũa rĩgĩotagwo mũigua ikaya-ĩ Mũndũ wothe ũgwĩtwo mwĩthĩ nĩwe rĩracina Arĩkagĩria ũnga-inĩ kana makanga-inĩ Ũguo atuĩkĩte thia arĩaga kĩrugaga Umai andũ aitũ njambaci Na mũmenye ng'ombe na nyaga nĩ citũ Umai andũ aitũ njambaci Na mũmenye ng'ombe na nyaga nĩ citũ Wene nyaga ikũrũka no theri waku Bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku Wene nyaga ikũrũka no theri waku Bũrũri ũrenda tongoria kindĩrĩku Eni Andũ mena ũmenyo Na athuri marutĩte mũiganu Bũrũri no ũbathiĩ wega hamwe Yes, bũrũri ũrenda andũ akindĩrĩku wetagwo Wanarengo Brothers watambũragio nĩ Makili James na rĩu nĩria nĩ tũriotete na nĩguo kana tũrathiĩ na mbere na ũkĩrĩota tondũ nĩ wakiri ũrathi ũrĩ wakirĩtwo ũhoro wĩgiĩ ũrathi wa riũa na no tũragĩthiĩ na mbere na ũkĩrĩota gũkũ bũrũri-inĩ na tũgĩthiĩ na mbere ũkĩrĩota tũtikĩrĩ ndondũ ũngĩ no ũkĩũmĩrĩria. Athaici, habari yako? Habari ya siku hii ya Labor Day ya gũtwara atĩa mũthenya wa ũrute wĩra ũhana atĩa? Na ndĩragũthakĩra nyĩmbo cikũringane na mũno ũhoro wa wĩra nginya ũhoro wa andũ akua kũrĩa marigiti maũndũ macio mothe. Athaici,
Yes, thank you so much. Ndio ikaramu na idea ni mushi watu gunota na Nuru FM ndio yakinye hinda ringi nigetha turuge mutaratara-ini ngi gukora tugukimenyiria haria matutigite na tugithina mbere ukibaniriria na kumiria family ritigitwo ni andu aonge itoro twika kumarigikana na kumaiguira tha muthenya na muthenya ungi wa Thursday tariki 1 mweri turi wa wetano yani muthenya wa mbere wa mweri wetano mwaka wa 2025 turoka mundu muthenya mweruthi wega riu turikitie ukinya hau tukahitukia mieri na wega ya mweri wa mwaka wa 2025 turona mwihoko ati mwaka uyu ni ukurikiriro wega mundu no maritu no ngeitwo kire gitini na ugaga gutiru ndono mahuma thutha hatoi gutiru ndono mwe atakoragwo akimenya athaicwa tuguko ithariri nigetha ngicoka njuke nigetha ngomenyithie imenyiria cia aria matutigite cia ndeto wega thaa 2 na kahitukia ndagika 2. Cia ndeto wega thaa 2 kahitukia ndagika 3. Karibu sana nigetha ngorongi guthimira media cia haria matutigite ndigitagwo referee mwenyewe jina make bani JK na na tukuigwa wewe kimenyithia kiki kana ngigwa kimenyithia ogothe no kumenyithia family na menyithia mundu ri ngimenya hi hata ukora ta igwite kire gitumaga andu bakoro makianiririe muno makiria nitondo uhoro uyu wa ta ukinyira mundu utaramenyaga uria kurathie na mbere na thukumana na uhoro ni ungeta kuigwa kimenyithia iki ucoke umukinyirie no uhoro cio ni ukoragwo uri mwega na bata wa kimenyithia na gono akinyanira toria kwagirira ugo igwa kimenyithia ni wega ukimenyithie aria na ukimenyithie aria mahutanitie na uhoro ucio na tuwe mwekeo nigetha tuhane ndumiriri ya macakaya kuri aria othe hindinirire maracakaya aria meherirwo ni endu wao aria marigwa ngoro cio ciuritwo na ciuritwo ni kieha na ikayurwo ni ruo runene muno makiri ni tondu wa kwehererwo ni andu marari hakuhi muno ngai toro gitine na ni ariuka kumurora thengia maria mothe mukugoro mukigerera hindinirire ngai witu ari ugitine na ni gitumi kia maundu maya mothe tobirire na imenyithia ya thina cio ciiku hwaini mwega na ni mukumithia kukia Joseph Gikonyo wa Ruigi no akuma kuria bwana wa Huho-ini Village Igwamite location Laikipia County ni mukumithia kukia Joseph Gikonyo wa Ruigi wa kuma kuria Huho-ini Village Igwamite location Laikipia County. Joseph Gikonyo wa Ruigi ni mwana wa Tigiri Rafael wa Ruigi na Gucia Njeri ni muthuri wa Rose wa Ngui nithe wa Agnes Mwangi Lucy Njeri Mary Ann Maigi Rafael wa Ruigi Patrick Maina na Stella wa Ruigi aciaranirwo na Mutigiri Julia Mutigiri wa Muyu Mukua Kariuki Veronica Kimotho wa Irimu na Wanjiru ni ici ciarawe wa Brigadier Dr. Kingori Mwatha Maige Pirisira Wajiko na Kamau wa Qsols neguka wa Aige Adonyi bananata manacemania gwake mucii Igwamite na Bruce Springs Hotel kumwana wa Thika Road thinacara cia hwaini. Adonyi bananata manacemania gwake mucii Igwamite na Bruce Springs Hotel guku Nairobi barabara-ini ya Thika Road thinacara cia hwaini. Na Gomiru Karuto St Benedict Hospital Funeral Home Nyahururu mweri 6 mweri uyu twambiriria wetano thaa 4 cia rucini. Na mathiko marumirire mugunda-ini wake Igwamite kuria Huho-ini Village na ni kuria mwena wa Laikipia County thaa 5 cia rucini. Ni mwathani wa kweanire Joseph Gikonyo wa Ruigi ucio no wa gucokera ritwa riake riroheo uguhoci. Ni mukumithia kukia Esther Muthoni Githu gikune kia Esther Muthoni Githu. Esther Muthoni Githu ni gwake ni kuria wa Tuka mwena wa Nyeri County. Esther Muthoni Githu ni mutumi wa Mutigiri Joseph Githu Bogo ni muiru wa Miriam wa Ngui ni nyina wa Eva Wajiko Kinyeru Elda Bogo Githu Aris Wanjiru Gofe Charles Kihu na Eunice Githu.
nĩ nyina mũkũrũ wa Samuel Githu kana Kabote, mwendonire Beatrice King'ori, Joyce Jerry wa Switzerland, Jamreki Mũritũ wa Switzerland, mũtegeire Obedi Muoya, John Mutahi na Zipora wa Geci wa UK. Nĩ mother-in-law wa Elder William Kenyeru, Catherine Bogo, mũtegeire George Gofe, Elizabeth Kihu, Teresa Bogo, Peter King'ori na Geige. Maciarani na mũtegeire Gĩtuathĩ Kihu, mwendonire Njoki King'ori, Rahabu Kagure na mũtegeire Gĩcohi Kihu. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ wa Tuka kwambĩrĩria thaa 9 nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Kũracemanio gwake mũciĩ wa Tuka kwambĩrĩria thaa 9 kũhoya na kũharĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary kũrĩa Mũiga gwakorwo kũrĩ Jumamothi tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Joguinĩ Village wa Tuka thaa 4 cia rũcinĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Mũiga Jumamothi tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Joguinĩ Village wa Tuka thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wakoranire Esther Muthoni Githu. Ũcio no wa gũcokera ngorohurũka gwake ũhoro. Nĩ mũkumithĩku kĩa retired Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge wa Kanyarĩrĩ Njatha-inĩ. Nĩ mũkumithĩku kĩa retired Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge wa kũrĩa Kanyarĩrĩ Njatha-inĩ. Retired Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge nĩ mũriũ wa Tigĩrĩ Mũchai Njoroge wa Gĩcu na Lydia wa Mbui a Mũgũga Kĩamba. Nĩ mũthuri wa Eunice Wagio, nĩ ithe wa Medaline na Mũgane, Timothy na Ruth. Nĩ guka wa Mute, Jerry Mũgane, Wagio, Kariuki, Wangui, Kamau Njoroge na Mũgũre. Maciaranĩro na Tigĩrĩ Ngũgĩ, Gatuha, Kimani, Gathoni, Nyambura na Wanjirũ. Nĩ mũrũ Muthoni wa mwendonĩire wa Njikũ na mũtigĩire Kamau Mũkunga. Kũracemanio gwake mũciĩ Kanyarĩrĩ Njatha-inĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya kwarĩria mathiko. Na gũmĩrĩ ũkarutwo PCA Kikuyu Mortuary Jumatatũ tarĩki 5 mweri ũyũ tũrĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha kana igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Church of Torch Kithogoto thaa 5 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa PCA Church of the Torch Kithogoto thaa 5 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre mbĩrĩra-inĩ cia kanitha. Tukutendereza ũrohurũka ũhoro retired Elder Stephen Peter Kariuki Njoroge o nginya hĩndĩ ĩrĩa mwathani agatũgomithania ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ rĩakinya. Nĩ mũkumithĩku kĩa Francis Ndung'u Kĩariĩ. Gĩkundi kĩa Francis Ndung'u Kĩariĩ. Francis Ndung'u Kĩariĩ nĩ mũriũ wa Atigĩrĩ Samson Kĩariĩ Kang'iri na Bibian Muthoni Kĩariĩ. Nĩ mũthuri wa Susan Nyambura. Nĩ ithe wa Dennis Kĩariĩ, Kade Muthoni na Alan Kamau. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigĩrĩ Kang'iri na Cecilia Wanjirũ, George Duati na Margaret Wambui. Mũtigĩrĩ Esther Jerry, Agnes Wambui na James Mũrĩgĩ. Mũtigĩrĩ Samuel Mbũgua, Michael Ngugi na Jane Wanjirũ, Patrick Ndegwa na Mary Nyambura, Eunice Wairimu, Thomas Mwaniki na Lydia Wanjirũ, Joseph Kang'ethe na Cecilia Wanjikũ. Nĩ mũthoniwe wa Justus Kamau Karaja na Lucy Wairimu Kamau. Nĩ brother-in-law wa Patrick, Emma, Salome, Beth, Margaret, Daniel na Peter. Kũracemanio kwa mũciĩ Gatanga na mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Kavati mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2
cia rucini. Igongona rĩa mitha rigakorwo kanitha-inĩ wa Gatanga Catholic Church thaa 4 cia rucini. Mathiko nĩ kwa mũciĩ o kũu Gatanga. Akahurukio muthenya wa rucio rwa kia Francis Ndung'u Kiarie hurohuruka uhoro. Ni mukumithiku kia Peter Kimonye Nderu. Gikundi kia Peter Kimonye Nderu. Peter Kimonye Nderu ni mwana wa Tigaire Nderu Bogwa na Murugi Nderu. Ni muthuri wa Mwondoneire Jane Wanja Kimonye. Maciaranĩirwo na Wairimu Mũngai na Mũtigaire Susan Wambui na Ngeingĩ. Nĩ ithe wa Mary Kimonye wa kuma Naivasha, Mbugua Kimonye wa St. Christopher International School Karen, Mburu Kimonye wa Sparks Motorcycles Kitare, Cecilia Kimonye wa UK, Margaret Kimonye wa Nairobi, Mwangi Kimonye wa Naivasha, Joan Kimonye wa Bahiriam Limited Nairobi, Lucy Kimonye wa Naivasha na Tigaire Nderu Kimani na Wanjiru. Niguka wa Kimonyes na Wanjas. Nisi ciarawe wa David Shonko, David Ng'ang'a, Diana Bogwa, Alex Kirima, Lucy Buru, Ruth Nyambura na Steven. Kuracemanio gwake Munyu o muthenya ni tondu wa kuhana kwariria mathiko. Na gumiri ukaruturi funeral home guku muci wa Nairobi Jumamothi gwakorwo kuri tariki 3 mweri uturi wa 5 thaa 1 rucini. Mahona mathiko marumirire gwake Munyu hakuhi na Kinugi Center Naivasha ni thiini wa Nakuru County. Mwathani wa kwianire Peter Kimonye Nderu. Ucio nowe wa gucokera tutiru tukuga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithiku kia Pirisira Gakure Kiarie nwa kuria Nyauto Village Ting'ang'a location Kiambu County. Gikundi kia Pirisira Gakuru Kiarie wa kuma kuria Nyauto Village Ting'ang'a location Kiambu County. Pirisira Gakuru Kiarie ni mwana wa Tigaire John Kiarie Karomo na Naomi Duta Kiarie. Ni mwari wa nyina na Mũtigaire Mary Wanjiru Thomas. Margaret Thito, retired Colonel Samuel Gige Kiarie, Mũndũneire Eunice Wambui Kiarie, Mũtigaire Jane Wanjiko, Alice Ithiro wa Murang'a, Mũtigaire Francis Ikori, Bernard Ng'ang'a Kiarie, na Mũtigaire Stella Wanjuki. Ni maramwe wa Irene Jerry Gige na Rita Ng'ang'a. Ni tata wa Lucy Wanjiku Thomas na Ngenge. Ni badala tamana shomane o muthenya kwa muciĩ Nyauto kuria Ting'ang'a kuma thaa 10 cia hwaini. Na gumiru karutwo KU Referral Hospital Mortuary muthenya wa ruciũ rwa kia gatano thaa 2:30 cia rucini. Thutha mahona mathiko marumire kwa muciĩ Nyauto kuria Ting'ang'a kwambiria thaa 6 cia mĩaraho. Ni mwathani waheanire Pirisira Gakuru na nawe wa mucokera ritwa rĩa kĩrĩroho ogoci nawe Pirisira Gakuru urohuruka thayo. Ni mukumithiku kia Rachel Wangari Kang'ethe nwa kuma kuria Kĩbĩciko. Gikundi kia Rachel Wangari Kang'ethe wa kuma itura rĩa Kĩbĩciko. Rachel Wangari Kang'ethe ni mwari wa Mũtigaire Charles Nyaga Kimani na Mũndũneire Edith Njoki Nyaga akiahuria. Ni mũtumia wa Mũtigaire Edward Kang'ethe. Ni nyina wa Olive Gina na Patrick Ndung'u akuria Tigoni. Pastor Jane Wanjiru na Julius a Shelter of Love Church. Lucy Wanjiru na Brian Wilcox Arizona kuria bũrũri wa Amerika. Na Mũtigaire John Ithuo Kang'ethe ni cũcũ wa Alan Ngugi, Yeushua Muthama na angĩ aingĩ. Ni cũcũ wa Alan Ngugi, Yeushua Muthama na angĩ aingĩ. Ni mwari muthoni wa Mũtigaire Samuel Ithuo wa Ruiru na Mũndũneire Olive Gina wa Ruiru a Kĩbĩciko. Kuracemanio gwake muciĩ Kĩbĩciko o muthenya thaa 9 cia mĩarahuko ni tondu wa kuhana kwariria mathiko.
na mwili ukarutwo PCA Kikuyu mochari muthenya wa ruciu rwa kia gatano tariki 2 thaa 4 cia rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo kanitha-ini wa Emmanuel Church Kiviciko thaa 5 cia rucini. Mathiko marumirire gwake mucii o muthenya wa ruciu ni mwathani wakwa yanire Rachel Wangari wa Kang'ethe. Ucio nowe wa gucokera itututuguga tiga tuge ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithi kukia Roda wa Derwa wa Ndira. Gikundi kia Roda wa Derwa wa Ndira. Roda wa Derwa wa Ndira ni mwari wa Tigiri Nathani Thande na Elizabeth wa Thano. Ni mutumia Mutigiri ni Mrod wa Ndira. Ni nyina wa Mutigiri Charles Keiru, Paminas Kamau, Rose Muthoni, Kenneth Gishuga, Edward Gashuru, Elizabeth wa Thano na Ann wa Ruguru. Ni nyina mukuru wa Catherine Wanjiru, Nicholas Gashuru, Purity wa Ruguru, Philip wa Mwea, Masi wa Maitha, Beatrice wa Irimu na Rose wa Jiko. Aciaranirwo Mutigiri Paul Gishuga, Mutigiri Livingstone Maina na Irene Muthoni. Atiga tushushu na tushukuru twingi. Kuracemanio Kirungi Village, Kigongo Sublocation, Gaturi. Na gumiru karutwo Montezuma Kavati ruciru rwakia thaa 1 ya rucini. Igongona ria mathiko rigakorwo ACK St Matthew Kigongo thaa 4 cia rucini. Thutha hurukio gwake mucii Kirungi Village, Kigongo kuria Gaturi ni thiini wa Murang'a County. Niturakwendete muno Roda wa Derwa wa Ndira. Indi wendo wa mwathani urakira urohuruka gwake uhoro. Ni mukumithi kukia Moses Mwangi Gashuru ni wa kuria Kirimahiga Njumbi Mathioya thiini wa Murang'a County. Gikundi kia Moses Mwangi Gashuru ni wa kuria Kirimahiga Njumbi Mathioya Murang'a County. Moses Mwangi Gashuru ni mwana wa Mutigiri Joseph Gashuru Ngutha na Elizabeth Muthoni Gashuru. Aciaranirwo na Peter Agathogo, Anastasia Wangari, Boniface Kanyingi, Priscilla Wanjiru na Alice Nyambura Ndegwa. Ni muthuri wa Helen Wambui Mwangi. Ni ithe wa Gashuru na Gicero. Ni mama na maramwe wa aingĩ. Nyumba na hata banacemania kwa mucii Gomongo huku mucii wa Nairobi na kuria Njumbi Kirimahiga na odumwe na nyumba ya RNG Plaza thiini wa Ronald Gana Street huku mucii wa Nairobi binashara cia hwaini. Na kwa mwiri ukarutwo KU Thika Road muthenya wa Jumamothi tariki 3 mweri uyu turi thaa 2 cia rucini. Mahona mathiko marumirire kwa mucii Njumbi kuria Kirimahiga thiini wa Mathioya Murang'a County. Ni mwathani wakonire Moses Mwangi Gashuru. Ucio no wa gucokera ritwa riake riroheo ugoci. Ni mukumithi kukia Roda wa Jiko wa Mbugu. Gikundi kia Roda wa Jiko wa Mbugu. Gikundi kia Roda wa Jiko wa Mbugu kionekanire mweri 22 mweri ucio rathirire ari thibitarĩ-inĩ wa Premier Hospital kuria mwena wa Mombasa. Ni mwari wa Tigiri Danieli wa Mbugu na Hana Wanjiru. Aciaranirwo na Mary wa Ngui Ndegwa, Wilson Githinji, Mutigiri Joshua Mirisho, Mutigiri Erastus Kamara, Dr. Peter wa Mbugu wa Meridian Hospital na Naomi Gakenia Irungu. Ni maramu wa Mutigiri James Ndegwa, Grace wa Mbui Githinji, Mutigiri Tabitha Wanjiru, Teresa Mirisho, Aris Kamara, Jacinta Ngũnjiri na Irungu Moya. Ni cousin, tata na shosho wa aingĩ. Mwiri ukarutwo Jamii Nursing Home kuria mwana wa Karatina ruciu rwakia thaa 3 cia rucini. Mahona mathiko marumirire kwa mucii Kianyani Village, Thagaine Sublocation, Nyeri County. Aricigo ciri thiini wa Timotheo wa Kerĩ 2,
Timotheo wa kerĩ 4 mweri wa mũgwanja iria ciugaga na nĩcio Roda Wanjikũ wa Mbogo anyitĩte nĩ ndũĩte mbara ĩrĩa njega ihenya rĩakwa nĩ ndĩrĩkinyĩtie mũthia ona no ndũrĩtie wĩtĩkio wakwa tuge atĩa tiga tuge Roda Wanjikũ wa Mbogo urohuruka thayũ. Nĩ mũkumithiko kia Felistas Wanjirũ Matiruka. Gikundi kia Felistas Wanjirũ Matiruka. Felistas Wanjirũ Matiruka nĩ mwarĩ wa Tigaire Danieli Ndirango na Hana Njambi. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Patrick Karangu Kimata kana Matiruka. Nĩ nyina wa Mũtigaire Julius Kimata, Catherine Kimani, Mũtigaire Titus Ndirango Karangu, Rosi Nguri, Pauline Njau na Cecilia Karangu. Nĩ cũcũ wa Lennis Kimata, Edwin Kimata, Njoki Kimani, Wanjirũ Kimani, Kagombe Kimani, Wanjirũ Ndirango, Karangu Ndirango, Kareithi Nguri, Matiruka Nguri, Gakuru Nguri, Wambui Njau, Wanjirũ Njau, Njeri Njau, Gĩkĩra Thĩga, Karago Thĩga na Gacũkũrũ Mũnene Mũrĩithi. Nĩ ici ciarawe wa Caroline Kimata, Joseph Kimani, Rosemary Ndirango, Peter Kareithi na Anthony Njau. Aciarana na Mũtigaire Nicholas Wainaina, Mũtigaire Cecilia Wairimu, Magdalene Wanjikũ na Mwangi Ndirango. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ kũrĩa wa Nogo Village, naguo mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Referral Mortuary mwena wa Kahawa West mũthenya wa Jumamothi tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ na 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo Mũtũngũrũ Catholic Church thaa 4 na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ wa Nogo Village Mũtũngũrũ kũrĩa mwena wa Gatundu. Felistas Wanjirũ Matiruka uromama kwega kwiraga. Nĩ mũkumithiko kia Lydia Wanjikũ Thairũ. Gĩkundi kia Lydia Wanjikũ Thairũ. Lydia Wanjikũ Thairũ gĩkuo kĩonekanire mweri 24 mweri ũcio ũrathirire. Na nĩ kuma kũrĩa Mũng'etho kia Mabara, Gacũkũ, Konyo Location, Mathira East, Nyeri County. Lydia Wanjikũ Thairũ nĩ mwana wa Tigaire George Kamau na Elizabeth Mugure. Nĩ mũtumia wa Thairũ Rifa. Nĩ mũtumia wa Thairũ Rifa. Nĩ nyina wa Mũtigaire George Kamau kana Mũtemwa. Amos Mwangi Thairũ nĩ akoragwo arĩ mũrutani mũnene kũrĩa Turuturu High School. Anne Wanjirũ nake nĩ ciarĩndĩ wa kanitha wa AIPC kia Mabara Parish, na David Mũrĩithi na nĩ wa Tene Business kana akoragwo etagwo wa Tene Businessman. Nĩ aciaranĩirwo na mwendwa Grace Waithĩra Chege, Esther Wacuka Mutahi, Stanley Gĩthĩnji kana Gigi, Francis Gĩcigo, Samson Kiega na Mũtigaire George Mũnyĩrĩ. Na mathaindũ wa Aris wa Gici Kamau, Jane Wanjovi Mwangi na nĩ mũrutani mũnene St Anne Gĩthũngũri Girls, na Anne Nyagũthiĩ Mũrĩithi na nĩ mũhũri wa biacara. Ararĩ tata na cũcũ wa aingĩ. Kũracemanio gwake Mũng'etho na Kĩrĩa-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Jamii Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakĩa na 2 cia rũcinĩ, na igongona nĩ gwake Mũng'etho kũrĩa kia Mabara thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ mwathani wa kũheanire Lydia Wanjikũ Thairũ. Ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithiko kia Francis Waicari Buthia na nĩ director Bonanza Primary School kũrĩa mwena wa Embu, na gĩkuo gĩkĩonekana mweri 25 mweri ũcio ũrathirire. Gĩkundi kia Francis Waicari Buthia na nĩ director wa Bonanza Primary School Embu. Francis Waicari Buthia nĩ mwana wa Mũtigaire Johnson Buthia Maigwa na Naomi Wangari.
nĩ mũthuri wa Mary Wambui wa Icari Buthia, nĩ ithe wa Kennedy Buthia, Mark Muohe wa Kengen na Naomi Wangari wa Icari. Nĩ father-in-law wa Phyllis Wanjiru na Lydia Njoki. Mwaciaranĩirwo na Jennifer Wangui wa Murang'a, Peter Maigwan wa Murang'a, Onesimus Buthia wa Kagio, Alice Wairimu wa Murang'a, Miriam Wambui wa Nanyukie na ategeire Kezia Wanjiru na Faith Wanjiku. Ni son-in-law wa Douglas Maina na Lucy Njeri. Ni guka wa Prosper Muriithi, Ezra wa Icari na Lucas wa Icari. Arari mama mutarani na murata wa aingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania wa Kagoton Nation ĩrĩa tene yũĩkaine ta Prime Hotel na nĩ thutha wa Panesic Hall 6 thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na mũgucia mĩcemanio nĩ ĩkĩrĩkire tondũ mwĩrĩ ũkarutwo gwa Kegori Feel the Home rũciũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ nĩguo igongona rĩkũrwo kanitha-inĩ wa PCA Blue Valley Embu na thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Kameu kũrĩa mwena wa Embu. Mwathani wa kweranĩre Francis wa Icari Buthia nowe wa gũcokera Roma makwega kuraga. Nĩ mũkumithiko kĩa Lydia Watetu Ruthi. Gĩkundi kĩa Lydia Watetu Ruthi. Lydia Watetu Ruthi nĩ mwarĩ wa ategeire David Kamiru Kirathe na Teresia Wanjira Kamiru. Nĩ mũtumia wa mũtegeire Jesse Kamau Ruthi. Nĩ nyina wa Jacinta Wambui, Elena Wangari, Teresia Njoki, Charles Kamiru, Elizabeth Wanjiru, Joseph Wanjau na mũtegeire Francis Kirimire. Aciaranĩirwo na ategeire Rahabu Nyahura, Joseph Kirathe, Shadrack Kiagayu na Michael Munyeki. Mukuhe Wanja, Kirathe wa Ng'ondu na Munyeki na Nyahura. Nĩ nyaciaro wa Stanley Muturi na Lydia wa Rũgũrũ. Nyũmba na arata maracemania mũciĩ Shauri Ngai Ndeithia nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko na gũthurwo karutwo Pope Benedict Hospital Mortuary kũrĩa Nyahururu rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mathiko rĩgakorwo gwake mũciĩ Ngai Ndeithia. Nĩ mwathani wa kweranĩre Lydia Watetu Ruthi ũcio nĩwe wa gũcokera, rĩtwa rĩake rĩroheo ũgooci. Nĩ mũkumithiko kĩa George Ngigĩ Mbũgua. Gĩkundi kĩa George Ngigĩ Mbũgua. George Ngigĩ Mbũgua nĩ wa itũũra rĩa Mũthũmũ wa Ngigĩ na nĩ kũrĩa Rũkũ sublocation. Nĩ mwana wa ategeire Edward Mbũgua na Monica Wambui. Nĩ ithe wa Pauline Wambui, Monica Wambui, Janet Monica Wambui na Hope Wahinya. Maciaranĩirwo na Mary Wanjiku, Joseph Kung'u kana Kiambo, Lucy Gathoni, Judy Wangari, Amos Kagombe na ategeire David Njehu, Simon Itangi na Peter Gamau. Kũracemanio kwa mũciĩ Mũthũmũ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko na gũmĩrĩ ũkarutwo St Teresa Mortuary kũrĩa mwena wa Kikuyu rũciũ rwakĩa thaa 3 cia rũcinĩ. Mahona mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Rũkũ opposite Baraka. Nĩ mwathani wa kweranĩre George Ngigĩ Mbũgua ũcio nĩwe wa gũcokera, rĩtwa rĩake rĩroheo ũgooci. Nĩ mũkumithiko kĩa Wimrose wa Mwitha Mweri na nwa Ministry of Interior and Coordination of National Government, State Department for Correctional Services. Nĩ mũkumithiko kĩa Wimrose wa Mwitha Mweri wa Ministry of Interior and Coordination of National Government, State Department for Correctional Services. Wimrose wa Mwitha Mweri gĩkuũ gĩkĩonekanire mweri 25
mweri ucio urathirire Emory Hospital guku Nairobi. Windows anare mwari wa Tigaire Eustace Mweri Kihato na Lea Kagendo Mweri. Ni nyina wa Eustace Mweri wa Mwitha. Ni shushu wa Alesha wa Mwitha na John Muriuki Mweri. Aciaranirwo Mutigaire John Muriuki na niwe muthuri wa Catherine, Dr. Eliud na Millicent Mwangi, Dr. James Kahunyo, Jane Muthoni, Mutigaire Mire Nyawira na Mutigaire Miju, Mutigaire Titus Muhoni na niwe muthuri wa Nancy, Peter Kirira na Stella, George Muthui Nan. Ni tata wa Lea na Juguna, Lea Miju na Dr. Mushena, Helena Nyaguthie na Evans, Stella Kirigo na Ngigi, Kennedy Kirisho na Rachel, Stella Nyabura, Eustace Mweri na Joyce, Lea Muriuki, Joram Kagodho, Dr. Lea Kagendo na Dr. Mutweri, Joseph Kirisho na Jerry, Florence Wajiro, Johnny Gatia na Nyabura, Eustace Muriuki na Koki, Moses Kahunyo, Onesimus Muhoni, Crispus Muhoni, Catherine Karugari, Emmanuel Mwangi, Eustace Kirira, Eustace Muthui, Lea Kirira, Kirago Muthui na cousin wa andũ aingĩ. Another member wa Women's Guild PCA Tumaini Church kuria mwena wa Mwihoko Parish. Nyumba na arata manacemania gwake muciĩ Mwihoko hakuhĩ na Kahawa Sukari na Kamatu Village kuria mwena wa Karatina Nyeri o muthenya na Odume na All Saints Cathedral na wakasika guci wa Saint Cathedral no acemanirio muthenya wa ira. Nĩ igongona rĩa mathiko magakorwo kia mahuri Kamatu Village muthenya wa rucio. Igongona rĩa mathiko magakorwo kia muhari witagwo kia muhari kuria Kamatu Village muthenya wa rucio rwakia kwambĩrĩria thaa 5 cia rucini. Nĩ turakwendete muno Windrose wa Mwitha Mweri. Mwathani anakwenda muno makiria rohuruka gwake uhoro. Ni mukumithiko kia Nicholas Mutugi Muthiru kana Mwagire Mwihuri. Ni mukumithiko kia Nicholas Mutugi Muthiru kana Mwagire Muthuri na no Mutigaire Elizabeth Wakera. Ari mwana wa Tigaire Muthiru Gikoju na Wangui Muthiru. Ararĩire wa Daniel Muriuki wa South Gariama, Lucy Wangui, Julius Nyaga, Purity Wanjiko wa Rugai, Mishek Buru, Alexander Muriithi wa South Gariama, Wilson Mogo wa Ngurufani, Mary Muthoni wa Kiangwenyi, James Maina na Florence Nyawira wa Ngong'u. Aciara no Mutigaire Florence Nyawira wa Komboine na step brother wa Atigaire Mutugi Gikuju na Python Nguma. Ni atiga tuguka 33 na tucukuru 12. Andũ nyũmba na nata manacemania gwake muciĩ kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kuria Nyaga Village Kathiga nĩ ũndũ wa kuhana kwaria mathiko. Mbere karutwo Mwea Mission Hospital Mochari ruciru rwakia haria Karira na thutha mohona mathiko ni gwake muciĩ Nyaga Village Kathiga location Kangai Ward Mwea Kirinyaga County. Mwathani wa kuyanire Nicholas Mutugi Muthiru ucio niwe wa gucokera ritwa riake riroheo goci. Ni mukumithiko kia Esther wa Maitha Ifau ni wakuma kure itura retagwo ria wa Tuka Village gatara kwa location Kieni West Nyeri County. Gikundi kia Esther wa Maitha Ifau ni wakuma kure wa Tuka Village na ni mwana wa Tigaire wa Mathai Karugu na Teresia wa Bui. Ni mutumia Mutigaire Ifau Githu. Ni muirwe wa Mudoneire Constantina wa Bui.
nĩ nyina wa Joseph Githu, mũtigairĩ David wa Mathai, Eustace Gitito, mũtigairĩ Stephen Karugu, Jean wa Geci, Stanley Kuria na Emma wa Mbui. Nĩ nyaciara wa Modonire, Mary Githu, Alice Gitito na Lucy Kuria. Nĩ nyina mũnyinyi wa Wangeci, Kagure Nyaguthie, Gathoni, Wanjiru, Githu, Nyokabi, Wairimu na Mubi. Aciara no mũtigairĩ Jane Mukami, Wairimu, mũtigairĩ Karugu, Wanjiru, Nyathi na Mwatha. Nĩatiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ wa Tuka Village o mũthenya kwambĩrĩria thaa kenda cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhana kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Mary Immaculate Hospital Mortuary Muiga mũthenya wa rũciũ rũrũ rwakĩa thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIPCA Gĩtaro kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko magakorwo mũgũnda-inĩ wake Gĩtaro kũrĩa wa Tuka na nĩ kũrĩa mwena wa Nyeri County, mwena wa Kieni West. Nĩ mwathani wa kũheanire Esther wa Maitha Ibaũ, na ũcio nowe wona wega kũgĩre, tũtirĩ ũndũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumĩthi gũkĩa Regina Wanja Gĩtonga. Gĩkundi kĩa Regina Wanja Gĩtonga. Regina Wanja Gĩtonga gwake nĩ kũrĩa Shorong kũrĩa mwena wa Nyeri County na nĩ thĩinĩ wa Ndaragwa. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Dafa na Wanjiru. Njokere rĩngĩ nĩ mũkumĩthi gũkĩa Regina Wanja Gĩtonga. Gwake nĩ kũrĩa Shorong Nyeri County na Ndaragwa. Nĩ mwarĩ wa atigairĩ Dafa na Wanjiru. Mũtumia mũtigairĩ Jackson Gĩtonga. Nĩ nyina wa Lawrence Mũrĩithi, Edward Dafi, Robert Mugenyo, Josephat Mwangi, mũtigairĩ Michael Degwa, Frederick Warũĩ, Stephen Gĩcũkĩ, Philip Nyaga, Gabriel Kariuki wa UK, Mary Muthoni, mũtigairĩ Teresa Wanjiru na Boniface Maina. Maciaranĩirwo na Beatrice Wangui na atigairĩ Warũĩ, Mwangi, Mushiri, Jerry, Nyaga na Maina. Nĩatiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Hospital Mortuary rũciũ rũrũ rwakĩa nĩguo mũthenya wa gatano thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Shorong Catholic thaa 5 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake mũciĩ o kũu Shorong kũrĩa Nyeri County. Mwathani wa kũheanire Regina Wanja Gĩtonga, ũcio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumĩthi gũkĩa Sami Mwaũra Njaũ na nĩ wakũrĩa kũrĩa mwena wa Rwakabete Shopping Center. Gĩkundi gĩa Sami Mwaũra Njaũ wa Rwakabete Shopping Center. Sami Mwaũra Njaũ nĩ mũriũ wa mũtigairĩ John Njaũ Kĩarie na Erikipa wa Ceke Njaũ nĩ akuma kũrĩa Rwakabete. Nĩ mũthuri wa Mary wa Mbui Mwaũra. Nĩ mũrũ Muthoni wa Lucy Njoki na mũtigairĩ Lawrence Kinyua. Nĩ ithe wa John Njaũ, David Kinyua, Susan Waceke, Sarah Njoki, Rachel Wanjiku, Benson Kĩarie, Michael Kameri na Hope Wahĩto. Nĩ guka wa Vicky, Jonathan, Peter, Junior, Hadasa, Zora, Nuru, Zion, Ng'ang'a na Eden. Nĩ iciciarawe wa Albert, Levi, Tabitha na Herbert. Sami aciaranĩirwo na Benson Kĩarie, Samuel Mwangi, Teresia wa Mbui Njogu, mũtigairĩ Hiram Muna, Elizabeth Gakuru, Karen Duta na Joyce Mwihaki Maina. Nĩ maramwe wa Jane Mwangi na Susan Muna. Nĩ mama na cousin wa aingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Kikuyu Thogoto Mortuary mũthenya wa kerĩ wakorwo kũrĩ mweri 6 mweri ũyũ twaingĩra na mohana mathiko marũmĩrĩre Fort Smith Dumbo-inĩ apa Kabete. Andũ maracemania St Paul Mother Church Kabete thaa 10 cia hwaĩ-inĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Nĩ tũrakwendete mũno Sami Mwaũra Njaũ. Ĩndĩ mwathani akwenda mũno makĩria ũroma makwega kuraga.
Nĩ mũkumĩthi kia Jane Njeri Mwangi. Gikundi kia Jane Njeri Mwangi. Jane Njeri Mwangi nĩ mwarĩ wa mũtigĩrĩ Peter Mwangi Kĩgio na Flora Wairimu Mwangi akuma kuona mwana wa Miharati Village nĩ thĩinĩ wa Nyandarua County. Jane Njeri Mwangi nĩ nyina wa Joy Wambui Ngugi, Edwin Mwega Ngugi na Anita Wairimu Ngugi. Maciaranĩo na Joseph Maina, Lucy Nyambura, Francis Macharia, Daniel Kamau na Esther Wajiru. Nĩ tata wa Mary, Boni Wairimu, Joki, Ejo, Alan Mwangi, Maina, Muriuki, Masi na Gabriel. Ni sister-in-law wa Grace, Sophia na Aris. Adonyo banana tamana semania kwa muciĩ Miharati Village na Steamer Club Thika Road o muthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo JM Funeral Home All Karau rũciũ rũrũ rwakia na ĩmwe ya rũcinĩ ĩmwe na nuthu ya rũcinĩ, na mahona mathiko manumĩrĩre kwa muciĩ Miharati kũrĩa thĩinĩ wa All Karau, Nyandarua County kwambĩrĩria thaa 5 cia mũthenya. Nĩ tũrakwendete mũno Jane Njeri Mwangi. Ĩndĩ wendo wa Mwathani ũrakĩra hurũka gwake ũhoro. Nĩ mũkumĩthi kia Simon Kang'ethe wa Inaina no akuma kũrĩa Gĩthima Village Kĩgumo constituency Murang'a County. Gĩkundi gĩa Simon Kang'ethe wa Inaina wakuma kũrĩa mwena wa Gĩthima Village Kĩgumo constituency Murang'a County. Simon Kang'ethe wa Inaina nĩ mwana wa mũtigĩrĩ Jackson wa Inaina Mũirũ, mũtigĩrĩ Helen Njeri na Mary Njeri. Nĩ mũthuri wa mũtigĩrĩ Sophie Kirigo wa Inaina. Nĩithe wa Jack wa Inaina, June Njeri na Rona Nyokabi. Nĩ mũrũ wa nyina na Sabina Nyambura, Erastus wa Inaina, Tom wa Inaina, George wa Inaina, Pauline Muthoni, mũtigĩrĩ Ben wa Inaina, Mary Nyaguthie, Terry Wanjiru, Alice Nyambura, Jacinta Wanjiku na Joyce Wanjiru. Nĩ father-in-law wa Wilson Arusei Koech. Nĩ son-in-law kũrĩ Matthew Geda na mũtigĩrĩ Elisavan Ndung'u. Mũtigĩrĩ Edward Theuri, Dominic Makara, mũtigĩrĩ Esther Wangeci, Ephraim wa Mwea, Margaret Gakenia, Teresa Wanjiru na Mary Wangari. Nĩ guka wa Kiptai Bet, Jepto Bet na Jerop Bet. Nyumbana na tamana semania ukuru wake muciĩ South Sea kuma thaa 11 na nuthu cia hwaĩ-inĩ, na nĩ gũgakorwo na igongona mũthenya wa rũciũ kũrĩa kanitha-inĩ wa Don Bosco Church Upper Hill kuma thaa 8 cia mĩaraũko. Nĩ gũgakorwo na igongona kanitha-inĩ rĩa kũmũririkana, gũgakorwo na igongona rĩa kũmũririkana kũrĩa kanitha-inĩ wa Don Bosco Church Upper Hill thaa 8 cia mĩaraũko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo kũrĩa Montezuma Funeral Home Kabati mweri 6 mweri ũyũ twambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ, nĩgetha mathiko mahandĩke gwake mũciĩ kũrĩa Gĩthima Village Kĩgumo Sub County Murang'a County. Nĩ mwathani wa kũheanire Simon Kang'ethe wa Inaina, nacio nĩwe wa gũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgooci. Tangatho rĩandĩkĩtwo na Gĩthũngũ, ũguo ndarĩtaũra na Gĩkũyũ. Nĩ mũkumĩthi kia Hana wa Mũnyũ, nĩ mũkumĩthi kia Hana wa Mũyũ Njigua nĩ wakũmba kũrĩa mwena wa Mũng'etho kĩa Mabara. Nĩ mũkumĩthi kia Hana wa Mũyũ Njigua wakũmba mwena wa Mũng'etho kĩa Mabara. Hana wa Mũyũ Njigua nĩ mũtumia wa mũtigĩrĩ Mũriũki Ngũtho kana wa Ndefe. Nĩ nyina wa Matha wa Njiku Mwangi, Eunice Muthoni, David Mwangi mũtigĩrĩ wa Njeri, Magdalene Njoki Irũngũ, Simon Kamau, Mary Nyaguthie Mwangi,
Peter Gakure, Caroline Wairimu, Jane Wangui Kamau, Elisipa Wajeri na Mutigire Joyfrey Mushiri. Maciaraniro na Eunice Wairimu, Magdalene Joki, Mary Wangui, Joyce Wadia, Gladys Wajiko na Alice Gathoni. Ni mathaindo wa Mutigire, Ephraim Mwangi, Rosemary Wairure, Peter Irogo, Faith Jerry, Josephine Mukani, Daniel Mwangi, Margaret Muthoni na Andrew Kamau. Ni tata, shosho na maito waingi. Aranyumba na tamasha wake mucie itura ria Kagio kuria Konyo location. Na gumiru karuto Jamii Hospital mochare Karatina muthenya wa Jumatatu gakorwo kuri tariki 5 mweri uturi thaa 2:30 cia rucini. Igongona ria mathiko rirumirire kanitha-ini wa St Martin Catholic Church kuria Kieni thaa 3:30 cia rucini. Timotheo wa keri 4:7 na 4:8 nĩ ndute mbarĩra njega ihenya rĩakwa nĩ rĩrĩkinyĩtie mũthia ona nĩ ndũrĩtie wĩtĩkio ũrohuruka ũhoro hana wa mũyũ njigua. Nĩ mũkumithĩku kia Victor Anthony wa Rũĩ Kavari. Gĩkundi kia Victor Anthony wa Rũĩ Kavari. Gĩkundi kia Anthony kana agĩkukia Victor Anthony wa Rũĩ Kavari kĩonekane mweri 21 mweri ũcio ũrathirire na thutha wa ndwari ihinda inini. Nĩ mũriũ wa atigĩire Ephraim Kavari na Evelyn Gathoni Kavari a Kĩarũhiũ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ mũthuri wa mũtigĩire Bansi wa Mũyũ Nguru na Alphonse Weru. Nĩ mũthuri wa Ann Wangũ wa Rũĩ. Nĩ ithe wa Stephen Wachira na Evelyn Gathoni. Nĩ ciciarawe wa Charles Nyamu Maina. Nĩ guka wa Martin John Maina Nyamu. Aciaranĩirwo na Gladys Wajiko Pito. Aciaranĩirwo na Gladys Wajiko Pite wa Konyo Jaraba. Rosalid wa Bui Kang'ethe. Mũtigĩire Lawrence Kamau, Pauline Wairimu, Jacqueline Jerry na Christine Nyaguthie. Nĩ maramwe wa Sam Jaraba, Isabella Jabi, Joseph Jogona Thairo, Penina Wajiro, atigĩire GK Goima, Richo Wangui, Jackson Kinyua na Martin Wachira. Kũracemania wake mũciĩ Kĩarũhiũ na kũrĩa Kamuru. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo rũciũ rwakĩa kũrĩa KU Thika Road na 1:30 cia rũcinĩ. Maona mathiko marũmĩrĩre gwake Kĩarũhiũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ mwathani wa kũyanire Victor Anthony wa Rũĩ Kavari. Ũcio nĩwe wa gũcokera tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkumithĩku kĩa mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgĩ. Gĩkundi kĩa mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgĩ. Mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgĩ nĩ mũriũ wa atigĩire Nelson Gĩthĩgĩ na Mary Njeri. Nĩ mũthuri wa Eunice Kavari. Nĩ ithe wa George Gĩthĩgĩ na Mary Njeri. Na ningĩ nĩ maciaranĩirwo na Joyce Wambui, Ruth Gathoni, Margaret Wanjiru, Esther Wamũyũ, Philip Kariuki, Jacob Driago, atigĩire Joseph Karũngũ na Daniel Mutero. Nĩ mama wa aingĩ. Nĩ guka wa Caleb Gĩcure, Victoria Kavari, Zawadi Njeri, Judy wa Kĩama na James Kariuki. Nĩ ciciarawe wa Lucy Njoki na Charles Njuguna Kariuki. Andũ a nyũmba manacemania wake mũciĩ Njorua kũrĩa Kĩnamba nĩ tondũ wa kũharĩria mathiko. Naguo mwĩrĩ ũkarutwo Sipiri Funeral Home mũthenya wa Jumamothi tarĩki 3 mweri ũyũ twambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake kũrĩa Njorua Kĩnamba. Mwathani wa kũyanire mwarimũ retired Samuel Gĩcure Gĩthĩgĩ. Ũcio nĩwe wa gũcokera tũtindũ tũkuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci nawe ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkumithĩku kĩa John Chege Kĩmemia nĩ wa kuma kũrĩa Kangari Ward Maire Village Kĩgumo constituency thĩinĩ wa Murang'a County. Nĩ mũkumithĩku kĩa John Chege Kĩmemia wa kuma kũrĩa Kangari Ward Maire Village Kĩgumo constituency Murang'a County.
John Shege Kimemia nĩ mũriũ wa Tigaire Joseph Kimemia Nan Wanjiru. Nĩ mũthuri wa Purity Wangari Mwangi, nĩ ithe wa Azan Kimemia, Alex Mathara Nan Wanjiru. Maciaranĩirwo na Njuguna Macharia, Mũtigaire wa Mbui, Mũtigaire Kahoro wa Irimũ, Njeri wa Itherero, Beth wa Njiku na Wangari. Andũ maracemania gwake mũciĩ Mairĩ Njaũ-inĩ o mũthenya nĩ tondũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Na gũthurwo karutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati wa kerĩ mweri 6 mweri ũyũ twambĩrĩria wetano thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya magakorwo Mairĩ kĩharo kwanjĩrĩria thaa 4 na thutha ũcio mwĩrĩ ũhurũkio gwake mũciĩ Njaũ-inĩ Village thaa 6. Nĩ Ngai waheanire John Shege Kimemia, nowe wamũcokera rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa Joseph Ng'ang'a Thiong'o. Nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa Joseph Ng'ang'a Thiong'o. Joseph Ng'ang'a Thiong'o nĩ mwana wa Wilfred Thiong'o na mwendwa Ruth Wanjiku Thiong'o. Nĩ mũrũ wa nyina na Teresia Muthoni na Philip Githĩnji, Mary Wangari na Daniel Dashi. Ni mama wa Briana. Ni mama wa Briana Muthoni, Eileen Ruth Wanjiku, Jeremy Kariuki na Jian Thiong'o. Mifango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere kwa mũciĩ Kayore hakuhĩ na stage ya Sabasaba na kũrĩa mwena wa Dakaine Gatanga, Murang'a County. Mwĩrĩ ũkarutwo Kenyatta University Funeral Home Thika Road mũthenya wa Jumatatu wakorwo kũrĩ mweri 5 mweri ũyũ tũrĩ thaa 2 cia rũcinĩ. Thutha igongona ya mathiko rũmĩrĩre kwa mũciĩ Dakaine kũrĩa mwena wa Gatanga, Murang'a County. Nĩ mwathani waheanire Joseph Ng'ang'a Thiong'o, nowe wamũcokera gũtirĩ tukuga tiga tuge rĩtwa rĩake rĩroheo ũgoci. Nĩ mũkũmeithia ikuũ kĩa Josiah Kĩragũ Kaguru. Gĩkundi kĩa Josiah Kĩragũ Kaguru. Josiah Kĩragũ Kaguru ahurũkire mweri 21 mweri ũcio ũrathirire wa 4. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Rose Nyokabi, nĩ ithe wa Karo na Jesse Watheka, Florence Muthoni, Pastor Jean Buru na Reverend Thuku Buru, Jacinta na David Mwaniki. Nĩ mũrũ wa Tigaire John Kanguru Githĩnji na Elishiba Wanjiru. Nĩ mũthũnwe wa Frederick Gitahi na Florence Muthoni. Aciaranĩirwo na Grace Njoki, Mathias Kimari, Lucy Muriuki, David Mwangi, Orinan Kigodu na Tigaire Colonel Stephen Githĩnji wa Karede, Dr. Jean Kagia na Esther Gathoni. Nĩ mũthũnwe wa Lucy Githĩnji, Joseph Kagia, Bishop Michael Kimani na Reverend Regina Kimani. Akarutwo KU Referral Hospital Mochari Jumamothi wakorwo kũrĩ tarĩki 3 mweri ũyũ tũrĩ thaa 1 ya rũcinĩ. Mathiko na mahoya nĩ kwa mũciĩ Irure nĩ kũrĩa mwena wa Murang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ tũrakwendete mũno Josiah Kĩragũ Kaguru. Ĩndĩ mwathani arakwenda mũno makĩria ũrohurũka gwake ũhoro. Na mũthia nĩ mũkũmeithio na mũthia nĩ famĩlĩ ya Agnes Warigia Nyanjui ĩkĩmenyithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumatatu mweri 28 mweri ũcio ũrathirire thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Family ya Agnes Warigia Nyanjui nĩramũmenyithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩhanĩkire mũthenya wa Jumatatu mweri 28 mweri ũcio ũrathirire thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan na thutha wa ndwari ya kahinda kanini. Agnes Warigia Nyanjui nĩ mũtumia wa Mũtigaire Joseph Wainaina, nĩ nyina wa Mary Njeri na Andrew Njung'e wa kũrĩa Canada. Margaret Wainaina arĩ mwarimũ wa Materi Girls kũrĩa mwena wa Meru.
Jane Waithira na Dr. Philip Karimi wa Durban kule Florida wa South Africa, Simon Wainaina na Elizabeth Njoroge wa Coopers Kenya, Robert Wainaina na Selina Nyajui wa kuma IDRC, na Anthony Wainaina oduma na Stella Wainaina wa Ponte Pride Holdings Limited. Mutigiri ni mwari wa atigiri Jeremia Nyajui na Mary Wangui. Acerani na mutigiri Eliud Jega, mutigiri James Jega, mutigiri Michael Gigi, Joseph Ujona, Veronica Wangui Kamamo, Agnes Warigia, Gabriel Njoroge, Mary Waithira Kuria, mutigiri Catherine Wajiko, mutigiri Cecilia Jerry, Benedict Nyabura, mutigiri Francis Wainaina, mutigiri Joseph Keiro, Peter Geshia na Arcadius Muraya. Ni shushu watu shukuru tuige, ni tata kazi na mburata waige. Nyubana tamana shamunia kwa hariria mathiko maria magakoro mema muthenya wa gatano Friday atariki kenda mweri turi hagathirwa Muthungusi Sublocation Jahi Gatundu North. Nyubana tamana shamunia o muthenya kuhariria mathiko maria magakoro mema muthenya wa gatano gatariki kenda mweri twambiririe wetano hagathirwa Muthungusi kuria Jahi Gatundu North. Mucemani wa mbere ugakorwo All Saints Cathedral. Mucemani wa mbere ugekika muthenya wa rucio ruru rwakia. Mucemani wa mbere ugekika kuria All Saints Cathedral muthenya wa rucio thaa 11:30 nginya thaa 2 cia rucini. Rucini gwa andu magacemania All Saints Cathedral thuguma thaa 11:30 nginya thaa 2 cia hwaini. Muthenya wa juma ni ugakorwo kuri mweri 3 andu magacemania thaa 7 cia miaraho, na ugakorwo ri mucemani wa nyumba na arata hamwe na ciana cia Harvest Christian Center, na kuria rari mwirutiri magacemania gwake mucii Kahawa West house number L13 kumuririkana. Muthenya wa juma mweri 3 mweri uyu turi thaa 7 miaraho, arata na family hamwe na ciana cia Harvest Christian Center kuria rari mwirutiri ni magacemania gwake mucii Kahawa West house number L13 kumuririkana. Ni gugakorwo na igongona ria kiririkano muthenya wa keri niguo Tuesday igakorwo ri mweri 3 mweri turorete kana mweri uturi sorry wakorwo kuri Tuesday gakime twerekeire muthenya wa keri kime twerekeire mweri 3 thaa 8 magacemania kuria Ridgeways Baptist Church kuri gwako na igongona ria kumuririkana. Gwakorwo kuria Ridgeways Baptist Church muthenya wa keri mweri 3 kuma thaa 8. Mwiri ukarutwo ri funeral home muthenya wa gatano iyo ya mweri 9 mweri uyu turi thaa 1 ya rucini. Mwiri ukarutwo ri funeral home muthenya wa gatano mweri 9 mweri uyu turi thaa 1 ya rucini, niguo utwarwo kuria agathikwo itura-ini ria Jahi na otoria heretheirwo. Jahi ikuria mwena wa Gatundu ya na niturakwendete muno Agnes Warigia Nyajui. No indi mwathani arakwenda muno makiria uhuruko-ini wake urotura hau tene ona tene oginya riria mwathani agatugomithania nawe hindi ingi ya kinya. Na ucio niguo muthia wa imenyithia cito ciria tugutukumukiire muthenya wa muthi ciaria matutigite. Ngai twara muririkana muno makiria na thikuma ciguri ciriri-ini wa Timotheo wa keri 4 mweri wa 7 acio ni kurwa maruite bara iria njega ihenya riao na magakiri makorwo marikinyitie muthia ona no maturitie witikio tuge atia marohuruka uhoro kwenda-ini kwawa. Na ithe twatigwo tugie na horoci wa kumiriria, tugie na horoci wa kumaniriria, na tugie na horoci wa gwitikira ati uguo niguo kuhanikite. Undu muritu muno muno makiri thiini wa muturire uyu ukoragwo uri ucio wa gwitikira ati ni marikuo kuhanikite, no gutiri no undu ungi ucenjagia tondu mahinda makinya ngari yaku ya kinya yakura uma stage ni uguo nduri no undu ungi no guthii kuri mukumbi
uria wakumbire nini no kumereria na kuhoya tungeri ke witu tondu ni maundu ma muthira mahandika no gitumi kia maundu macio mothe aririkane ngoro citu cihe thayo na cihe horo wigi gwitikira tugu niguo kwahana na ku mathenya-ini macio matigwo mandu acio turendete muno makiria marikitie gututiga ithenya-ini macio Ngai witu rotwika wa kumayuria raimahuri na njira ciake na riria twamabatara akarugamaga ho na nigetha tukaga kuiguaga ta turikanda tutiganeirio na iringe witu ni ariukaga na ageka undu wa magegania thiini wa miturire itu uguo tugie na horo cia kumereria tugie na horo cia gwitikira ati Ngai ni ekite uguo na tugie na horo cio wa kwira Ngai witu atuiguire tha na atuhiurie ukomweru ihinda-ini riri turaigua ngoro citu cihiuritwo ni kieha na maithori cihandite thaa 3 turege ithaa riri ria thaa 3
yes ruo runene ndĩramenya ruo na ruo thaa ici ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ruo runene mũno makĩria no ndũkae kũmaka ngĩgĩtũrĩo gĩtĩ-inĩ handũ hakinyire Daudi onake ndĩa mwana wake akuire nĩ ekĩrire makuo ndĩa mwana wake arĩ mũrwaru ekĩrĩte makuo na agekĩra makonia nĩgetha rĩrĩre Ngai no hĩndĩ ĩrĩa mwana ũcio ahurũkire Daudi no hwĩtie ethambire na agĩtia gĩa kũrĩa na nĩwe nĩahingĩte ihinda irangĩ hĩndĩ mwana wake arĩ mũrwaru ũndũ nĩkĩ gĩatũma eke ũguo augire atĩrĩrĩ ũcio nĩ gũthiĩ athiĩte ndangĩcoka no ngacoka gwĩka atĩa ngathiĩ kũmũkora ũguo nacio nĩ gũthiĩ mathiĩte tũtihotaga kũrĩra mũno nĩ atĩ no kũmenya atĩ acio nĩ mathiĩte na ithuĩ ihinda ritũ no rĩgĩkinya na ithuĩ tũgathiĩ tũnyitanĩre hamwe nao nĩwona kũhana ũguo rĩ tũgĩe na ũhoro ũcio wa kũũmĩrĩria nĩ haritũ mũno mũno makĩria kũgerera maũndũ-inĩ maya tũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ na especially ũkĩonaga mũtũrĩre waku ũrĩa ũrarĩ na mũndũ ũcio ũrĩa mũraikaranĩtie nake na rĩu kuona nĩ eherete ho rĩ nĩ hagakorwo haritũ no nĩ atĩrĩrĩ no kũũmĩrĩria tu na kũreka tu ngoro yaku ĩrwo nĩ thayũ tondũ no ihinda inini warerera maũndũ macio Ngai witũ arũgame hamwe nawe na akũhe kĩndũ gĩtagwo thayũ ngoro-inĩ ĩyo yaku no ũguo nĩguo tũrahoya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩnjũĩ nĩ haritũ kũgerera maũndũ-inĩ maya
ende mati haudho no kobaka gawito roho na udule mamanya matana kumenya ni ati ndagutiganeirie na macio mothe mahandikite ni tondu wa wendi wake hihi no tuone tariundu wa dumaya handika thina wa muturire na gawito ari hamwe na inyu muno muno makiria family ciothe iracaka gawito ari hamwe na inyu gaini ari ukaga igari ngai tulitiari hamwe na wito Uoroma yatetonge noro ninya Kuna ngoro shito Shana moyo yone maoga Aidoma mwele Malora mangyono wadira Wanyario kaga Dayosho ugaga nareka Nyario kaga Otorora nandagatera Takariga nero Neshera nero iliatwereire Nyario kaga Otorora ohenyo hete Yusufu areye Nyumba ya Israeli yothe Ona mayuiro Nikia kuhiriria hukwa Kemaririkanya Kirikonga yereire maire Natana ingia Pengeri ukaga kumarora Nyari ukaga Dayosho ugaga nareka Nyari ukaga Otorora nandagatera Takariga nero Neshera nero iliatwereire Nyari ukaga Otorora ohenyo hete Nyari ukaga Kaiwito nyari ukaga Takatera Ibimashya mae Halioranyuwagera inyuma Ona mena fifo Yakwihoheane gusyara Mesiria mamundo Maligamwe kurora nako Malirikanye Gayawete ndagatutiga Onyario kaga Dayosho ugaga nareka Nyario kaga Otorora nandagatera Takariga nero Neshera nero iliatwereire Nyario kaga Otorora ohenyo hete Ungera kinya Onekai wariganire Aisiraeli Ugaikara muno kamboine Babe hoshiraya Kondumaine utumanu Udheri wake Wamuriko kayegeana Wanyario kai Dayosho ugaga nareka Nyario kaga Otorora nandagatera Takariga nero Neshera nero iliatwereire Nyario kaga Otorora ohenyo hete Nyario kaga Kaiwito Nyario kaga Dagasherero Irikosya ngai Ameteni nameni Noare kuoya Nanguko wake kore inya Numano yotuku Roshine no kore yageni Shage gotwara Inya
yes ni mane manga witu ni ariuka guturora hindi ciothe twathi na mbere kumwihoka na kumwirigerera ni ariuka guturora etagwo Beni Rungu na mainite na mundu tagwo J Wamburu rundu tagwo ni ariukaga thaa 3 na ndagika 21 na rigatho muno Javia Chicha kuma haria Chicha Paris Kenyatta Market Store number 302 na kakajira heani na pore sana kuri aria matigitwo ni endo hao na Kepius Jorwa gitura kana akajira heani na pore kwi Jini Karaja uri utigitwo ni mamu wao na mathiko ni rucio kuri Kagumo-ini Gaica Njiru kiro madirikana muno makiria pore ni sana Sam no akore mwana wa Zimmerman thank you kagatwa mwana nawe kuikuina hai kuikuina githika muno makiria Rahid say hi to mom etagwa Gatungu Mary Wainaina ageithio ni Njoki kuma Vietnam na njira nino ni na DJ Rambo tutikirite kuigira guku Vietnam sawa mundu tagwo Njoki githika muno na yo mam na kegithike Mary Wainaina kana wa Gatungu githike muno makiria sawa na kituroragire ndo shumeku Vietnam sawa Sunday Neema habari yako ageithike muno makiria Sunday Neema ndito de gumugeithia Javia Chicha referee thank you kuikuina mimi ndiko ndani tukiwa na Mwagi wa Kibudi the teacher salimikeni sana thank you Mary Wamboy haya sawa Monica Mamzwini henera pore kuri Haki wa Gitau ni gutigwo ni mamu wao mekura mwana wa Miguta gitwa madirikana muno makiria sawa ugita go Stacy Wambo kajira hai ndigiga ndithagio muno makiria ni higidiro na Thomas Mihari thank you ugirike muno nayo kajira tu hamwe Lydia akorwo muciari kuria Regina Sherry ni wikaine ta Karinga Girls na kere muciari kuria Regina Sherry Lydia thank you so much githika muno makiria no gena ihinda riega asante sana na Vera Cruz githika muno Shiru M Recho nicheze wimbo ya Shiru K oteithio wakwa sawa Raikipia Lady hi thank you Vegas Gang referee mambo ndiko poa sana thank you na Hana Warigia kuma una Naivasha thank you muno makiria thaisi ni thatu na ndagika 23 ina ndagika 23 ngiuga nginye hau ri ndikigukorwo hititie nigetha Evans thio mwagaithike muno makiria na referee sizi yangu akiwa North Korea aingie ndani ya mitambo Herman kuma kwa mwana wa Stuttgart kule Germany aje tugeithie sister yake kule North Korea agaithike muno makiria Felista na Kena Ikuru thank you Githurai 44 magithike muno magithine kuikuina zaidegio Faustina geithiria mambo itu Susan Baire na baba itu Francis Thumbe mwana wa Nyandaro wagathiriga magithike muno sisi masaa bado tunangoja game kubwa ya Manchester United watu wa Man U meterire muno game nigetha ikorwo kiambiriria nigetha tukina Manchester United ithaka thini wa bitika cia Europa League na ria koretwo igika thini wa bitika ici magithaka na timu ya Athletic Club mutuko wa muthi na Tottenham Hotspur na ono marithaka na timu ya Bodu Glimt sawa eketogete tukina wana cia hadatha inya uria game iri gikorwo ihana ndia mado mashabiki Manchester United hawalali leo hakuna kufanya nini hakuna kulala nginya tukiona no gukorwo gikigira thina fene kobeki nduri asante sana thank you muno makiria nindacokia ngatho ni tondu waku ni tondu wa ukorwo nawe ihinda riu twakorwo hamwe nawe nginya riria tugakigia na ihinda ringi ria gucemania ringi rucio twi haha nawe by the way rucio no tukona na ndona ndomiri ingi muno ndona Reverend Patrick wa Weru kuma muno wa Charismatic ndona Charles Maji na Naftali wa Njoro Mbije Sambari wangu bwa Gatumbiro tetu Nyeri sawa Gotho wa Thiururuka Gotho wa Thiururuka ugeithike muno turagaku Gotho wa Thiururuka Michael Jogu inyothe akina Mwangi Njogo wa Ciagaciro Tetu West asanteni sana na mugena ihinda riega na Javia Chicha takuja unyoe yangu itakuja hapo unyoe yangu otherwise have a good night Jerry githe ndigutamire supermarket ukagura indo ugutinda thimu-ini riu bye mam ngorire indo tene tatiga kuheng'ano icio na ndumite nyumba githe ndwatinda thimu-ini iyo mam twanginya thie thoko ucio ni wira wa Carrefour app ati Carrefour app
Ureka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Kafu nĩ ĩrakũrũmbũiya. Kafu Supermarket rĩu nĩ nginyũkeno wĩ mĩena ya Ruiru na Thika. Rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Kafu Express Delivery. Kafu Supermarket, convenience at its best. No wende gũtwara biacara yaku gĩkĩro kĩu kĩngĩ, no wende kwandandũra biacara ĩyo yaku, ta thikĩrĩria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Rĩu marĩ na ofa ya mwanya kũrĩ ahũri othe a biacara kana andũ mangĩenda kũgũra Toyota Hilux nĩ ũndũ wa matũmĩro mao ma o mũthenya. Kũmenya ciĩgiĩ Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Mũrĩmi rĩu ũrĩmi nĩ ũgacĩrĩte makĩria nĩ tondũ wa ũthuthuria kuma kwa Botakem arĩa magũthondekeire ndawa cia kũrũa na mĩrimũ, tũtambi, tũrũgi, oro ũndũ ũmwe na igunyũ na ngũnga iria igiragia mĩmera yaku ĩke wega. Nĩ ũiguĩte cia Amito 5.7 WDG, nĩ ũiguĩte cia Arena, Efixa Top, nĩ ũiguĩte nginya cia Azato. Ndũkĩreke tũthome cia Botakem o rũciinĩ tũkĩhagaria. Arĩ mũtumia wa mbere gũtuĩka headman kuma ngurumo-inĩ cia Metumi Murang'a Koibe wĩthaga etagwo Wangũ wa Makeri. Athakia kwa Ndego Productions marakũrehera mũthako wa Wangũ wa Makeri Jumaa ya tarĩki 2 nginya kiumia tarĩki 4 mweri wa gatano kũrĩa Kenya National Theatre. Hihi Wangũ nĩ ikaragĩra arũme mĩgongo? Hihi marĩ ũrata na Karũi wa Gakure? Wangũ wa Makeri. Alibad tickets nĩ 1,500, advance tickets nĩ 2,000. Gata tigiti yaku viewtickets.com kana madfan.com. Wangũ wa Makeri, Agĩkũyũ musical play titagũkũ ũngĩtĩra. Kwa nyũmba itũ ĩngũrana nĩnga yerwo na marũa. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno cia thaa 3:30 cia rũcinĩ, ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance.
inorondo tuagia tuhiu nitwakũratigia nginya mũhuro kairĩte inoro mũciĩ wothe ũrĩ inorondo tuagia tuhiu. Madina mokago kihogo makane tawa kiwa viti babati yakwa gokiro nariwega gokihogo mwadani wakwa gakihogo irenga uge gokihogo babanire gokihogo nariwega gokihogo mwadani wakwa